reuko dengereire nege dango menye ninyone teoria wekaga arata umahi dorageria idama komenye diaro xiao de nacione nadime Nĩ matithero igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai na nĩ ma Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha noguo nĩguo tũkuga ona gwata mahinda-inĩ maya nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ mwega nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ arĩ tha kuona atĩ nĩ ithuĩ tũrĩ mweri wenana rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo amũkĩra ngeithi cia mweri wenana kwerwo atĩa maũndũ marathiĩ atĩa gũikaire atĩa gũtariĩ atĩa nĩ kũgatha Mwathani nĩ kwĩra Mwathani nĩ wega nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atwenda nĩ tondũ nĩ anyendete nĩ tondũ nĩ akwendete nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ tondũ nĩ mũtugi nĩ mweke na kanya kangĩ atũhe agatũiga muoyo agatũkinyanĩria haha ona agatũma tuone mũthenya ũyũ ona agatũma tuone mweri ũyũ wenana rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo njĩtĩkĩria ngũnyitie ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ tũingĩre kanitha-inĩ ũmũhothires gĩathĩres gĩcunjĩres mategares mũhothires irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na ngetwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na nĩ ũndũ ũcio ngĩkũnyitia ũgeni ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wĩ nja ya bũrũri kũgerera SMS ya 22989 kũgerera kũrĩa kwa X @Inoro K mũturi wa mũirũ kũgerera kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored harĩa hothe ũrĩ ũka mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai na hatirĩ ũndũ ũngĩ na nĩkĩo twagomana haha nĩkĩo twoka haha nĩkĩo twanyitanĩra haha nĩkĩo twoka kwĩra Mwathani nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire nĩ mwĩhokeku nĩ mwega nĩ mũtugi nĩ arĩ tha nĩ arĩ hinya na nĩ arũmbũyagia andũ ake na nĩ ahotanagĩra andũ ake na twamwĩhoka twamwĩrekereria nowe gũka na nowe gũthiĩ na ithuĩ na nowe gũikarania na ithuĩ na nowe gũtũra arĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ na mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ na nĩ ũndũ ũcio ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ rĩu nĩ moja kwa moja nĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga na twĩkĩrane hinya na twĩhoke Ngai atĩ mweri ũyũ wa kanana maũndũ maitũ nĩ megũka wega maũndũ maitũ nĩ megũthiĩ wega maũndũ maitũ nĩ megũikara wega nĩ tondũ arĩa othe mehokaga Mwathani na arĩa othe metagĩrĩra Mwathani Ngai nĩ amarũmbũyagia na akamahotanĩra no ririkane atĩ mũthenya wa ũmũthĩ bado tũgĩthiĩ na mbere na kanitha wa kĩmũrĩ kĩa Inoro hena mũndũ ũmwe ũrainũka na 100,000 Kenya shillings ngiri igana rĩmwe rũcinĩ twambĩrĩrie mweri wenana na ikinya rĩrĩa rĩo nĩ kũrĩa gwacheza cheza star 779 hash harĩa ũhũragĩra thimũ ũkahũra thimũ star 779 hash ndũrabatara smartphone ndũrabatara data bado kana airtime we nĩ kũhũra ũrĩa ũhũraga thimũ star 779 hash ũkarũmĩrĩra makinya okorwo nĩ rita rĩa mbere ũgũtwara option 2 ũthure Inoro okorwo nĩ rĩa kerĩ ĩgũthiĩ na mbere ũgũthiĩ option 3 cheza box mathandũkũ mana merĩ me mbia merĩ matirĩ hau nĩ bahati yaku niĩ ndĩ na ngiri cia kũigana rĩmwe kwĩna in game okũu gatagatĩ-inĩ mathandũkũ-inĩ andũ marahotana mbia na nĩ ndĩ na ngiri igana rĩmwe ngũnengera mũndũ ũmwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ũrahũthĩra ciringi 99 star 779 hash cheza na ciothe na ukure mecio gĩthake na ũigĩrĩrĩki
nĩ tondũ nĩ tũkĩonega telefoni BCLB license number BK0000856 ĩmwe kwa ĩmwe rĩu tũingĩre ciugo-inĩ cia gũtũtongoria na nĩ thĩinĩ wa Ezekieli mĩrongo ĩtatũ na mũgwanja ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo wa harĩa gĩtuamba Ezekieli agĩtwarwo gĩtuamba-inĩ na rĩrĩ nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ roho wa Jehova akĩnjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ na kĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ kĩu gĩtuamba gĩgĩkorwo kĩihũrĩte mahĩndĩ momũ na gĩtuamba gĩkĩ ngĩrwo kana Ezekieli aroiga atĩrĩrĩ na kĩo gĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ na akĩngeraria hakuhĩ namo ngĩmathiũrũrũka na atĩrĩrĩ ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu na magĩkorwo me momũ mũno ama hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria mũrũ wa mũndũ mahĩndĩ maya rĩ mahota gũcoka gũtũũra muoyo niĩ naniĩ ngĩcokia atĩrĩ Mwathani Jehova we nĩwe ũĩ na hau nĩho tũgũkururĩra atĩ Mwathani Jehova we nĩwe ũĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rũrũ ha ũmũthĩ Mwathani nowe ũĩ ũrĩa maũndũ maitũ megũikara ũrĩa mweri witũ wenana ũgũikara ũrĩa mũtũrĩre witũ ũgũikara ũrĩa mũrimũ ũcio kũhatĩkĩte Mwathani nowe ũĩ ũrĩa kũũhonia ũrĩa ũhatĩkĩtwo nĩ wagi wa mbia Mwathani nĩwe ũĩ ũrĩa gũkũrũmbũiya rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩwe ũĩ ũrĩa tũgũtũũra ona tũgũthiĩ na mbere na gũikara ona Mwathani nowe ũĩ ũrĩa bũrũri ũgũikara Mwathani nowe ũĩ ũrĩa ona maũndũ maitũ megũikara Mwathani ũguo nĩguo tũrakwĩra atĩ we nĩwe ũĩ ũrĩa maũndũ maitũ megũikara thutha ũyũ rũcinĩ rũrũ ha ũmũthĩ Ngai nĩwe ũĩ ndũgetange na ndũgethĩnie ĩra Mwathani ũkĩhoya Mwathani tondũ we nĩwe ũĩ nũmbũĩria maũndũ makwa ndoera ritho rĩa tha hetha cia rũgendo Mwathani nowe ũĩ harĩa tũkoimĩrĩra Mwathani nowe ũĩ ũrĩa mweri ũwenana ũgũikara Mwathani we nĩwe ũĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru reke tũhoe nĩ twakũgoca nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ twakwambararia na twakwĩra nĩ wega nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera gũtũrũmbũiya gũtũnyamarũra gũtũhatũra gũtuonia mũthenya ũyũ na mweri ũwenana amũkĩra ngatho Mwathani nĩ wega nĩ gũtũririkana nĩ twahera twaumbũra mehia na mahĩtia maitũ Mwathani Ngai tũthambie na thakame ya gatũrũme no twĩtĩkĩre ona igongona rĩrĩ ĩtĩkĩrĩke rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ tũkwenda kwĩrekereria kwenda-inĩ gwaku Mwathani tondũ we nowe ũĩ na nĩgetha ũtũrũmbũiye rĩu wothe ũgũka mĩtambo-inĩ ndamũneana na kũrĩ we arĩa agima arĩa akũrũ arĩa ethĩ arĩa anini na ciana cia ngenge ũrũmbũyanie na maũndũ maitũ twĩkariumagaĩrwo na ihũndũkĩro ritũ tũnyamarũre no tũhatũre tuonekanĩre tũrũmbũiye Mwathani Ngai arĩa arwaru mahonie Mwathani Ngai na ũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ Mwathani na mweri ũwenana ũtwagĩrĩre arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie Mwathani Ngai na matigĩtwo nĩ andũ ao magĩe na thayũ nĩ andũ ao mahurũkie ũhoro Mwathani thondeka njĩra kũrĩa gũtarĩ tuone umithio wa mawĩra maitũ Mwathani Ngai tũteithĩke mawĩra magĩre biacara ciagĩre mĩciĩ yagĩre ihiko ciagĩre Mwathani andũ aku mone wega mĩtũrĩre yao yagĩrĩre Mwathani Ngai tũteithie tũrũmbũiye tũnyamarũre tũhatũre ririkana bũrũri ũyũ na maũndũ marĩa mekuo tũrahoya thayũ tũrahoya wendo tũrahoya ũrũmwe tũrahoya ũiguano tũrahoya ikonomi kwagĩra ũka Mwathani Ngai ũtũririkane ũkarũmbũiya andũ aku Mwathani nginya arĩa matukanĩrwo nĩ meciria na makarigwo nĩ atĩa ũkarũmbũiya andũ aku no meke maũndũ mega Mwathani Ngai ũkawĩonanie maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani Ngai arahũra maũndũ maitũ marĩa mothe marorete gũkua Mwathani Ngai ũka ũtwĩkĩre hinya no tũhe thayũ no tũteithie gũkwĩhoka na kwĩnduma tuongerere wĩtĩkio Mwathani honokia arĩa matahonokete arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko kanitha waku na ndungata ciaku iririkane kũrĩa guothe gũkorwo gũcemanĩtio rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku Mwathani ũkorwo rũgoco-inĩ rwa andũ aku Mwathani tũrenda rĩu kwĩrekereria kwenda-inĩ gwaku tũrenda kwĩrekereria kũrĩ we Mwathani Ngai tũterebe no twarane na ithuĩ turĩrie mbura turĩrie kĩrathimo nĩani ndungata yaku ndahoya ũhũthĩre mahinda maya ngũkorwo haha Mwathani Ngai ta kĩndũ gĩaku kĩega nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku ũkĩra andũ aya aku othe Mwathani no makinyĩrie wega waku Mwathani ĩtĩkĩra gũthaithĩka thengio nĩ inoro mĩaka 23 ona igongona rĩa rĩ mbere itũ rũcinĩ rũrũ rĩa gũcokia ngatho kũrĩa ACK St Paul's kĩrĩma kũrĩa Naivasha ũkotũririkane Mwathani wendi waku ũrohinga rĩu hamwe na macio kwĩna mangĩ maingĩ tũtanahoya ona arĩa menja wa bũrũri ũmaririkane ũka Mwathani Ngai tũrũmbũiyo tũiguĩre tha tũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha ũtũme tũgĩe na thayũ no tũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho
Amen, amen, amen. Karibu sana tumurekerwo hamwe. SMS ni rauta wira 22989 kuria kwa X ni ati Inoro Keikana muturu wa Muiro, kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na page ya Ndungata ya Ngai muturu wa Muiro, blessed and favored. Ona aria me diaspora, ona aria me silent listeners, maririkane yothe, ona ninge toguo ninge kwa YouTube ya Inoro twikuo. Karibu sana tutwarane wega. Ona Charles Kingorie hana ruba rwitagwo mahindi momo. Ririkana rucine ruru ngirigana rimwe kuri mundu umwe *779 hash kuria gwacheza cheza na no shiringi 99. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Kanitha wa Kimuri tukahoya Nitwagutia nitwakwambararia nitwakugosha Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagosha Ngai live. Ngai nyitagwo kuhote kuringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma Silaki Ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ĩkoragwo arĩyo ũgĩ wa kĩrimũ. ngerekano nayo Na nĩ atĩ kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora, na kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita Geretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo na tukaigua kiugo. Ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa Muiro. Nerema kĩgeria kwa Ngai no gũtwarathimĩrwo. Muikari wa Kirinyaga wina kimenyithia kana itangatho ria wonjoria. Riu wabici ya Inoro ĩ Gige House Nexus IT Solutions kung'ethanĩra na KCB Bank Kiruguya. Ningĩ no warie na Martin Wachira kũhĩtũkĩra namba 0725 887188. Inoro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kirima Parish nĩ turagwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate na Ivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Muikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School. No ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Ndungata ya Ngai mũturi wa Muiro. Marũgo matano ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Irũngo rĩa mbere. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro. Oh yes, ni na hatiri ũndũ ũngĩ Ngai nowe ũngĩmenya. Na mara macoke muoyo. Irato agade muku aende moga fudana kaliganira aende moga tulira dari balaini
ceceni hakuhĩ nawe. Ndeithia mwathani ngwende na ngwathikagire thengio Charles King'ori na rwimbo rwega rwitagwo mahindi momo no macoke muoyo kwi Ngai matu-ini. Thengio muno kana tigwani amina ukaiga oh yes God na Veronica Jega asante sana ona barire mahugo wage akanja General Stores ni ndakuona tugithie na mbere na kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro rucini ruru rwa umuthi na tukira mwathani ni wega maundu-ini mari mothe ona ningi ikiro-ini ciothe na kumwira ni thengio ona ni mweri wenana. Ngai ni ukoretwo uri mwihokeku no gutura uri mwihokeku na mari kuria kwa SMS ya 22989 akina James Wainina wa Munyaka Eldoret thengio muno kagenyi mari mwakuria Sharagita ona Sherereka matha ugeithike uturago ngongu. Asante sana tugithie na mbere ona to uguo ndirona Steven Kago ari kuria Amani Estate Cairo. Asante sana ubarikiwe sana na Ngai agwike maundu mega na family yothe ya kuria Madamiri wa Sofia Mubathara Baba Pogo ari na family yake mewa hudura era nikago ari Hamsa wa Simon na Miri Nuthu mari Ithaga na Naomi ari Kagisha Naomi na Johnny popote walipo thengio muno no rathimwo ni mwathani. Shushimiji mijenda kuona Piusi Joro wa Gituru thengio muno. Good morning and God bless you and do you good na Ngai atwikire maundu mega na gitawa atarubo ni ndamuona. Asante sana urathimwo muno na Jeni Gashara muri kuria Kirita thengio muno murathimwo ni mwathani ona Mwangi Kenyatta wakia Bogo Kibeberi gukorwo ho ni mwathani ni akoretwo ari mwihokeku. Ngai uturite wi mwihokeku maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na ndirakuririkania na mukuri mwa murungaru ni ndamuona thengio muno Team President Favored ndirona mundu gwitwa ni Washagu aka Anita Girl ona Gerard Maisho na Piusi Joro ni ndakuona. Asante sana tugitwana no ndirakuririkania kuria gwacheza maundu ni mega na mundu umwe rucini ruru wa umuthi ukorwo akiinuka na ciringi ingi na ingi ciringi ngiri igana rimwe cash money star 779 hash star 779 hash ari huragira thimu nduramatara smartphone nduramatara data bado kana airtime we ni kuhura ukorwo ni rita ria mbere gutora option 2 uthure Inoro tafadhali make sure no wathura Inoro na option 3 ni cheza box mathanduku mana meri mena bia meri matire hau riu ni bahati yaku na andu no marahotana kuu kwa in game na toguo ningĩ nĩ atĩ niĩ ndĩ na ciringi ciaku ngiri igana rĩmwe cash money rũcinĩ rũrũ rahũthĩra ciringi 99 cheza ndigathakwo mũthaki-inĩ mĩaka 18 ririkane ciothe no ũkuĩre meciria nĩ hĩtũkia nega telefoni BCLB license number BK 0000856
na tugithi na mbere na mweri wenana tondu turi mweri-ini wenana na Ngai ni mwega ni atumite tuone he maundu matatu ubatie gwika mweri-ini wenana. Undu wa mbere, trust God completely. Wihoke mwathani biu utegwitigiria, wihoke mwathani biu no mwitikie. Otoria thimo ithatu muhari wa ithano nginya wa ithathatu yugaga wihoke mwathani na ngoro yaku yothe na ndugetiranie na umenyo waku wothe, njira-ini ciaku ciothe murekagiririe na ni egukurungariria njira ciaku muru na mwari wa ithe witu. Mweri wa kanana the wihoke mwathani biu, ona waigua maundu na wona maundu matirathie wega, wihoke mwathani handu ha gwitikiria guoya githagathago na kimako na haho igutongorie na iguterebere mweri waku wenana. Etha mwerekera kuma kwi Ngai, mwihoke no muhoya mwire mwathani niwe ndihokete, ona kiugo gia Ngai gikumiririe na gigutongorie. Na ni atiriri nditiothe uricamanagia nayo mweri wenana ri, reke koragwo ari mweke wa gukuririkania uria Ngai ari mwihokeku, uria Ngai ari mwega, uria Ngai ekagira andu ake, uria Ngai arumbuyagia andu ake, uria Ngai ahotanagira andu ake, muru na mwari wa ithe witu. Wihoke mwathani biu biu mweri wenana, kana tiguo Mwangi Zakayo muthikabu wa Kamutini Priesthood. Mundu agakorwo ni thina atoya kwanjiriria ku, akaiga mwihoko kuri andu agakora gutiri ungimuteithia akamba kwihoka Ngai. Ndamenya uguo ngoro yakwa igitiga gwithumburaga ni maundu ukiuga nihoke Ngai, tondu ona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akamba kwihoka Ngai. Ni mutugi aria mainyiririkite Ngai nyamaroraga. Ndamenya uguo ngoro yakwa igitiga gwithumburaga ni maundu ukiuga nihoke Ngai, tondu ona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akamba kwihoka Ngai. Ucio nowe mwihoko waku amwita niguaga, na rindiaga guconora muheani mutuhinguriri mirango Jehova muheani. Ndamenya uguo ngoro yakwa igitiga gwithumburaga ni maundu ukiuga nihoke Ngai, tondu ona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akamba kwihoka Ngai. Ngai ni undu wa maundu maria mega we agwikire, ugarurania wa maundu ni ari hinya nagaruraniirie kiriro agagitua gikeno. Ndamenya uguo ngoro yakwa igitiga gwithumburaga ni maundu ukiuga nihoke Ngai, tondu ona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akamba kwihoka Ngai. Igitiga gwithumburaga ni maundu ukiuga nihoke Ngai, tondu ona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akamba kwihoka Ngai. Ndamenya uguo ngoro yakwa igitiga gwithumburaga ni maundu ukiuga nihoke Ngai, tondu ona korwo ndehoka andu matihota uninira thina wakwa akamba kwihoka Ngai. Ndamenya uguo ngoro yakwa igitiga gwithumburaga
mbũraga nĩ maũndũ ngiuga ndĩhoke Ngai tondũ ona korwo ndehoka andũ matiĩhota ũninĩra thĩna wakwa akaba kwĩhoka Ngai mweri ũyũ nĩ kwĩhoka Ngai mũno makĩria tondũ twĩhoka andũ matihota gũtũninĩra thĩna witũ wĩhoke Ngai biũ kana tiguo Roja wa Nyama Jude Maina David Kĩarie wa Subukia Zipora Mũrage thengio mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Margaret Mwangi kuma kũrĩa Naikuru Amazing Grace Children's Home aiga kaba kwĩhoka Mwathani arĩ kũrĩa county number 32 God bless you Margaret wa Mwangi no geithania Amazing Grace Children's Home mwĩhoke Ngai biũ maũndũ-inĩ marĩ mothe asante sana ona Timo Kamau nĩ ndamuona uko nĩ kũgoca nĩ kwambararia nĩ kwĩra Mwathani nĩ mwega nĩ kũmwĩra nĩ mũtugi nĩ kũmwĩra nĩ arĩ tha nĩ kũmwĩra nĩ arĩ hinya nĩ kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ twĩhoka Ngai nĩ tondũ twetĩkia Mwathani Daniel Kĩgoci nĩ ndakuona good morning how are you kwerwo atĩa nĩ kwĩhoka Mwathani ũrĩa tũninagĩra mathĩna maitũ nĩwe tũrũmbũyagia nĩwe tũhotanagĩra nĩwe tũkinyagĩria wega wake nĩwe ũhotanagĩra andũ ake maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ twamwĩhoka na twamweterera no ahotanagĩra andũ ake kana tiguo Nduru wa Njogu na Kabumbu Catholic Church asante sana God bless you tũtwaranĩte wega tũkĩra Mwathani nĩ mwega nĩ mũtugi twĩ mweri wenana nĩ atũrũmbũĩtie nĩ atũhotanĩire nĩ atũnyamarũrĩte na to ũguo ningĩ ona Mburu Ebeneza Mũini na Shabiki MC wa kũrĩa Thĩrũ thengio na Kanya wa Tumaini the Carpenter asante sana ona to ũguo ningĩ ũkũmanyagi ũkanjĩra twamwe na Gĩtoo wa Magogo na Gaceri gake na Njoroge mũtetezi wa kũrĩa kĩa Mũtũgũ thengio mũno God bless you and do you good ona arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube asante sana na kwa Facebook may God bless you tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmwĩtĩkia na kũmwetera no ndĩrakũririkania kũrĩa gwa cheza maũndũ nĩ mega mũno kwĩna mbia ciaku he mũndũ ũmwe rũcinĩ rũrainũka na 100,000 mbeca vari cash money na nĩ kũgerera ũgũthi harĩa tũhũragĩra thimũ ũhũre *779# option 2 okorwo nĩ rita rĩa mbere ũthure Inoro option 3 nĩ cheza box mathandũkũ mana merĩ mena mbia merĩ matirĩ na nĩ atĩ ndĩna ngiri ciaku 100 no rahũthĩra ciringi 99 na iyo ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio *779# wambĩrĩrie mweri wenana na ikinya rĩrĩa rĩo no rikana ciothe no ũkuĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki na cheza nĩ tũkĩonega telefoni BCLB license number BK 0000856 Muciĩ wa Tũginotana ũndũ wa kerĩ ũgũbatara gwĩka mweri ũyũ wenana nĩ atĩ you stand firm in faith ũrũgame wega wĩhande wega wĩtĩkio-inĩ ndũkenyenyio wĩtĩkio-inĩ ũrũgame wega o ta ũrĩa Paũlũ andĩkĩire Korintho marũa ma mbere mũrango wa 15 mũhari wa 58 hakĩrĩ ũguo aria baba arĩa nyenda mũno rĩ ikaragai mwĩrũmĩtie mũtegũgĩthengeka na mũtũũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakĩrĩrĩria nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani atĩ nĩ mũrũgame wega aria baba inyuĩ nyenda mwĩrũmĩtie mũtegũthengeka hau ndũke ũrũwĩhande wega wĩtĩkio-inĩ wĩtĩkie Ngai biũ ũrũgame wega wĩtĩkio-inĩ kwĩna morutani mekuo meyumĩrĩtie maingĩ ma gũtukania kũhĩngĩca no ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ rũgama wega wĩtĩkio-inĩ rũgama wega nĩ ũgũcemania na magerio nĩ ũgũcemania na maũndũ ũgũtwarĩrĩrio ona nĩ ũkwĩrĩrwo kũndũ ũkũgĩa na maũndũ maingĩ na manene no ndũgatige gwĩtĩkia Ngai ndũgatige gwĩtĩkia Ngai ona wona ta ikarire mũno ona wona kana wokererwo mũno thiĩ na mbere na gũtungata Ngai nĩ tondũ twerwo wĩra ũrĩa twĩnogagia naguo wa Mwathani ti wa tũhũ twaikara twarũgama tũnyitaine na Mwathani na twamenya atĩ nĩ arathimaga na nĩ akinyagĩria wega wake arĩa momagĩrĩria na nĩ atĩ ũndũ wothe umanĩte na gwathĩkĩra Ngai gwathĩka nĩ Ngai rũgama wega wĩtĩkio-inĩ wĩhande wega ũrũgame wega thĩinĩ wa Mwathani rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ tũkuga Mwathani ndũkanatũtigie ũtheri mweri ũyũ wenana ndũgatũtigie ũtheri mweri ũyũ wenana
ndugatigie andu aku utheri mweri we nana pasara ni na Mirika Jambi mwathani ndukana tutigie utheri rivers not utheri. Oh hallelujah. Ine mana tidero rikane gwa star 779 hash kuria gwacheza cheza romatara smartphone ya time kana data bado oshiringi 99 girigana cia kude nacio. Shesheni hakuhe nawe Nendo iria twanathie na ciana citũ irĩ ogenge tũtegwĩciria mĩrimũ ya mbura na heho na rĩkorwo guo watũmwo twehererie nduma tũngĩkabangĩrwo ũndũ tũhithe harĩ tũkana tũtige ũtheri Ngai amenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai amenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ĩno na mĩago twaneima nĩ ũndũ waku nĩguo tũtikanaconorithie rĩĩtwa rĩaku Ngai na rĩkorwo watũma tũririkanĩke tũrathimĩre ũtungata ũyũ hamwe na njoya ndũkana tũtige ũtheri Ngai amenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri ndũkana tũtige ũtheri Ngai amenyo tungata ũrĩa twanatungata kuma hĩndĩ ya wana witũ wĩthio na ũgima ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri kũhoya Ngai ũtũhonie ũtonga wa thĩ ndagũthaitha Ngai ndũkana tũtige ũtheri
ndukana tutige utheri mwathani ndwaguthaitha twagutungata na ngoro theru na ngoro njega na mana ti theru na watwira tutirugame wega na tutigagithengeke na wira mothe turutaga tunyitaine nawe mwathani ti wa ukombo na hanini Jorogeka imenyi makanika ndakuona Ruseve Dinyaga ndakuona ona Kezia Gitau. Asante sana, God bless you and do you good. Tugithie na mbere na kanitha wa Kimuri kia Inoro FM na geto vuana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ona ithu wa marigiti thengio muno urathimwo ni mwathani. Asante sana na kwira mwathani nema ni agirire nema ni mwihokeku nema ni mutugi nema ni aritha na tukamwihoka na tukenyihia hariwe na tukamweterera na no ari turumbuyagia na agatuhotanira maundu-ini mari mothe na mundu gwitwo Thimano wa kuria Rubis ni ndakuona flyover ona George Gicoro kinyogorire Muru na Mwenda family. Asante sana wamuna ni ndakuona thengio Geithania kuria gugwitwo Kirinyaga na matura maria marigiceirie ona mitovio hena family tigitwo ni Margaret wa Goimegu wa kuria Gathaithi Ikino na pore sana ona kuri muthuri wake Joseph Maina Nano wa SK kuma Kariobangi Light Industry na ni kuragishamanio muthenya Kariobangi South Club 36 na nige agithikwo muthenya wa tariki nya mweri wa 8 ni muthenya wa keri kuria kwa mucie Gathaithi Githunguri Ikino Gathaithi Ikino Githunguri na makigie na thayo ona aria giothe mutigitwo ni andu anyu. Asante sana, thank you muno makiria na ngurikani Inoro FM ne turathi kuria mwena wa Karatena Ivasha igogona ine ria gucokia ngatho miaka 23 na kwamurwo gwa kanitha wa ACK St Paul's Kirima Parish kwa Reverend Kimemia igogona ria gutongorio ni muthikafu Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru na ni undu ucio ugiuka tunyitanire na Inoro FM turathimo hamwe na igogona rirambia thaa 4 amari wa iria-ini Kagarari-ini ndakuona na David Gicingiri. Thengio muno rathimo ni mwathani tugithi na mbere na kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro na nguririkanie bado kwina ngiri cia kuigana guku star 779 hash urumirire makinya option 2 na Inoro option 3 recheza box mathanduku mana na kwina kukwa mathanduku kwina bia mathanduku mere makiria magirigana mere matira une bahati yaku na inde na ngiri cia kuigana cash money no ahuthira ciringi 99 star 779 hash. Undu wa gatatu mweri-ini uyu wenana no muhaka utacokie na hinya wa mwathani ni tondu we hinya waku ndungihota wi wika ona no uthie ukiinaga na nie ni njui ndire hinya mwathani wa gwitiriria nditisha shaitani uthie na hinya wa mwathani otoria Paulo andikeiria Filipi nya muhari wa 13 teni hota gwika maundu mothe na undu wake we ucio uheaga hinya ndukehoke hinya waku ndukehoke maundu maria winamo no wira waku ni ati ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe giaga na hinya kuma kwe mwathani kugerera mahoya kugerera kumuthathaia kugerera kunyitanira na aria maranyitanira kugerera kunyitanagira na ithuĩ kanitha-ini wa kurikiria na kanitha-ini wa Kimuri kia Inoro ona ningi kumenya hinya wa Ngai mwathani na Kristo ari hinya waku ni uritoragia maundu maria mothe mari kugitagira hinya ona ukahota guthie na mbere na muturire mweri wenana wihoke hinya wa Kristo na ni ugutoria na ni ugutofora ona ruse wang'ang'e haha na rwimbo rwitagwo moko mothe iguru rone Brad New Diga
Jesu ni mũrĩithi. Kubarikiwa nayo. Moko mothe na igũrũ gũthathaiya Mwathani na kũmwambararia na kũmwĩra nĩ wega na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Maboni matatũ kwĩhoka Ngai biũ mweri ũyũ wenana na kũmwĩtĩkia. Ona ũndũ wa kerĩ nĩ kũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ na kwĩhanda tũtegũthengeka. Na mweri ũyũ wenana tumagare tũthiĩ na tũtũre mweri ũyũ wenana. Tũtongoretio nĩ hinya na twĩhokete hinya wa Kristo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uga amen na no kĩa Angels tũmũkumie Yesu Kristo. Ũthamaki wa Kristo nĩ watũkinyĩire. Na ngĩcoka ngũhe kanya ũgoco wa theru na kĩbungo kĩa rwĩmbo gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi na Ũtana. Akeni ma, yeni
amahe cia ũhoro mwega no guone guoko matua akenima no guone guoko matua akenima yenimo kamonie kodie kwa ngai wao no guone guoko matua akenima yenimo konyereke ukaruwa ngai no guone guoko matua akenima yenimo kamonie utogeru wake no guone guoko matua akenima yenimo konyereke otenesha inyamwe no guone guoko matua akenima yenimo kamonie aruna onea no guone guoko matua akenima Uthamaki wa Kristo ni watukinyeire na ni uguo wi hamwe na ithuĩ kana tiguo mĩrĩngo iri wa Kive, Monica Mushiri, Tabs Kariuki, Carlos Kenywa. Asanti sana na maria karikania dokoria thako Harambee ya Sande mweri kenda ya gotha 2.3 million cia Rachel Jerry wa Kafusho akoretwo akiritwo kuria Kijabi na nambene kuria kwa muciĩ thako kurigana na Afro Gardens. Asanti sana na Ngai akiririkane family na meke maundu mega wa Beni wa Matara ni ndakuona. Asanti sana la njira wikuo kanitha uyu wake murikia Inoro FM na tugethi na mbere na kuhoka mwathani na jeshi andu thiothe matogotio ni Philip Kama. Asanti sana tuthi na mbere na kwira mwathani ni wega ni agiriire ni mwihokeku ni mutugi ni muigua tha ni mweri wenana turi na tukagosha na tukambararia watheru ni kumenya ati Ngai niwe uguturumbuia, Ngai niwe ugutumenyerera, Ngai niwe ugutuhotanira. Joseph Dego awi kuria Seattle, Ankomuoria Gilbis ithania kuria Seattle, United States of America. Atwe mweri wenana ni kiambiriria kieru ni kimera kieru ni gikeno kieru na ndona wa Jeni wa Githiga ari kuria kwa YouTube ya Inoro. Asante sana Moses wa hinya wa neti ni ndakuona na Pius Joro wite na Estate White House, Francis Gashira wika Sarani Seasons in asio ni amwe aria mari kuria kwa YouTube ya Inoro FM na ndio kuririkania bado biashia kuchire na cio guko girigana rimwe mundu kuinukana shiringi ngenenge shiringi ngiri igana rimwe cashman kuria kwa star 779 hash star 779 hash ukahura thimu ria huraga wahura ugathie mwe kwa mwe option 2 na Inoro option 3 ni cheza box mathanduko mana meri mebia meri matire na inoigwa ndina ngiri cia kuigana cashman mundu mwe kuinukana girigana uria wambiririe mweri wenana na ikinya riria na no shiringi 99 Shothi na ukuire mecio thake na uigire kicheza ni tukienega telefone ni BCLB license number BK0000856 na leo hatiri odogeria na guheka nyogoshe mwathani na kifungo kugerera 0722 200720. Hello Inoro. Good morning. Good morning to you. Kaino wa matogoro nyojo nyogera kwa mwana wa Daragwa. Karibu wa matogoro rigithie. Urugwetu azimetu wega tawega na Brent wa icokeria Ngai ngatho no ndo kaundu takau. Amomori airoto citu mumenye mutire na hinya iroto iria mwana momora Ngai nyana cikinyaniria amomori airoto citu mumenye mutire na hinya iroto iria mwana momora Ngai nyana cikinyaniria ndirikania ria urukora gathaje ndorori ndarago yothe barathi mune Jehova thengi muno.
Asante sana, tugithii na mbere na kugosha watheru na kwambararia watheru na kumwira ni wega rucini ruru ona kuona mweri wenana ni kiama. Hello Inoro. Good morning. Good morning to you. Ndugata ya Ngai mutiri wa mwiri ucio no akama no kuma kirere reke ririgithie. Urigithie. Tiga wale mwena wako kitu irira ucio ngoro yako nisikiahotire tiga wajaragirio kakira gatiri mothe nikikaga niguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya nawe wĩ mũndũ ĩrĩri. Geithiria Patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara SSOGW na Reverend John Kĩhĩka wa kanitha wa ICCNDS no akamanu kuma Kirere. Thank you, asanti sana, ni kugosha na kwambararia na kwira watheru ni agiriire maundu-ini mari mothe na ni ari hinya na ni ari tha. Hello Inoro. Ndugata Ngai muturi wa muiru. Ni kwega ndirĩ na ũru. Ucio ni muhunjia Mwangi Macembe. Niguo. Muthe tutikirokire gukira tutikirorete kuria Naivasha. Karibu sana. Rĩrĩa Jesũ agacoka kugira managi na managi nĩ mũndũ arĩa nakura magavera tajata otaya kĩwarie naguo magathakara managi make. Amen. Amen. Lathimwo muno, asanti sana, tugithii na mbere na kwambararia kugosha kwira watheru ni manati theru ni agiriire maundu-ini mari mothe. Hello Inoro. Ndugata. Ni kwega ndirĩ na ũru. Ucio ni wakigago-inĩ mwathani agocwo. Nakumia muno Jesu. Reke ndĩrũringithie. Rũringithie. Bwana u sehemu yangu rafiki yangu wewe katika safari yangu natembea na wewe mali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yanikuta mashaka sawa sawa na wewe pamoja na wewe pamoja na wewe katika safari yangu twatembea na wewe. Muturi wa muiru Ndugata. Niguo wa Kigogo-ini. Tutembea na Yesu tondu tutarĩ nake gũtirĩ tũngĩhota. Niguo. Wakinya nĩ SSOGW Dr. Patrick ni Mũrĩithi wa Kang'ara rĩ. Niguo. Mũgeithie mũno na Maina wa Magũrũ na Gorgeous Michael Njogu na tũgĩthiĩ harĩ *779# hati. Niguo. Tũtonga gũtonga nĩ ũndũ wa Cetha rathimwo mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũturi wa Mũiru Ndungata nĩ wa Kigogo-inĩ Cetha ũtũtongie biũ. Asanti sana, thank you. Nina no ciringi 99 ũrahũthĩra. Nina ndĩna ciringi ciaku 100 rũcinĩ rwa mũthĩ kũrĩa gwa Cheza. Hello Inoro. Ndungata. Nĩ kwega. Rũringithie. Nĩ wa mona Kĩbũrũ ya kaunti. Derereko kanyitĩrĩra kanũngamia hau na igũrũ ndagaida Patrick Mũingĩ wa Kang'ara. Niguo. Na Pastor Mwangi wa Jericho mwana Nairobi. Niguo. Na mũtũria ũngetwo Vika wa ACK Kĩbũrũ Church. Othe etwa John Maina ebona wa Redison mwana amwe ya nĩ wa mona. Ndugata. Thank you.
Asante sana, no tuthiete wega, bado tunaendelea tukiendeleanga. Maundu magoka mari mega tukigoca tukiambararia watheru. Hello Inoro. Muturi wa Muiru. Ndi mwega die na uru. Ni kwega muno. Ni. Ukaria na ndo wa Murukai. Karibu rurigithie. Niguo rurigithia. Ikaraga thini amundu gitionago na gitire nyitiro mundu athamaga na kĩokĩrĩo thĩinĩ wake akinya werũ-inĩ kuraga na gũkageirio orabani ndamenyaga kĩrathimo kĩa Jakubu gĩtiarĩ mathani arogocwo. Amina. Ndeithĩria andũ othe arĩa ndungataga kanitha wa Apostolic Faith kũrĩa Kĩranga marahoke tũgĩthiĩ kanitha. Thank you, asante sana. Ni gĩtiarĩ mahiũ-inĩ kĩrathimo kĩa Jakubu kĩarĩ thĩinĩ wa Jakubu mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na nĩtũthiĩte wega, nĩtũrarũga irũngo rĩa kerĩ mweri wenana wĩ haha na ithuĩ. Ũrenda atĩa na ithuĩ? Gũgũikara atĩa? Igũrũ rĩroiga atĩa? Thiĩ na mbere na kũrĩa mũrio haha, thiĩ na mbere na kukura mzizi hapa. Hii ni mwecheche, hii ni ingine baya. Na wa Robotov muno nĩndĩmwendete muno makĩria. Sabatawa sawa. Oh yes. Na nĩ atĩ rĩu twarũga irũngo rĩa kerĩ na kũrĩa gwa cheza ndũgatĩre. Thiĩ kuo star 779 hash na ndĩrakũririkania ndĩ na ciringi 100 he mũndũ mũrainũ kana 100 rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Star 779 hash ũrĩa ũhũraga thimũ, ndũrabatara airtime, ndũrabatara smartphone, ndũrabatara data bado. Na nĩ atĩ wakĩhũra ũgatwara option 2 na Inoro option 3 nĩ cheza box mathandũkũ mana merĩ mena mbia merĩ matirĩ. Rĩu hau nĩ bahati yaku na andũ no marahotana kũrĩa kwa inbox. Taira he mũndũ wetwo Mishaka ũrainũkire na ciringi 52 kũu gwa cheza kũu kwa mathandũkũ cheza box. Rĩu naniĩ ndĩ na ngiri cia kũigana rĩmwe no ahũthĩra ciringi 99. Ciothe no ũkwĩre meci thaka no igĩrĩki cheza nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number BK 0000856. Emwe kwa mwe ng'ang'a wa Njoroge ari gũkũ. Good morning. Good morning, Reverend. I'm fine and good. God is good. All the time. And all the times. God is good. And that is his nature. Wow. Ndakena nĩ gũkuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibu. Harĩ nĩ Sunday ya mbere nĩguo ya mweri ũyũ tũkĩrĩ wa kanana mwaka no ũrathiĩ ũyũ ũthiĩte gũthiĩ ũtigĩtio ro mĩeri mĩnini tu nĩguo nĩgetha ũkorwo ũkainĩkĩrĩra na tũkagathaka-inĩ gũtũhe mahinda macio mothe. Amina. Ma mĩeri ĩyo ĩkĩhĩtũkĩte mũgwanja ya mweri ũyũ wa kana mwaka ũyũ wa 2026. Oh yes. Ũhoro ũcio ũkĩrĩ wa kũgatha na gũcokeria Ngai ngatho. Amina. Otherwise niko salama. Karibu sana. Nĩ hamwe na arĩa metanĩtio na niĩ. Nĩguo. Na ũhoro ũcio ũkĩrĩ wa bata mũno. Amina. Nĩ thinacara cia rũcinĩ. Na gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wotu mũno. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Aciari nĩ mathingatĩtwo maiyũkia wĩigĩrĩrĩki wao harĩ gũtirĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao nĩguo gũciteithia kũgĩa na maumĩrĩra mega. Nĩ rĩtana rĩa mũmbunge wa kũrĩa Kĩnangobu Kwenya Wathũkũ akiuga mũciari na itemi inene makĩria rĩrĩa arutwo mahingĩte mathukuru. Mũmbunge ũcio arĩtie gĩthũrima mĩako ya mathukuru marĩa mahetwo ũthiũ mwerũ gĩcigo-inĩ kĩu kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratarĩria. Rĩrĩ thukuru cihingĩtwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa tamu ya kerĩ. Thukuru nyingĩ mwena wa Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua cithiĩte na mbere kũgĩa na ũthiũ mwerũ kumana na irathi njerũ iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Mũmbunge wa Kĩnangobu Kwenya Wathũkũ akĩũria aciari kũnyita itemi rĩao harĩ gũtirĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao harĩa mabatiĩ. Njũkĩte kumuririkania kama wazazi na mzazi mwenzenu ya kwamba tuko na jukumu kupitia watoto hawa wetu.
tondu rurire rwa mbere rubati kurugama naruo ni mwana waku. Oho augite kuhitukira kigina kia NGCDF ni maguthie na mbere kugacirithia ikiro cia githomo kinangofu kuona gicigo kiu ni gikoretwo gitigitwo na thutha makiria gwakinya ni miako ya mathukuru. Mashukuru maya mura tukirenovate ihinda-ini riri. Other constituencies walifanya hivyo kitambo na si mara ya kwanza, lakini sisi tulipenda siasa. Mimi nikasema hapana, hatutapoteza muda wa watu wetu na siasa za uongo kwa sababu ni uongo. Aciari thukuru-inĩ wa St Christopher Magumu kuria kwanya hingũrĩte irathi njerũ maugĩte kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩteithĩtie na njĩra nene kũgacĩrithia mĩako ya mathukuru ĩrĩa matangĩrahotire gũkinyanĩria. Na twageri gũcokanĩria ta aciari tũtingĩahotire gwĩka renovation ĩyo tondũ cost yarĩ igũrũ, no through mheshimiwa nĩ okĩte agatwĩkĩrĩra renovation irathi ciothe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrekĩrĩirwo na standard ya igũrũ mũno twekĩrĩrwo kinya teraso, ciana citũ nĩ ciraigua cirĩ comfortable mũno. Maugĩte aciari aingĩ mwena wa Kinangofu nĩ makoragwo magomeirwo nĩ moritũ ma kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo, kuona ũrĩmi ũrĩa mehokaga kuona mbeca ndũtũ iria umithio. Tondũ nĩ atahũrĩte mũrigo mũnene. Thukuru no kahinda kararĩ ho ĩrarĩ thukuru ĩtararĩ na njĩra njega ĩno ndĩrorekaga, no rĩu nĩ twĩkĩte kĩro, andũ aingĩ nĩ maroka kwĩrorera kũringana na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Tũngĩretirio mbeca tũngĩrarutire, ngwĩciria mũciari rĩa angĩrarutire ciringi 5,000 na kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa gũikarĩte ona kũhe ciana irio ukona nĩ waigĩrĩra metha igũrũ irio gwa nĩ karũgendo. Rĩu tukona nĩ tũrateithirio hanene mũno tondũ tũtingĩrahotire kũruta mbeca icio. Okorwo nĩ igeranio ta rĩu ithuĩ twĩna ciana cia grade 9 ndĩ nake, maumĩrĩra marĩa marĩ ho mbere ĩyo thaa ici nĩ mongereire tondũ nĩ marakena na makaigua no mende gũthoma makĩria ya ũrĩa marathomaga mbere ĩyo. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuthie kuria Githunguri kuria ndudi ya athuri atongoria kiama-inĩ kĩa gĩcigo-inĩ gĩa Githunguri nĩ macemanĩtie gũbanga ũrĩa thingira wa Githunguri ũgwakwo werũ nĩ thutha wa thirikari gwĩtĩkĩra kũrũgamia mũbango wa gwaka tabarĩra nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ athuri acio hamwe na thirikari. Athuri aya marongoreirie gũtwarithia na mbere mũbango wa gwaka thingira ũcio ĩrĩ ta njĩra ya kũhingia ũrathi wa mũgo wa kĩbirũ wĩgiĩ ũrũmwe wa mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩwe akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Athuri atongoria a kĩama kuma Githunguri nĩ macemanĩtie kwanjĩrĩria mũbango wa gwakwo gwa thingira Githunguri thutha wa thirikari kũrũgamia mũbango wayo wa gwakwo kwa nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ ũrĩa magucanagĩria na athuri aya. Gwakĩrwo mũthingira nĩ atumia kana ndũrĩrĩ, no nĩ ithuĩ tũkwĩyakĩra na tũgacoka tũgakĩũria acio angĩ mangĩenda gũka gũtũnyitĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩgetha twake thingira ũcio moke na no tũgũcokia ngatho. Ngucanio ya mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 58 ĩratũire ĩhandĩte gatagatĩ ka athuri aramati a ũndũire wa Gĩkũyũ na thirikari, na rĩu kuona nĩ kũgĩte na wĩiguithanĩrio, athuri aya marenda kũnyitanĩra na kũhingia ũrathi. Mũthiru ũcio nĩ mũthiru na indo nĩ njĩkuo atĩ ũguo thingira no ũthiĩ na mbere na Kĩnyonga nĩ tũrathiĩ nakĩo na mbere kũrĩa kwarĩ Kĩnyonga ona nĩ hoete mbia gwa kaunti. Ndu ya Gĩkũyũ kĩama ndĩaragia ũteti ĩkoragwo ĩkĩgeria gũtũtara na kũrũnga na gũkũria ciana citũ na njiarwa citũ ciũke cinyitĩrĩire o ta ũrĩa kabira iria ingĩ ciĩkaga, gũkorwo atĩ nĩ mũrahota kũiga kwa Kiswahili tunasema kuiga mira na desturi zetu. Thingira ũyũ ũcoretwo na gũbangwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi milioni 500 iria itanyĩtwo kuma mĩhuko-inĩ ya athuri arĩa nĩ a kĩama bũrũri wothe. Mũgĩkũyũ wothe harĩa arũma ona ũrĩa wĩ Amerika kana Britain no Mũgĩkũyũ, koguo no nginya tũnyitane ithuothe na Agĩkũyũ wothe harĩa marĩ tũbange na tũcire ũrĩa tũgwaka thingira, na thingira ndwakagwo nĩ mũtumia, wakagwo nĩ athuri, na thingira wa Mũgĩkũyũ ndũrĩ wakwo nĩ ndũrĩrĩ, koguo ithuĩ thingira witũ tũtigwakĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho. Kaba Mũgĩkũyũ harĩa hothe arũma arute ciringi 1 na mbia icio nĩ ikũigana gwaka thingira ũcio. Kũringana na ene mĩthĩgi ya mĩaki ya Gĩthũngũri mamenereirie mĩario ya minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joyfrey Kĩrĩngarũkũ na kwendekithia ũnyitanĩri makĩria gatagatĩ ka Amĩrũ, Embu na Agĩkũyũ na gũtikagĩe njatũkano. Twĩtĩkĩre gũikara o ũrĩa twatigirwo nĩ maithe maitũ marĩa makũrũ twĩ hamwe, tondũ Gĩkũyũ gitũ kana maithe maitũ mau me hau mbere nĩ matwĩrire nyũngũ itũ ya wĩyathi yarugirwo nĩ mahiga 3 na rĩmwe rĩarehirwo nĩ Mũmĩrũ na rĩu rĩngĩ Mũembu na rĩu rĩngĩ Mũgĩkũyũ. Kĩoguo
handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thinacara ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa ĩmwe rũcinĩ rũrũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũciĩ wa Tũginotana. Kanitha wa Kimuri tukahoya nitwagutia nitwakwambararia nitwakugoca Ngai ni gutwenda guturirikana gutumenyera gutugitira tukagoca Ngai live. Ngai nitagwo kuhote kuringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma Silaki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ĩkoragwo arĩyo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ Kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora na Kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita Garatie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo na tukaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Nerema kĩtheria kwa Ngai no kwatwarathimĩirwo. Mũregakĩrwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo rĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Mũikari wa Murang'a na matũra marĩa marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyu nja Murang'a Town to Benson Mugo Building kũrigania na United Circle Hospital Road ũkwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM tunyitanĩire na Vika Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kĩrĩma Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate na Ivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tũginotana ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo 5 ma kanitha wa Kimuri kĩa Inoro irũngo rĩa kerĩ wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kimuri kĩa Inoro ni na gũtangĩrĩ gwĩingĩrĩ gũkwĩra nĩ irũngo rĩa kerĩ mwathani agocwo kwerwo atĩa mweri wena na ũragũtwara atĩa maũndũ maikaire atĩa na nĩ atĩa rĩu
agocwo mwathani akumionaine rwa nyimbo na thaburi. Karibu sana tukiingira irungo riri akeri tuika kwira mwathani ni wega, tuika kumwira ni agirire, tuika kumwira ni mwihokeku, na thengio we wothe uratwamukira haria hothe uratwamukira thi yothe tugithi na mbere ona ukugwira miaka 23 yo memerekia mukaru wa Inoro FM na muthe tuna igongona inene ya gucokia ngatho kuria kanitha wa ACK Kirima Parish kuria mwena wa ACK St Paul's Kirima Parish. Gogona riria memerekia Inoro FM meokoro magikinyia ni kuria Karate na Ivasha umothe ona kuiguru gwa kanitha ucio ACK St Paul's Kirima Parish. Gogona gutongorio ni muthikavu wa kanitha wa ACK Diocese ya Naikuru Right Reverend Anthony Mambo kumatha inya ni kuria ACK St Paul's Kirima Parish Karate na Ivasha. Tukutane huko tucokerie Ngai ngatho. Thengio muno makiria anaendera muona inyuothe muheci Jeremia Themedwike mofa ya geithaniria kuria Kayore Central na Embakasi Central, and God bless you and do you good. Na to uo ningi ndakurigania tugithie na mbere gukundi na bia ciaku 1,000 mundu moraino kana 1,000 rucini ruru *779 hash *779 wahura uria uhuraga thimu ndirabatara ya time smartphone kana data bado rumirira makinya option 2 ni Inoro ko ni itari ya mbere okono igirite ku radio gutwara kwa option 3 mathanduku mana mathanduku meri mena bia meri matire hau ni bahati yaku nie na nie ndina 1,000 gukorwo gikunengereria rucini ruru wa umuthi narahuthira ciringi 99 cio thina ukure mecio thake na uigiririki cheza ni hitukie nega telefone BCLB license number BK 0000856. Asante sana, thank you Anuashagwe, thank you. Twemweri wenana na ni August ne kuga atia theini wa August iraturirikania turi mweri ni wenana. We abide in God, twenyitithanie na mwathani, turie muri kwa mwathani, tuikare kwa mwathani. Mweri wenana kungigea na kiundu kana mundu kwenda ukuruta kwa Ngai ndugetikire. Abide in God. Mweri uyu wenana twanyitana na mwathani, maundu maria mothe tugubatana tukugia namo, tugie na uhoro wa guikia matatha ma kiroho, matatha ma irathimo, tugie na hinya ona wa kung'ethania na maundu maria mothe mari koragwo mbere itu. Na nikio Johana 15 muhari wa 4 maandiko moigaga atiriri, ikaragai thiini wakwa na nie njikare thiini wanyu. O ta uria ruhonge rutangihota guciara maciaro rwi rwiki ruteguikara thiini wa muthabibu ri, noguo na inyuĩ mutingihota muteguikara mwe thiini wa mwathani. Mweri ũyũ nĩ guikara thiini wa mwathani, na twerwo atĩrĩ tweheranie na mwathani o ta ũrĩa rũhonge rwa mũtĩ rũtangĩciara maciaro rwĩ rwiki, ona ithuĩ tweheranie na mwathani gũtirĩ maciaro tũgũciara. Twĩna ũhoro wa kũhoha ona nĩ tũkũma, ona tũtigũkorwo na hinya nĩ kwĩnyitithania na mwathani we mwene muoyo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ atĩrĩrĩ hinya witũ ũkuma kũrĩ Ngai. Reke gukorwo ho kwa Ngai thiini wa muturire waku. Ngai mbere ambagiririo muthenya na mahoya na guthoma kiugo, utanera mwathani no utanambie kung'ethania na maundu ma o muthenya. Ni atiriri winyitithanie na mwathani, gwi kuritu gutari kuritu, gwi kwega gutari kwega. Ndukorire mwathani hindi iria kwarituha, wone ta ungihota, wone ta arata mangihota, ta andu anyu mangihota kuhiriria mwathani. Kuhe nawe Ngai niho ngwenda, kuhe makiria Ngai wakwa. Mweri wenana tukuhiriria mwathani, tukuringithia rwiha rwitagwo hembu niereze kwa sauti ya upole, na kuria gwa *779 hash ni kuguthuka na ihenya. Maundu moke memega muno makiria, maundu magire kwagira muno makiria, tukihoka mwathani na tugitikia mwathani ni aguturumbuia na tuhotanire. Hebu nieleze
yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Bwana, nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule. Yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Mushi watu vinotana. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliye kusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Oh yes, hebu nieleze kwa sauti ya upore. Hii nĩma nĩgetha gũtaũkwo Mwathani, nĩgetha ngũmenye no mweri wenana no mũhaka tũrĩo mũri kwa Mwathani, no mũhaka tũikare twĩ thĩinĩ wa Mwathani, no mũhaka tũhe Mwathani handũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kana tiguo Philip Njogo wa mwena wa mwena wa Mau Summit. Thengio mũno na Patrick Makanika, thengio mũno Makanika othe a Nyahururu, thengio mũno makĩria. Asante sana. Na Samuel Maekuma na Ikuru nĩndakuona Baba Jao, asante sana. Ona thengio mũno makĩria. Ona Baba Sisi kuma Mũngaria Kandara ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, thengio mũno makĩria. Asante sana. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru. Ona Wachira wa Sarividi Kiamburu ndarajĩra ko mitamboni. Ona Stephen Gabo wa Kĩrengero, thengio mũno makĩria. Asante sana. Na Joajo Kigatha ya Subukia, thengio. God bless you and do you good. Matha Mũgatha kwerwo atĩa kwanyu. Ona SK Ng'ang'a wa Wanjikũ, thengio no geithĩke mũno. Na Grace wa Bonka Crips nĩndakuona. Ona Mũthoni wa Macharia wa Karagita, no tũrakwĩra Ngai ũthiĩ na mbere na kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona Gĩthae Mũkũri no tũrahwera mũtumia waku gwĩtwo Zippy Gĩthae nĩ akoretwo arĩ mũrwaru, na nĩ atĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũkũhoera Ngai akũririkane, aririkane mũtumia waku, ona ningĩ amũhonie kansa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha nĩ atũkinyanĩirie mweri wenana.
Morio wena na wena maundu mega tarigo guo haha ri na mbia cia kungirigana rimwe rucini ruru guthuka kuria gwa cheza star 779 hash na ndurabatara smartphone data bado kana airtime ni uri ohuraga thimu ya kawaida riu wahura star 779 hash okoni taria mbere kuingirio thiini wa option 2 ni Inoro option 3 cheza box mathanduku mana meri mena mbia meri matire na riu nani ende na mbia cia kungirigana one more mundu mwinukia ngirigana rimwe oririkane muthenya wa Sade Christine mwamoyo ni inukira na ngiri 50 Charles Gashuje Joroge ngiri 50 ona kuria kwa in game kwina mbia irathi na mbere na kuhotanwo na ni ati urahuthira ciringi 99 cio thino kwire meshia thaka na uigirereki cheza ni hitukie nega telefoni BCLB license number BK 0000856 Reu tu reta yu tondu ni August reta yu ni understand God's timing mweri we nana waikara thiini wa mwathani ni hiki no muhaka utaukwo ihinda ria Ngai utaukwo kemera kia Ngai na ni atiriri mweri we nana ukorwo ari ihinda ria kuria gutaukwo kalenda ya Ngai ona muno makiria ni timetable ya Ngai ni timetable ya Ngai na guikaririo ri tikwirwo ati ndukona muthenya ni ukiaga Ngai agatucenjeria muturire koherethu githoma koherethu ithatu muhari we mwe yugaga ati naguo undu wothe ni uri kimera kiaguo na ihinda riothe ni riri gitumi kiario muhuro wa riua murona mwari wa ithe witu murimi athiaga akahanda mbegu ciake mugunda ndatinda agicithikuria kurora kana irutire nguha kana ni ciambiriirie gukura no we wira wake ni Ngai akoiria mbura kana ringi okone cia guitiririo mai tuta-ini na agacimenyerera na ageterera na ni atiriri rungu rwa tiri kuri undu thia na mbere murimi atakoragwo akimenya na ni atiriri ni Ngai ukoragwo akiruta wira ona miture-ini itu no taguo ringi na ringi tukahoya tugathaitha Ngai tugeterera mwathani tukona ta ikarire tukona ta aturire no ndirakwira na kou guo Ngai ni araruta wira waku ni araruta wira muture-ini waku ni arutira muturire waku wira muru na mwari wa ithe witu ndoka gukwira atiriri ihinda riria riagireire ria kinyari Ngai ni agatuma undu ucio hanike na ndugatukanirwo wone ta guikaririo tari kumo aca thie na mbere na kuhoya na kwihoka Ngai ona riria utacokeirio macokio ona hindi riria utagite kiria wetereire huthira ihinda riu ria gweterera wega na ugi wikurie kiroho wiharirie wega thie na mbere na kwihoka Ngai na rio ihinda ria Ngai ria kinyari Ngai ni egwika eterera kimera kia Ngai gikinye na gia kinya tukuinota magieni ndukareke jeterere muno usigojeni yeterere sana no gwa kahinda kanini na manati therueni kuria gwa cheza star 779 hash na ngirisha kuigana rimwe rahuthira ciringi 99 na ihenya turorete kwambia gutara ndagika ni ane ngirigana star 779 hash itiwe boigire ndukandiga ndugicoka ukiuga ndukandirika ona nduthe mange twikania maheni wendu hana mundu nduenanagia noria wothe woiga niuhingagia na ningi ugutura wi mwihokeku na ningi ugutura wi mwihokeku gitumi kia nyende kuona muthenya ungi nikumenya ati we ndukandiga ungetera umothe niwanogio nenie ningenda guturo na gatha kamwe ningenda guturo na gatha kamwe Mushi watu binotaya ndona tawandigire ona ndana igwa kayo tanyendete nikuona wiroyo wa Ngai ndutaga tioirwo ni wendo kuri watu no kiugaga niurihaga rumirira kiugo giaku kihinge babae
kĩhigia gĩtũmi kĩa nyene kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe Hakerugo nongo weterera Nongo thiĩ mbere na gũgũtungata No harĩ na ihoya ngũkũhoya baba Ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaongirie maithori Ndũkareke njeterere mũno Ndũkareke njeterere mũno Gĩtũmi kĩa nyene kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩtĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe Ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Baba ndũkareke njeterere mũno Ndũkareke njeterere mũno Ndũkareke njeterere mũno Yohana rwaũthengerie gĩconoko ũkana rwaongirie maithori Baba ndakarĩria mũtũũrĩre wakwa ndũkareke njeterere mũno Ngai ndũkareke njeterere mũno Ndũkareke njeterere mũno thakarĩria mũtũũrĩre wakwa na twarwo mwario wena na you ĩrũgamĩire understand God's timing ũtaũkwo ihinda rĩa Ngai ũtaũkwo kĩmera kĩa Ngai ũtaũkwo ihinda rĩa Ngai gũka gwĩka na gũtwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ciruka Wangũi ndakuona ona mwatha Bob wa Makomboki ndakuona thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere ona KK wa Kĩrigiti thengio mũno makĩria Urajĩra Kiambu yothe tũgũtio nĩ ikari yothe ya White House Mwandus me mĩtambo-inĩ thengio Reverend Deacon John Macharia wa Mũgambi thengio mũno makĩria Asante sana tũracoka ya IPC ĩmenyerere Shau Central Parish thutha gũtungata Shau West kũrĩa IPC ĩkĩandege mwaka na mĩeri 3 Ngai amarathime mũno thengio Fred Kinyozi kũrĩa Kiserian no kanjĩra poreni family ya Mwarimũ Mũturu wa Full Gospel Kiserian gũtigwo nĩ Mama Ejo pore sana kũrĩ family ya Bishop Wachira wa Rũkemi ũranjĩra we mĩtambo-inĩ na ngeithia shirika kuothe akuothe na aku Penueli kũrĩa Mũcatha thengio asante sana ona baba jao thengio na Wachira wa kĩrathimo nĩ ndakuona asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na ngeithanĩrio kanitha wa PCA Naivasha South Lake Parish kũrĩa kwa mũtungatĩri Dorcas Kuria mũthenya wa Sunday ũkĩte ya mweri 9 mena igongona inene mũno rĩa kũngũĩra mwaka ũmwe kuma parish yao ya Tũrũo na gũcokia ngatho na nĩkuo ngahunjia ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro kũrĩa PCA Mirera Church kwa makona igongona rĩu. God bless. Asante sana. Kennedy Mwangi nĩ ndakuona. Haya na by the way nĩwamenya rĩu tũrorete kwambia gũtara ndagĩka kũrĩa gwacheza ngorwo ngĩkũnengera ngiri ciaku haha igana rĩmwe *779# ũrĩa hũraga thimũ kawaida ũgũthiĩ hau na ndũrabatara smartphone kana data bado kana airtime nginya kabambe nginya murika ciothe nĩ ũkũhũthĩra *779# ũrũmĩrĩre makinya okorwo nĩ rita rĩa mbere gũtora option 2 okorwo nĩ rita rĩa kerĩ ũtora option 3 ũthure mathandũkũ mana meri mena bia meri matire na andũ no marahotana kũruta rĩu Mishak arahotania ngiri 52 rĩu nawe rĩ niĩ na ndĩ na ngiri cia kuigana rĩmwe
norahuthira shilingi 99 na ihenya star 779 hash kuria gwacheza cheza shuthi no kure mesho thake na uigiriki na cheza ni tukienega telefone BCLB license number BK 0000856 Reu tore theini ni twarora na you understanding God's timing ya August reu twe G you give thanks ushokie gatho tamaka kuma January Ngai akoretwo na ithuĩ na agatwana na ithuĩ na agathie na ithuĩ na akoretwo atumenyereire reu twe mweri wa kanana mwaka wa 2026 o reu turambĩrĩirie 2026 uyu Ngai ni wa kwĩhoka uyu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni muiguatha no toria Paulo andikeirie Thessalonike marua ma mbere 5:18 te maundu-ini mari mothe cokagia igatho tondu uyu niguo wendi wa Ngai thiini wa Kristo Jesu ni hari andu eri marorire ngirathi yari na mai umwe agiteta ati yari kinuthu uria ungi agicokeria Ngai igatho ni tondu ona gutari uguo ngirathi ino no yari na mai no ni atiriri eri mari handu hamwe ni mangirathi na ina mai no ni atiriri muonere wao wari no tiganu ni atiriri gucokia ngatho ri gutitwiraga ati gutire na mathina tutikuona mathina no ni guturirikania wega wa Ngai ni munene makiria ma mathina maitu gucokia ngatho tara irathimo ciaku kimwe gwa kimwe muthenya o muthenya ona riu ethaga maundu matatu kana mana mari uracokia ngatho ni tondu wamo o wokira ukiairaga mwathani ni na maundu maya na maya na maya na maya by the way ngikuria ati thaa ici ri ni maundu mariku uracokia ngatho iguru rimegie matatu kana mana cokeria Ngai ngatho ona utana tobora mugathe ti tondu tu amariekite ona ningi umwihokere maria mangiarika iyo ni give thanks nayo you thiini wa August ri ni unshakable faith wetekio tegutebebio wetekio tekwenyenyo wetekio mweri wenana ni mweri wa kurugama wega na wetekio ona thengia maundu maria mekuo na wetekio kana faith ri ni kwihoka Ngai ona tutekumenya uria guikaire na kuu mbere no toria Paulo andikeirie Korintho marua ma keri murango wa 5 muhari wa 7 kimera tuthiaga na wetekio no ti maundu maria turona murona muhari wa ithe witu ari mundu wiho ageragira kundu kwari na nduma nene muno mutitu ari na nduma nene muno makiria ena gatawa kanini na ni ati ona gatawa gakadi gatikia mumurekeire bara yothe no ni kamuonagia gacira kari aragera na haria gukinyukia ndagika iyo ingi na ni atiriri Ngai uguo niguo arutaga wira no age gutuonio na uria rucio ruitu rutarie na uria maundu maitu maikaire ma rucio no ni atuheaga utheri wa gukinyukia ikinya riu ringi murona mwaru wa ithe witu ya ikinya ria witikio ikoria Ngai akuige kana igite mbere yaku handu hakwambia gutagwo rucio gwa ikarati anikio twira tutigeta ngeni undu uriku no uriku no maundu-ini mari mothe tumucokagirie ngatho tukimuthaithaga tukimuhoyaga maundu maku ni mariku aria horo wa witikio ni ndiretekia ni nguhona ni ndiretekia ni ngutoria ni ndiretekia ni ngugia na mbia ndihe mathiri ni ndiretekia maundu makwa ni mekwagira ni ndiretekia mucio wakwa ni ukwagira ni ndiretekia muturire wakwa ni ugucenjia ni ndiretekia maundu makwa ni mekwagira muno makiria muruna mwari wa ithe witu eheria kanua-ini gaku ciugo cia kuhotwo no wihoke mwathani Ngai nĩerũagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria gĩũka kũingia ĩtondũ Ngai etagwo mũtoria. You nĩ unshakable faith, wĩtĩkio ũtangĩtebebio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Star 779 hash kwa cheza girigana ciaku ndĩ nacio nderereka. Oh yes, I will on. When I yelelek, don't shake, we say nine. Derere kokanyiterera, derere kokandirera, derere kokandirera, kandogamia wega na igoro, derere kokandirera, derere kokandirera, derere kokandirera, kandogamia wega na igoro. Uturire nyore magwana matiroka. Thank you Ngai tondu ndawa ne unjoyaga. Kogwa no gweno ndungere kanguru mane. Enjeso modo ireri.
Erereka nderereko kanyiterera. Erereka nderereko kandirereka. Erereka nderereko kandirerera. Kandogamia wega na igoro. Erereka nderereko kandirerera. Erereka nderereko kandirerera. Erereka nderereko kandirerera. Kandogamia wega na igoro. Ndagwa nenjoya tene kwena gwarenke. Shakwa mude kerero ihinda inini. Ajoya kinyide kugurugwa kwa ihiga. Ucio niwe modo ereri. Erereka nderereko kanyiterera. Erereka nderereko kandirereka. Erereka nderereko kandirerera. Kandogamia wega na igoro. Erereka nderereko kandirerera. Erereka nderereko kandirerera. Erereka nderereko kandirerera. Kandogamia wega na igoro. rathimo nginya wĩke matatha ma irathimo. Vosa kwasanyenjeire marima njĩra-inĩ. Mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie. Ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina. Iwe nĩwe mũndũ ereri. Erereka nderereko kanyiterera. Erereka nderereko kandirereka. Erereka nderereko kandirerera. Kandogamia wega na igoro. Erereka nderereko kandirerera. Erereka nderereko kandirereka. Erereka nderereko kandirerera. Kandogamia wega na igoro. Nekionza igangoinera itakorora riũa. Ndahema wĩko marefafa unjikeire. Mũrũtũra wa mbararĩtio no tũgĩirio. Iwe nĩwe Papa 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 papa. Erereka nderereko kandirerera. Erereka nderereko kandirerera. Kandogamia wega na igoro. Ferereka ferereka ngwinere Jesu. Ferereka ferereka ngwinere Jesu. Ferereka ferereka ngwinere Jesu. Nĩũgegetie ngoro yakwa. Ferereka ferereka ngwinere Jesu. Ferereka ferereka ngwinere Jesu. Ferereka ferereka ngwinere Jesu. Nĩũgegetie ngoro yakwa. Oh yes, mama edu nĩ manatitherũ nderereka unshakable faith ũkanyitĩrĩra nĩ kwĩhoka mwathani ona gwaikara ũrĩa gũgũikara ona mweri wenana mwathani ũtũnyitĩrĩre no nyitĩrĩre andũ aku no tũnyitĩrĩre ithuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no thiĩ na mbere na gũikia request cia mahoya cia mweri wenana. SMS yakwa nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ ya Tinoro K kana Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM. Ũndũ ũmwe na page ya ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ Blessed and Favored ona arĩa mekwa YouTube ya Inoro na Silent Listener. Asante sana wa mathĩna wa njororoko gũkũmanyagi wa Nyakia Bielbagon wa mathĩna nĩ ndakuona ona gĩthĩnju wa Thumani wa Shehe kũrĩa Mathĩra. Asante sana ona Deacon Kanyimweja wa kũrĩa Subukia Parish kanitha wa APC thengio mũno ona Njoki wa Ndung'u wa kũrĩa Kabuge thengio. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere wega na kanitha ũyũ nĩ ndona wa gĩthethũkia kĩnjĩra ndĩmũheanĩre pore kũrĩ famĩlĩ ya Joyce Nyambura wa PCA Kariobangi South ĩrotigĩtwo nĩ mamu wao Janet Muthoni Mwaũra wa Sabasaba na kahurũkio mũthenya wa kana okũu gwake itũra rĩa Karia Sabasaba. Pore sana kũrĩ famĩlĩ ĩyo na arĩa angĩ mũragerera moritũ Ngai aromũririkana na aromũiguĩra tha ona ningĩ amũhotanĩre maũndũ-inĩ manyu mothe. Kĩmotho FT nĩ ndakuona Team Blessed and Favored. Asante sana. God bless you and do you good. Sera Ng'ang'a nĩ ndakuona. Thengio mũno wa Gerard Maish ona arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ ona Geshu wa Kafio na chairman wa PCK Karimeno Church Mr. David Mwega na Sunday nĩ augire ũrĩcera gwitũ kanitha-inĩ rĩmwe nĩ royo reason nĩ ndĩũka mwanjĩta. Asante sana. By the way Geshu wa Kafio kwari no ũthiaga kanitha we mwanjoria njorua.
Thank you. Asante sana. Na no ndirakuririkania ati ciringi ciaku 100 ndi nacio haha na ngukunengera twarikania na mohoro ma thaa 1 rucini rwa umuthi. Thaa 1 twarikania na mohoro ma thaa 1 tutanaingira mahoya-ini. Kunengera ngiri ciaku 100 cia kuria gwacheza cheza wirutanirie star 779 hash star 779 hash urumirire makinya. Option 2 ni Inoro, option 3 ni cheza box, mathanduku mana meri mebia meri matire. Weri hau ni bahati yaku na nie ndina ngiri cia kuigana rimwe na rahuthira ciringi 99. Shothi no kwire meshia thaka na uigiriki cheza cheza ni tukienega telefone BCLB license number BK 0000856. Na ni ate nayo thiini wa August ni Serve Others mweri wenana utungatire aria angi gibati ukorwo gikimera gia gutungatira aria angi na mundu rumireire Kristo akoragwo ari mundu to wa kwamukira tu onake ni wa kuohoranira onake ni wa kuheana na ni atiriri ni tondu muru wa mundu ndokire gutungatirwo indi ni gutungata na kwiheana muoyo wake ta igongona kuri aingi thiini wa Mariko 10 muhari wa 45 ungithoma muru na mwari wa ithe witu ni wega tuteithia aria angi ni wega turumbuia aria angi ni wega tuteithia na mabataire guteithio ni wega tushae na aria angi ni wega tutungatire aria angi ona atongoria matungate biũ wendo tuĩke mũnene wĩnyie wathĩkĩo tungatagĩre andũ othe ekĩo nĩ muoyo ũtungate biũ etha mũndũ ũgũteithia mweri-inĩ ũyũ wenana ũteithie na ũtungatĩre mũndũ ũrĩa ũtangĩgũcokeria guoko ũtungatĩre mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũkũrĩha na njĩra ya kũmũmĩrĩria kũmũtanahĩra kũmũhoera ona ningĩ ũteithio ũrĩa wothe ũngĩhota no gĩtungata-rĩ ũtungate ũtekwenda gũtambũrwo reke ũgĩka ũguo ũndũ ũcio kana kĩũndũ kĩu gĩa gũtungata-rĩ gĩkorwo kiumanĩte na ũrĩa wendete Ngai na andũ no ti kwenda gũtambũrwo ti kwenda kũgathĩrĩrio. Serve others mweri ũyũ wenana ũtungatĩre arĩa angĩ biũ mũno makĩria. Shesheni hakuhĩ nawe. Ni nani wega ngũririkanie Ng'ang'a of Njoroge aka Baba Wayne Waza nĩ aroka. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Na nĩ atĩ mamwe ma marĩa aratũharĩria Ng'ang'a wa Njoroge ni ati kamwana ka mĩaka 3 gũkua gagĩthambĩra mwena wa Mvita Mombasa. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua araroka kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Mũrũngarũ Kĩnangobu. Na Minister Wandai kũria mũng'ethanĩro wanĩre mũndũ ũrĩa ũkang'ethanĩra na President Ruto harĩ gĩthurano kĩa president. Macio na mangĩ maingĩ nĩ itharĩkĩ handa na Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Shesheni hakuhĩ nawe.
makuko-inĩ ma atũmwo mwathani warĩ mũtumia warĩ mũtugi mumando mũno na mũtana mũno na rĩtwa rĩake etagwo Tabitha nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Tungatagĩra tumia handigwa kama tumagĩra nguo hĩndĩ gĩkinya kĩrwara na gĩkua nao mũnoguo makĩrĩra mũno ĩni nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Magĩthaitha Ngai na ruo rũingĩ makĩmũtaragĩria wĩra wake Ngai ona mathenya marĩa matige akĩringwo nĩ tha na kĩmũriũkia nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Aramenya nĩgũkua anjĩrĩirie kũririkania Ngai mawĩra mega marĩa we arutĩte namo magĩtũma ongererwo mĩaka ĩni nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Korineli weruta gwĩka wega Ngai akĩmũkinyĩrĩria ũhonokio nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo na waku ũkaririkanagwo ĩni nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩgetha rĩrĩa ũkagĩa hatĩka-inĩ ciĩko ciaku ikaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai. Thengio David Mũngai, asante sana. Ona nĩ wega tũtungatĩre arĩa angĩ. Nĩndona mwarimũ Jagon akĩririkania atĩ andũ aingĩ mendete gũtungatwo gũkĩra gũtungata arĩa angĩ. Njĩra mũthenya wa ira nĩ kũramũirwo ndikoni atatũ na batĩrĩ atatũ nĩ mũthikabu James Maria wainaina wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Thengio mũno makĩria. Mũnene nĩ ndakuona Mr. Mũnene na ũgeithie Madam Josina kajĩra ngeithie yo Fred Daniel Karanja Baba Amos kuma Miroreni Kabazi. Asante sana na ũrathimo mũno makĩria. Asante sana na andũ othe a PCA Kagera-inĩ mageithĩke mũno. Nĩ Elder Charles Mwaniki wa Mũkeo Parish Agaratia ithathatũ kenda twĩrute gwĩkaga wega na nĩ atĩ tũtikanorwo nĩ hinya. Ona Jiriko Nikirio wa IPCA Mathira nathi gũtungata IPCA Gatura mwena wa Mathira. Asante sana. Ona Daniel Kegoshi nĩ ngũmuonete akĩnjĩra tukutane ACK St Paul Karate Naivasha. Kũu nĩ kuo waimĩri wa Kegoshi na maitũ Nyambura mathomaga. Thengio mũno makĩria.
Kisha korare chairman wa mashabiki, asante sana, thank you. Kauni kwa turathie guthoma Inoro FM, guthie gucokeria Ngai ngatho miaka 23 to undu muhuthu. Ona mundu gwitwo Darren Joseph ngeithia misana mizero dagita ugitao family na nyumiririe family ya Steve Gishane kana Kahuro na Garrison wa Shira kuma Nyeri. Poreni tena sana, mahida maya marituma kiha ona maithori Ngai aroririkana andu ake na mahotanire na marũmbũiye rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na mutungatĩri Joyce Matheka Mbogua no akoria PCA unit ya Gaitheke muno muthenya wa ira arade na birthday mchungaji Joyce Matheka Mbogua na ukirathimo mchungaji Ngai akwe matuko maingi magutungata, kurathime na nyumba yaku na family yaku, kurathime ona mutungatĩri na Nicholas Mbogua na kiarathimo urathimo na twakuhera matuko maingi na miaka mingi ya gutura na gutungata. God bless you and happy birthday once again, Reverend Joyce Matheka Mbogua. Hey, by the way, turathie na mbere na kurekereria Agasti. Riu twetita maka. O riu twetire ne kurekereria. Ne kurekereria turarekereria Agasti nigetha uria ritwa riri Agasti mwathani arenda tuikare mweri we nana. Na nguririkanie kuria gwa cheza ndakwira twarikania na mohoro ma themwe niguo ndirakunengera ngiri cia kuigana kuria gwa cheza star 779 hash star 779 hash uria hura thimu ya kawaida na ndurabatara ukona airtime data bado kana smartphone we ni kuhura thimu ukarumira makinya ko ni itari ya mbere ukoigira option 2 Inoro ukoni itari ya keri ugotora option 3 direct cheza box mathanduku mana meri mena bia meri matiri hau ni bahati yaku na ni ati gatagate-ini ka maundu macio mothe urahuthira ciringi 99 nie na inde na ngiri cia kuigana ni ngukune werutanirie fio star 779 hash na cio no kwire maciria thaka na uigerereki cheza ni hitukie nega telefone BCLB license number BK 0000856 no thina mbere na wikia request cia mahoya cia mweri uyu wa kanana ni tukuhoya hamwe retatine trust God's promises wihoke ciĩranĩro cia Ngai wihoke mwathani rũgendo-inĩ ĩno mũmenye wega tarĩ nganja nĩ mana ti therũ nĩ tondũ ngĩthoma Joshua 21 mũhari wa 45 atĩ harĩ ciĩranĩro ciothe iria Ngai ehereirie Isiraeli nĩ mahingĩirio na o kĩmwe gĩkĩhinga. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũgama na kiugo kĩa Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ waga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro reke kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũraga na hinya gĩgwake mũthingi mwega na gĩkũhande wega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩhoke ciĩranĩro cia Ngai mwathani-inĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ ndĩhokaga kiugo gĩaku muoyo wakwa wothe uingire mweri wenana na mwihoko na kwihoka ciĩranĩro cia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Ameni. Rũrwĩtagwo Nisi rwa Samikei. Kirima kia Moria waheana ndũrũme Iburahĩmu awĩtire njire ũwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũnduga na ũhotani wamũcenjeria rĩtwa kĩmwĩta Iburahĩmu no kĩmwĩra kĩnĩ ũkamũingĩhia agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko ũwĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩwa wena ũrĩa ũnomotho wena weno kũndu
aria kĩratha ũhoro wa itũra rĩa ciana cia Jacobu ũrĩa rĩgakwo augire itũra rĩu rĩgetwo Shama ũguo nĩ kuga Jehova rĩkuo ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomono eno kũnduga no thani Joshua rĩkia kũhũra mũthamaki wai atũrire nduagi gwĩta yawe ũguo nĩ takuga Ngai wa Isiraeli nĩareheire ciana ciake ũhotani ũgĩtarĩtwo Nisi nĩwe iraĩro rĩakwa nĩwe bendera ya ũhotani wakwa thũ ciakwa cikĩgwa mwena ũrĩa ũnomono eno kũnduga no thani Oh yes, ni ndagwĩtarĩtwo Nisi we nĩwe bendera itana mana titherũ maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha na twĩrana mweri ũyũ wenana ũrĩa tũgũikara nĩ atĩ nĩ gũikara thĩinĩ wa Mwathani twathoma Johana 15 mũhari wa 4 ũtaũkwo mahinda ma Ngai twathoma kũherethu ithatũ mũhari wa mbere ũcokie ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe marũa ma Paũlũ marĩa andĩkĩire Athesalonike ma mbere 5:18 tũgĩe na wĩtĩkio tegũtebebio Akorintho wa kerĩ mũrango wa 5 mũhari wa 7 ona ningĩ twara tũtungate arĩa angĩ Mariko 10 mũhari wa 45 na twarĩkĩrĩria na kwĩrwo twĩhoke we trust in God's promises thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 21 mũhari wa 45 rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo tũrarũga irũngo tũgũkorwo tũkĩhoya irũngo tũgũkorwo tũgĩthoma Siraki irũngo rĩrĩa gũkorwo gĩkũnengera ngiri cia kuigana rĩu nĩ ndagĩka cia mũthia na nĩcio ngwambĩrĩria kũneana kũrĩa kwa cheza star 779 hash na ihenya star 779 hash option 2 nĩ inoro option 3 nĩ cheza box na to ũguo ningĩ ũririkane ciothino igũkuĩre meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki na cheza nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number BK 0000856 nĩ ithaa rĩa ngiri igana nĩrĩo ngũneana ithaa rĩrĩ ĩndĩ mbere ĩyo James Ng'ang'a of Joroge is here with us. Oh yes, Reverend. Karibu sana. Asante sana no tuthiĩte oro wega. Nĩguo. Na gĩthomo gĩkĩ kĩa August rĩ. Nĩguo. Kagĩtakĩ gĩa mwago mũingĩ mũno. Amina. Maũndũ mathiĩte magĩrĩte mũno. Nĩguo. Nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ First Mayor arĩ kũrĩa Naivasha. Nĩguo. Na akanjĩra atĩrĩrĩ. Jumapili rĩ ũgĩthiĩ kũrĩa nĩ Kayole PCA Mirera sorry ĩni Mirera ĩmwe na ũrĩa wa Naivasha ũrĩa ũngĩ wa Kĩanda nĩguo nĩ kũndũ ngũmenya mũno nĩguo anjĩra atĩrĩrĩ ũngĩona thabathi rĩ ũthiathiĩre nĩguo sawa nĩguo njĩra ĩni na no wakĩgeithia nĩ mũthuri ũgwĩtwo Charles Manjarĩ kũrĩa Kĩmende nĩguo na mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Gĩtaũ mũkũrima nake no ndakĩmuona thengio anene no wamenya marathiĩ kũrĩa Naivasha nĩguo mokĩrire tene nĩ thaa 1 cia rũciinĩ ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mũgeni mũtare. Inoro rũcinĩ. Ika mwana ka mĩaka ĩtatũ gũkua gagĩthambĩra mwena wa Mvita kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua araroka kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Mũrũngarũ kũrĩa Kĩnangobu na Minista Wandai kũria mũng'ethanĩro wanĩrĩre mũndũ ũrĩa ũkang'ethanĩra na President Ruto harĩ gĩthurano kĩa ũpresident mwaka ũkĩte. Gatagatĩ
atega asuma kuire beno momora ta wakwa tukaraga na kemproti atigire twana twiri thirikari no nyenda ingirire undu uyu eteithie twana tu tukomborete bandu tukathia kibarua kura kionekera gatagatĩ ka andũ acio na makuire ndwana ndĩkĩatĩka wao ndĩmakomborithĩrie nyomba koguo nĩ ndirigua njũrĩirwo nĩ andũ a bata na nĩ mararĩbaga nyomba wega mũno. Wale watu ambao wanajaribu kushindana na Mheshimiwa Rais William Ruto, fanyeni juhudi mtueleze candidate yenu kwa kiti cha urais ni nani. Koguo nyende gũkũmithia ciugo cirarĩtio nĩ waziri wĩtagwo Ruko wa kuga atĩ kwĩna Mount Kenya East na Mount Kenya West. Nĩ maũndũ ma thirikari ma kũgeria kũhenia andũ na andũ ni ũgĩ. Mashukuru maya mura tukirenovate ihinda-inĩ rĩrĩ. Other constituencies walifanya hivyo kitambo na si mara ya kwanza, lakini sisi tulipenda siasa. Mimi nikasema hapana, hatutapoteza muda wa watu wetu na siasa za uongo kwa sababu ni uongo. Thaa imwe cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie kũrĩa gĩcũa-inĩ kũrĩa maobitha borithi kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩkuũ gĩa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 3 karĩa karakuire gagĩthambĩra mũkawa-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Mvita. Andũ a bamĩrĩ ya kamwana kau moigĩte gũtirarĩ na arori a ciana igĩthambĩra mũkawa-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirio gatorio nĩ ũriku wa maĩ na gũkua. Kamwana kau karakoretwo kahinga thukuru, anyiti itemi makĩenda ene mũkawa ũcio matacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ kwaga kũgathĩka mĩtaratara ĩgiĩ ũgitĩri. Mwandĩki witũ Francis Mwandia agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Kũringana na andũ a nyũmba ya kamwana gaka marĩa kinyĩtie gũthambĩra mũkawa-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ thukuru-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mvita kaunti-inĩ ya Mombatha thutha kamwana gaka kũhinga thukuru harĩ rũtha rwa tamu ya kerĩ. Ĩndĩ kamwana gaka karahotwo nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa maroiga hatirarĩ mũrori wa ciana hĩndĩ ĩrĩa irathambĩraga mũkawa-inĩ ũyũ. The place ukiangalia there's no demarcation lines, pale ni deep sana, mtoto mahali ya watoto, mahali ya kuonesha alama ya mahali watoto wanaingilia. Yani ukiangalia the place ni mahali ambayo iko danger. Kũringana na minister wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Mombatha na ũrĩa ũrekinyĩtie harĩa gĩcanjama gĩkĩ kĩrahanĩkĩire, oigĩte ciĩko ici ithiĩte na mbere na kuongerereka, akiuga gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kana gĩa ciana gũkua cigĩthambĩra mwaka-inĩ ũyũ. Takriban katika swimming pool kama hii ni incident ya pili au incident ya tatu kutokea katika mahala kama pale. Pia tulipata incident kama hii ya mtoto kufariki katika swimming pool pale Backstand House. Tukapata incident kama hii upande wa Nyali. Ikiwa swimming pool kama hizi zitakuwa zimeundwa kuwe katika mitaa yetu, kuwe na child care friendly, lakini sasa zimekuwa ndio makaburi ya watoto wetu. Andũ nyũmba nao magĩthiĩ na mbere na kũria ũthuthuria wa naihenya wĩkwo na makinya ma naihenya moerwo arĩa monekete kũregera wĩra-inĩ wao na gũcũngĩrĩria ikuũ cia mwana ũyũ. Ni mbaya sana kila siku swimming pool zetu siwe kaburi za watoto wetu. So mimi nahimiza tu kwa idara ya DCI wachukue hatua kali na wafanye serious investigation kuhusu hii incident, na hatutaki ilale, hatutaki ifanywe shoddy work. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nyendetagwo Francis Madi. Tũrĩkia ũteti-inĩ kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua araroka kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Mũrũngarũ kũrĩa Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gachagua aracera Kĩnangobu rĩrĩa ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩatigia mwaka ũmwe na kiumia kĩmwe ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a, na thutha wa kanitha mũtongoria ũcio nĩ atanyĩtwo kwarĩria arũmĩrĩri ake taũni-inĩ cia Mũrũngarũ, Ndũnyũ Njerũ hamwe na matũũra mangĩ ma kũrĩa Kĩnangobu. Na atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra kana kũrĩmĩra ũrĩmwe wa kĩrĩma, magĩtetia mĩario ya minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Joyfrey Ruko ya kwenda kĩrĩma kĩhũrwo ndarĩ maita merĩ. Ũyũ nĩ wokiri Kĩnyanjui Theuri. Tũkĩaria ũrũmwe na wega wa rũrĩrĩ rwitũ na gĩtũmi kĩa andũ aitũ macokanĩrĩre na kuga atĩ rũrĩrĩ nĩ rũmwe ruothe rwa kĩrĩma na kĩrĩma gĩtingĩhota kũgayanyũka atĩ mũndũ oe gĩcunjĩ gĩake tigĩcenjanio ta mbeca. Koguo nyende gũkũmithia ciugo cirarĩtio nĩ waziri wĩtagwo Ruko wa kuga atĩ kwĩna Mount Kenya East na Mount Kenya West. Nĩ maũndũ ma thirikari ma kũgeria kũhenia andũ na andũ nĩ ũgĩ. Andũ othe a kĩrĩma nĩ ahinyĩrĩrie nĩ thirikari ĩno, tondũ maũndũ marĩa twereirwo nĩ thirikari ya UDA gũtirĩ mahingĩte. Na nĩkĩo ithuĩ tũrauga mwaka ũyũ ũroka wa 2027 nĩ tũgakorwo twĩ kĩama kĩa DCP tũkĩruta Rigathĩ wa Gachagua kana ũrĩa makaiguithania nake akorwo ũroya federal United Opposition nĩguo tũhote gũcokia thirikari yume kũrĩ ĩrĩ ĩcoke kũrĩ andũ, tondũ thirikari ĩthuragwo ĩtungate andũ na ĩteithie andũ na ĩrĩa ĩhotete gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio.
Kũngĩ kuo Minister wa hinya wa kũhũthĩka James Opiyo Wandayi nĩorĩtie mwaho wa mũng'ethanĩro kwanĩrĩra nũ makarũgamia harĩ gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Oigĩte ta mwena wa thirikari President William Ruto no okarirũkia bendera yao, akiuga mũng'ethanĩro nĩ mũtukanĩre amu matirĩ maroimokana wega. Akĩaria kaunti-inĩ ya Siaya, Wandayi aroiga arĩ na ũma President Ruto nayo akahotana na ikereka rĩa mbere harĩ gĩthurano kĩu na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana gĩa kura iria igacukwo nĩ mũingĩ. Wale watu ambao wanajaribu kushindana na Mheshimiwa Rais William Ruto, fanyeni juhudi mtueleze candidate yenu kwa kiti cha urais ni nani. Sisi candidate yetu katika broad-based coalition ni Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Nyinyi vile vile mjaribu mteue candidate wenu, alafu tuonane ana kwa ana. Hiyo uchaguzi ambao unakuja mwaka ujao, mimi nina hakika huyo uchaguzi utashindwa asubuhi na mapema na Mheshimiwa Rais William Ruto. Tena katika round 1. Ihinda-inĩ rĩu Wandayi nĩakũmithĩtie ateti amwe a mwaho wa mũng'ethanĩro akĩmacukĩra mahĩtia ma gũtheremia ũteti wa ũkabira na kwĩhĩtithania mũingĩ. Gũkĩrĩguo minista ũcio nĩorĩtie mũingĩ wa itaro cia Nyanza na ithũĩro rĩa bũrũri gũthiĩ na mbere kũrĩmĩra ũrũmwe na kũnyitĩrĩra thirikari ĩno ya gatano. Na katika hii eneo tunataka tuungane kabisa na majirani wetu. Hii block ya Siaya County, Busia County, Kakamega County, Vihiga County, and to an extent Kisumu County. Lazima tubaki block moja kwa mambo ya siasa. Vile tumekuwa tukiendelea hapo mbeleni. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja hizi counties za eneo hili kwa mambo ya utamaduni, mambo ya kiuchumi na hasa mambo ya kisiasa. Tuendelee na huu mtindo, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais William Ruto tukiwa one block. Muciĩ watu ginotana. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari nĩ mathingatĩtwo kũiyũkia wĩigĩrĩrĩki wao harĩ gũtirĩra gĩthomo gĩa ciana ciao nĩguo gũciteithia kũgĩa na moimĩrĩra mega. Nĩ rĩtana rĩa mũmbunge wa kũrĩa Kinangop Kwenya Wathuku akiuga mũciari ena itemi inene makĩria rĩrĩ arutwo mahingĩte mathukuru nĩ ũndũ wa rũtha rwa mweri wa kanana. Mũmbunge ũcio arĩtie agĩthũrima mĩako ya mathukuru marĩa mahetwo ũthiũ mwerũ gĩcigo-inĩ kĩu kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Rĩrĩ thukuru cihingĩtwo nĩ ũndũ wa rũtha rwa tamu ya kerĩ, thukuru nyingĩ mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua cithiĩte na mbere kũgĩa na ũthiũ mwerũ kumana na irathi njerũ iria ciakĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Mũmbunge wa Kinangop Kwenya Wathuku akĩũria aciari kũnyita itemi rĩao harĩ gũtirĩrĩra gĩthomo gĩa ciana ciao harĩa mabatiĩ. Jukite kumuririkania kama wazazi na mzazi mwenzenu ya kwamba tuko na jukumu kupitia watoto hawa wetu. Tondu rurire rwa mbere rũbatie kũrũgamana ruo nĩ mwana waku. Oho augĩte kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ magũthiĩ na mbere kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo Kinangop, kuona gĩcigo kĩu nĩ gĩkoretwo gĩtigĩtwo na thutha makĩria gwakinya nĩ mĩako ya mathukuru. Mashukuru maya mũrona tũkĩrenovate ihinda-inĩ rĩrĩ. Other constituencies walifanya hivyo kitambo na si mara ya kwanza, lakini sisi tulipenda siasa. Mimi nikasema hapana, hatutapoteza muda wa watu wetu na siasa za uongo kwa sababu ni uongo. Aciari thukuru-inĩ wa St Christopher Magumu kũrĩa Kwenya ahingũrĩte irathi njerũ maugĩte kĩgĩna kĩa NGCDF nĩ gĩteithĩtie na njĩra nene kũgacĩrithia mĩako ya mathukuru ĩrĩa matangĩrahotire gũkinyanĩria. Na twageri gũcokanĩria ta aciari tũtingĩahotire gwĩka renovation ĩyo tondũ cost yarĩ igũrũ, no through mheshimiwa nĩ okĩte agatwĩkĩrĩra renovation irathi ciothe. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrekĩrĩirwo na standard ya igũrũ mũno twekĩrĩrwo kinya teraso, ciana citũ nĩ ciraigua cirĩ comfortable mũno. Maugĩte aciari aingĩ mwena wa Kinangop nĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ moritũ ma kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo, kuona ũrĩmi ũrĩa mehokaga kuona mbeca ndũtũ iria umithio. Tondũ nĩ atahũrĩte mũrigo mũnene. Thukuru no kahinda kararĩ ho ĩrarĩ thukuru ĩtararĩ na njĩra njega ĩno ndĩrerorekaga, no rĩu nĩ twĩkĩte kĩro, andũ aingĩ nĩ maroka kwĩrorera kũringana na wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Tũngĩretirio mbeca tũngĩrarutire, ngwĩciria mũciari angĩrarutire ciringi 5,000 na kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa gũikarĩte ona kũhe ciana irio ũkona nĩ waigĩrĩra metha igũrũ irio gwa nĩ karũgendo. Rĩu tũkona nĩ tũrateithirio hanene mũno tondũ tũtingĩrahotire kũruta mbeca icio. Okorwo nĩ igeranio ta rĩu ithuĩ twĩna ciana cia grade 9 ndĩ nake, maumĩrĩra marĩa marĩ ho mbere ĩyo thaa ici nĩ mongereire tondũ nĩ marakena na makaigua no mende gũthoma makĩria ya ũrĩa marathomaga mbere ĩyo. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ.
kumenya uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Muciĩ wa Tũginotana. Tũingĩre Kiambu kũrĩa nduthi ya athuri atongoria kĩama-inĩ kĩa kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩthũngũri nĩ macemanĩtie gũbanga ũrĩa thingira wa Gĩthũngũri ũgwakwo werũ na thutha wa thirikari gwĩtĩkĩra kũrũgamia mũbango wa gwaka tabarĩra nyũmba cia ngarama ya raithi mũgũnda-inĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ athuri acio marĩ hamwe na thirikari. Athuri marongoreirie gũtwarithia na mbere tabarĩra ĩyo ya gwaka thingira ũcio ĩrĩ ta njĩra ya kũhingia ũrathi wa mũgo wa kĩbirũ wĩgiĩ ũrũmwe wa mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Athuri atongoria a kĩama kuma Gĩthũngũri nĩ macemanĩtie kwanjĩrĩria mũbango wa gwakwo gwa thingira Gĩthũngũri thutha wa thirikari kũrũgamia mũbango wayo wa gwakwo kwa nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ ũrĩa magucanagĩria na athuri aya. Gwakĩrwo mũthingira nĩ atumia kana ndũrĩrĩ no nĩ ithuĩ tũkwĩyakĩra na tũgacoka tũgakĩũria acio angĩ mangĩenda gũka gũtũnyitĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩgetha twake thingira ũcio moke na no tũgũcokia ngatho. Ngucanio ya mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa ĩka 58 ĩratũire ĩhandĩte gatagatĩ ka athuri aramati a ũndũire wa Gĩkũyũ na thirikari, na rĩu kuona nĩ kũgĩte na wĩiguithanĩrio athuri aya marenda kũnyitanĩra na kũhingia ũrathi. Mũthiru ũcio nĩ mũthiru na indo nĩ njĩku atĩ ũguo thingira no ũthiĩ na mbere na Kĩnyonga nĩ tũrathiĩ nakĩo na mbere kũrĩa kwarĩ Kĩnyonga ona nĩ hoete mbia gwa kaunti. Ndu ya Gĩkũyũ kĩama ndĩaragia ũteti ĩkoragwo ĩkĩgeria gũtũtara na kũrũnga na gũkũria ciana citũ na njiarwa citũ ciũke cinyitĩrĩire o ta ũrĩa kabira iria ingĩ ciĩkaga gũkorwo atĩ nĩ mũrahota kũiga kwa Kiswahili tunasema kuiga mira na desturi zetu. Thingira ũyũ ũcoretwo na gũbangwo kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 500 iria itanyĩtwo kuma mĩhuko-inĩ ya athuri arĩa nĩ a kĩama bũrũri wothe. Mũgĩkũyũ wothe harĩa arũma ona ũrĩa wĩ Amerika kana Britain no Mũgĩkũyũ, koguo no nginya tũnyitane ithuothe na Agĩkũyũ wothe harĩa marĩ tũbange na tũcire ũrĩa tũgwaka thingira, na thingira ndwakagwo nĩ mũtumia wakagwo nĩ athuri, na thingira wa Mũgĩkũyũ ndũrĩ wakwo nĩ ndũrĩrĩ, koguo ithuĩ thingira witũ tũtigwakĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho. Kaba Mũgĩkũyũ harĩa hothe arũma arute ciringi ĩmwe na mbia icio nĩ ikũigana gwaka thingira ũcio. Kũringana na ene mĩthĩgi ya mĩaki ya Gĩthũngũri mamenereirie mĩario ya minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Joyfrey Kĩrĩngarũkũ na kwendekithia ũnyitanĩri makĩria gatagatĩ ka Amĩrũ, Embu na Agĩkũyũ na gũtikagĩe njatũkano. Twĩtĩkĩre gũikara o ũrĩa twatigirwo maithe maitũ marĩa makũrũ twĩ hamwe, tondũ Gĩkũyũ gitũ kana maithe maitũ mau me hau mbere nĩ matwĩrire nyũngũ itũ ya wĩyathi yarugirwo nĩ mahiga matatũ, na rĩmwe rĩarehirwo nĩ Mũmĩrũ na rĩu rĩngĩ Mũembu na rĩu rĩngĩ Mũgĩkũyũ. Kĩoguo handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkũnga wa Kariũki. Tũtirihĩre nja ya bũrũri kũrĩa president wa Amerika Donald J. Trump oigĩte nĩ akanjĩte tharĩkĩra bũrũri-inĩ wa Iran rĩrĩ ngirimiti ya ũiguano mwerũ yerekeire gũkinyanĩrio ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wake wa X. Trump oigĩte ũiguano ũcio nĩ ũgũteithia kũhingũrwo kwa mũhũngũri wa Strait of Hormuz, ũndũ ũmwe na kũnina ũthondeki wa matharaita ma kĩũniukiria ma Iran. Na ũiguano ũrĩa Trump oigĩte ningĩ ũtambũrũkĩtio kũrĩ thirikari ya Isiraeli ĩrĩa onayo ĩrũgamĩtie tharĩkĩra ciayo. Trump aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ kũrarĩ na ndũmĩrĩri cia Amerika gũthugunda njama cia gũtharĩkĩra mũciĩ mũnene wa Tehran kũrĩa bũrũri-inĩ wa Iran. Riboti iyo kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Tehran bũrũri-inĩ wa Iran nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa ĩmwe na njĩra ĩtheranĩte. Nĩ kũhũndũka na matemo na ciahanda thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Mkate asili
muthenya. Shesheni hakuhe nawe. Mkate asili. O muthenya nitutuaga matua mege maine na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no muthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ cukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na cukari, na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega, tuĩka smart. Cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Muregakirwo daragaketwo dotiga gothiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes, na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo nĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya, wagita nĩ wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno, ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wina family ni wega gũkorwo na rufu uramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Muikari wa Nairobi na matora maria marigicĩirie, we munyiti ũgeni mũciĩ wotuginotana Inoro FM. Ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria, tũcerera wabici citũ, nyũmba ya Logonot Place, gorofa ya kana, barabara ya Kijabe Street. Thimũ nĩ 020 33 166 33 kana 020 22 18044. Karibu mushuyu wotuginotana Inoro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kirima Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate na Ivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Shesheni hakuhe nawe. Muikari wa Nyeri na matora maria marigicĩirie, shesheni hakuhe nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyithia ciaku ciothe. Tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers. No ũhũre thimũ 0612030 kana 0722813840. waria na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Shesheni hakuhe nawe. Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irongo rĩa gatatũ. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ
wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na gũtangĩrĩ ũguo hĩngĩrĩ gũkwĩra karibu sana gũnyitio ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na nĩgetha tũrĩ kanitha-inĩ mũhotheres gĩatheres gĩcunjĩres meiares mategares na irathimo fu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro nĩtũkorwo tũkĩhoya ihinda rĩtarĩ haraya na karibu sana thiĩ na mbere na gũikia request ciaku cia mahoya nyingĩ nĩndĩraciona harĩa hothe ũrĩ Ngai arokũrathima arogwĩka maũndũ mega na tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani na kũmwĩrekereria atũrũĩrĩre na ngũririkania atĩ kũrĩa gwa cheza no ndagĩka ithano tu ciatigara ngũnengere ngiri cia kũigana rĩmwe *779# *779# *779# ũrĩa ũhũraga thimũ wahũra ũrĩa ũhũraga thimũ ũrũmĩrĩre makinya option 2 nĩ Inooro okorwo nĩ rita rĩa mbere kũingĩra kuo okorwo nĩ rita rĩa kerĩ ũgũtwara option 3 nĩ cheza box mathandũkũ mana mathandũkũ merĩ mena mbia na merĩ matirĩ na mbia hau nĩ bahati yaku nĩ aindĩ na ciaku ngiri igana na toguo ningĩ nĩ atĩ kwĩna andũ marathiĩ na mbere na kũhotana nginya kũrĩa kwa in game ni ũgakora nĩ ũrahotana mbia ciaku 500 600 ugakora tarĩu hena Anigeri Amoroso kũrĩa kwa in game na no ũthiĩ kuo nĩ ahotana ngiri 5 na 995 Anigeri Amoroso nĩ ahotana ngiri 5 na 995 nacio ciĩ thimũ-inĩ yake tũratwara noguo o wega kũrĩa kwa in game na maũndũ magoka magĩrĩire mũno makĩria ona Ruthu Wanjikũ wa Karanja na ngiri yake na 700 48 andũ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra *779# na no ciringi 99 ndĩna ngiri cia kũigana ndatigia ndagĩka ithano ngũnengere 100,000 Kenya shillings kũrĩa gwa cheza rũrwĩmbo rũgĩthira rwa Managĩ nĩ ekũndongoria Mwathani njũke ngũnengere ngiri ciaku igana rĩmwe wĩthagathage wĩrutanĩrie ndagĩka ya mũthia no ĩhonokie mũndũ nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie nĩekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ
nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumania we ũrĩa wanandongoria nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte Mwathani nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie na ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nyambe njike draw kũrĩa gwa cheza star 779 hash nĩ anengiri 100 eni nĩ anengiri 100 rĩmwe eni nĩgetha kĩrĩko nĩ thirĩ eni tũkĩambĩrĩria mweri wa August maũndũ moke me mega eni tweterere mũhotani owe thimũ na gwaikara hakuhĩ na thimũ hello ũhoro waku ndĩretha mũndũ wĩtagwo Joshua Gaitho njĩra-inĩ wĩ mwega na ndirĩ na ũru njĩtagwo Mũturu wa Mũirũ ndĩrakũhũrĩra thimũ kwa Inoro Joshua wĩ mwena ũrĩkũ Gito nĩ Thũngũri Gĩthũngũri haya Gĩthũngũri kũndũ gwĩtagwo atĩa Thũngũri Kĩrĩnyaga Thũngũri haha kwĩna kwa rĩrĩ Hamasi hakuhĩ na Hamasi nĩ iba yake haya nĩ wega ũguo kwerwo atĩa rũcinĩ nĩ ũkĩrire ndĩũkĩrire ndĩ mwega mũno rũcinĩ na niĩ ndirĩ na ũru rĩu Joshua Gaitho njĩra-inĩ ndona nĩ ũgũthiĩte kũrĩa gwa cheza nĩngũthiĩte gwa cheza rĩu rĩ Joshua ndĩrakũhũrĩra thimũ gũkwĩra atĩ we rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gwathĩka 100,000 Kenya shillings Ngai amũrathime mũno makĩria Inoro amina na ciĩ thimũ-inĩ yaku Ngai amũrathime mũno makĩria ameni ameni na wĩrĩ andũ a Kĩrĩnyaga maũndũ nĩ mega kũrĩa gwa cheza no star 779 hash nĩngũmera nĩ wega amina thengio tinda wega ũrathi kanitha kũ ndathi karati nai Mũroti wĩ Mũroti na nĩkĩo ũretwo Joshua nĩ wĩragwo Joshua Kĩrũ ũgama kĩĩta thengio tinda wega Joshua no ũrathimwo no geithanie karati na Kwaroti na ndauga mũrathimwo mũno makĩria na Inoro rĩthiĩ na mbere amen congratulations amina thank you nĩ Joshua Gaitho njĩra-inĩ na mbia gũkũ ciĩkuo thiĩ na mbere kũrĩa kwa in-game star 779 hash ũrũmĩrĩre makinya option 2 nĩ Inoro option 3 nĩ cheza box mathandũkũ mana merĩ membia merĩ matirĩ na to ũguo ningĩ nĩ atĩ ũrahũthĩra ciringi 99 na kwĩna mbia nyingĩ mũno nginya kũrĩa kwa in-game ndakorwo ngĩgũtanĩra andũ nĩ makoretwo makĩhotanĩra ona rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ andũ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra na nĩ ũndũ ũcio ũthi na mbere na kũingĩra kũu nacio thĩ no ũkwĩre meciria thaka na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ hĩtũkie na ĩgaterefwo nĩ BCLB
license number BK 0000856. Oh yes, entauda kwera mundu gwitwa Nigeria Moroso neinuka na ciake 5,995 na nduke ohe na jam kwagira turia thagaga nigetha tuingire thiini wa mahoya rucine roro rwa umuthi muciari wa tugi notana Inoro FM eni tukiringithia roro rwa ithaka wa thungururu rwa muhoreria wa makombe morio wena na turenda kuhorerio makombe makobe uonene ikerutana makeihoro nikieha onete tameguthira indi tagatinekao muhoreria makobe aikarite o hau erorere uria megwika makemukaira Jesu moro wa Daudi okera etugutonyerera muhoreria makobe arahoka uhorerie we warageria uho igagwathikira arahoka uhorerie uwesivurigicerie nawona twahoto lenyandewe wahoto tuhoreria makobe iliarahukire akioria rutwake witikio wanyukirika ihoro inethayo mutige mutangika igemurekereria mutonyerere maine oi mureria makombe uria wathikagirwo niguo na makombe ona riu ario muoyo nioi mario ragerera yagireka ugoteke mukaire na kayo negukuhe kihuruko muhoreria makobe arahoka uhorerie we warageria uho igagwathikira arahoka uhorerie uwesivurigiceirie nawona twahoto lenyandewe wahoto ciugo Jesu oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno
cocagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we warareria huho igagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũkoreria makũmbĩ arahũka ũkorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũkorerie huho ici tũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo arahũka mũhoreria wa makũmbĩ we wathĩkagĩrwo nĩ huho na makũmbĩ we wathĩkagĩrwo mwathani nĩ maũndũ marĩa tũragerera mwathani we tũgũkwĩhoka na tũkwambararie Ngai wa arĩa marĩ muoyo etĩkĩra gũthaithĩka etĩkĩra gũtũririkana na gũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe etĩkĩra kũiguĩra andũ aku tha na kũmarũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe andĩko thĩinĩ wa Filipinya mũhari wa 6 tũtigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ũrĩkũ no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ mothe marĩa mwendaga mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga ona ningĩ harĩ maũndũ macio mothe nĩ atĩ mũkĩmwĩraga nĩ wega na mweka ũguo rĩ mũkĩmũhoyaga mũkamũthaitha hamwe na kũmũcokeria ngatho rĩ naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩa ikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu na tondũ mũtũmĩte mabataro nĩ he maũndũ mũrenda gwĩkĩrwo nĩ mwathani he maũndũ mũrenda kũhingĩrio nĩ mwathani he maũndũ mũrenda gwĩkĩrwo nĩ mwathani he maũndũ mũrenda gũbangĩrwo nĩ mwathani he maũndũ mũrenda kũrũmbũiyo namo nĩ mwathani he maũndũ mũkwenda Ngai amwĩkĩre na mũrũmbũiye namo he maũndũ mũkwenda Ngai amũhingĩrie harĩ maũndũ mũkwenda Ngai amũhotanĩre harĩ maũndũ mũkwenda gwĩkĩrwo nĩ Ngai harĩ maũndũ mwetereire mwathani amwĩkĩre arĩ na ariũ a ithe witũ ĩinda rĩngĩ rĩega tũkorwo tũgĩthaitha Ngai tũkĩneana moko-inĩ ma Ngai ona tũkĩhoka Ngai ona tũgĩtĩkia Ngai na tũkĩmweterera atĩ nĩ egũka na tũrũmbũiye reke tũhoe nĩ tũkũgoca nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tũkwambararia tũkwĩra nĩ wega nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera gũtũrũmbũiya gũtũnyamarũra gũtũhatũra gũtũkinyĩria wega waku gũtuonia mweri wenana na gũtũma tũkorwo twĩho mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi gatagatĩ-inĩ ka mĩeri 7 nĩ ũkoretwo na ithuĩ rĩu no ũyũ wenana mwathani ũrĩ o haha na wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũtwana na ithuĩ mwathani nĩ tũkwenda gũkũhera na kumbũra mehia na mahĩtia maitũ gũthaitha ũtũrekere ũtũthambie na thakame ya gatũrũme wĩtĩkĩre gũtũigua gũtwamũkĩria gatũrũme ka ũthingu wĩtĩkĩra gũtũtheria na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũkamwathani rĩu na nĩgetha ikũrũkĩre andũ aya aku mwathani marĩ athuri atumia anake na airĩtu na ciana ona ciana cia ngenge mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo etĩkĩra gũthaithĩka etĩkĩra gũtũririkana na gũtũrũmbũiya etĩkĩra mwathani gũtũkĩra etĩkĩra mwathani gũtũiguĩra tha etĩkĩra kũringwo nĩ tha nĩ mĩtũrĩre itũ etĩkĩra tu mwathani gũka na kwĩonania ringwo nĩ tha nĩ mĩciĩ na ihiko na arĩa single ona marorete kwambĩrĩria mĩciĩ ũrũmbũiye mĩciĩ yao mwathani arĩa matarĩ ciana oro marathima nacio mwathani arĩa menacio ikũrĩkia ndagwo nĩwe na andũ arĩa aritũ mohoke wega atumia mwathani na ihinda rĩa kuohoka mohoke na matũre na ciana ciao narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo ũkamwathani nĩ tũgwetereire ũkamwathani ũtũrũmbũiye ũkamwathani ũtũtongorie ũkamwathani ũtwarane na ithuĩ ũkamwathani ũthiĩ na ithuĩ ũkamwathani ũikare na ithuĩ ũkorore mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ona mahinda ma mathukuru nĩ mahingĩtwo mwathani kwĩna andũ magwetereire mwathani Ngai gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro mwathani ũririkane andũ aku othe gwatona ciana rĩu ciĩ mĩciĩ mwathani ũmamenyere mahinda ma megũkorwo mĩciĩ
umeherania na mogwati na mitino na nditi na ndiho mwathani Ngai na ihinda rĩa kũhingũra thukuru rĩa megũkorwo rĩa kinya mwathani ũheane school fees na kĩrĩa magabatara. Ririkana aciari na areri, ririkana mwathani ona arutani. Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri twĩna mabataro ma mbia. Mwathani Ngai mathirĩ ma kũrĩhwo, mathirĩ ma kũrĩhana, Mwathani Ngai ona cia mahũthĩro. Na tondũ indo ciothe njega ciumaga na kũrũe na thahabu na betha nĩ ciaku, ĩtĩkĩra Mwathani mbia irũme moko, ĩtĩkĩra tũgĩe na mbia twĩgomanie mũtũrĩre ũyũ, ĩtĩkĩra Mwathani Ngai twagĩa nacio na tũgũtungata tũrũmbũiye arĩa matehotete. Ũka Mwathani tũgwetereire, tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, gĩkeno kĩerũ, tũhe Mwathani ũtheri mwerũ, tũhe hinya mwerũ, nĩ tondũ namba 8 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ũrũgamĩire kĩambĩrĩria kĩerũ. Mwathani Ngai ona no ũratũra nĩ ũgũtwĩkĩra maũndũ merũ, reke tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ, tũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, tũhe thayũ mwerũ, tũhe gĩkeno kĩerũ, tũhe hinya mwerũ Ngai, tũkĩre no tũrũmbũiye no tũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũteithie Mwathani Ngai kũhota gũtoria na gũtobora maũndũ marĩa marĩ kuo. Ũka Mwathani ũtũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya Mwathani. Ũka rĩu arĩa matarĩ mawĩra magĩe arĩa mena mauta tarĩ wĩra waku mararuta biacara igĩe umithio, mawĩra magĩe umithio. Ngai mwega na mũtugi, nĩ tũkwenda kũrũgama na arĩa arwaru kũrĩa guothe marĩ me mĩciĩ me mathibitarĩ magĩthikĩrĩria makĩnyua ndawa makĩrigitwo na nja wa bũrũri Ngai, mahutia na guoko gwaku gwatha mamũkĩre ũhonio, ibarĩ ciao na metware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtiramakania nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ. Mĩrimũ rĩngĩ nĩ yũkaga ĩkamakia na ĩkainainia andũ na ĩgekĩra andũ guoya, no ũndũ ũmwe tũrenda gwĩtĩkia mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ũkũhonia arwaru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũcinĩ rũna mweri wenana nĩ ũkũmaringĩra kĩama na mahone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ririkana arigitani na arĩa othe mamateithagĩrĩria, kwĩna ngoro ciũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ nĩ makuĩrĩirwo nĩ andũ hao. Wĩhogiranagia maithori no komanĩria no kũhorerania, ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya no magirie maithori no mahe thayũ waku Mwathani, na wendwa yao mahurũkĩte marohurũka ũhoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na Ngai mũtugĩrĩra na ritho rĩa tha Mwathani bũrũri ũyũ witũ na maũndũ marĩa mekuo na ũteti ũrĩa wĩkuo na mathĩna marĩa mekuo na mũgokoro wa njikanĩrio ya mĩario, ũteti mũingĩ rĩu tũtigĩtie mwaka Mwathani Ngai na thikũ 8 twĩke ithurano nene. Nĩ tũrenda gũkwĩhoka na gũgwĩtĩkia atĩ ihinda rĩu rĩakinya nĩ ũgatũhe atongoria arĩa matwagĩrĩire, twanathurana mbere ĩyo tũgaikia kura Mwathani Ngai, rĩngĩ gwakinya handũ tũkagũgunĩka tũkagũteithĩka. Ihinda rĩrĩ tũteithia tũgĩakinya hĩndĩ ya gũthurana Mwathani Ngai, Mwathani ũkeyonania tũkagĩa na atongoria matwagĩrĩire na megũthamakĩra bũrũri ũyũ na megũtongoria bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩ twakwĩhoka, nĩ twaregana na mbũkĩra, nĩ twaregana na maũndũ me magigi, twaneana ũtongoria wa bũrũri ũyũ kuma President William Ruto, Mũnyinyi wake Kithure Kindiki, twaneana cabinet secretaries, principal secretaries, governors, senators, abunge, women reps, MCA, twaneana atongoria arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro, twaneana na President retired Uhuru Muigai wa Kenyatta, twaneana atongoria manakorwo kuo arĩa mekuo na arĩa magoka moko-inĩ maku na maũndũ mothe ma bũrũri ũyũ. Ona twaneana Mwathani matanya marĩa twĩkona namo twĩ ta bũrũri marohinga, ũthii wa na mbere ũgacĩru, gũkũra kwa economy, kwagĩrĩra kwa mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tũririkane no tũiguĩre tha, nĩ twaregana na nyitano mĩgwate na ũnyamaria wa andũ Mwathani Ngai, twaregana na ũitangi na ungumania na ũici wa indo cia mũingĩ Mwathani, twerathĩra maũndũ mega twĩ ta bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani tũrangĩre no tũgitĩre no tũmenyerere Mwathani, mogwati nĩ maingĩ Mwathani Ngai, mathĩna nĩ maingĩ na maũndũ nĩ maingĩ mekuo Mwathani Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũrũmbũiya, ĩtĩkĩra gũtuonekanĩra, ĩtĩkĩra gũtũnyamarũra, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra gũthiĩ na ithuĩ na gũikara na ithuĩ na gũtwarana na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũtongoria maũndũ-inĩ marĩ mothe, ĩtĩkĩra gũtũririkana na gũtũmenyagĩrĩra, ĩtĩkĩra Mwathani Ngai gũtũiguĩra tha na gũtũtongoria rĩu na hingo ciothe ona tene na tene Mwathani. We nĩwe twetereire, nĩwe mwĩhoko, nĩwe mwĩgitio, nĩwe thayũ witũ, nĩwe hinya witũ. Ngai mwega na mũtugi tũteithie, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũka rĩu ũtũhotithie, ũka rĩu ũtũmenyerere, ũka rĩu Mwathani Ngai. Nĩ tũkwenda kũhoya ũtũgitĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na tha cia rũgendo na kũmenyererwo nĩwe, tũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe no twane na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe, tũnyite na guoko gwaku kwĩ hinya na ũikarage na ithuĩ na ũthiage na ithuĩ Ngai. Ũka Mwathani rĩu ũtũiguĩre tha, ũka Mwathani rĩu ũtũtongorie, ũka rĩu Mwathani Ngai, tũgĩthiĩ ng'endo ciothe, tũkĩgera rĩera-inĩ, tũkĩgera maaĩ-inĩ, tũkĩgera thĩ nyũmũ, kũrĩa guothe tũkũgera, ona arĩa matũkuaga, ona indo iria itũkuaga, ona kũrĩa tũrĩgeraga, twaregana na mĩtino Mwathani, ona maũndũ mothe moimanĩte na mĩtino Mwathani, ona ningĩ Mwathani kũmenyererwo nĩwe na gũkinyio nĩwe. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ tũgweteire mweri ũyũ wenana, nĩ tũkwĩrĩgĩire na tũgagũtanya Mwathani.
nä twetereire atä nä å gå thiä na mbere na gå tå rå ä rä ra na gå tå menyera na gå tå gä tä ra nä tå gwetereire nä å gå thiä na mbere na gå tå hotanä na gå tå tongoria nä tå gwetereire nä å gå thiä na mbere na gå tå kinyä ria wega waku nä tå gwetereire Mwathani å kå rå wa mbara citå nä tå gwetereire Mwathani å gå tå hotanä ra nä tå gwetereire Mwathani nä å gå tå rä ithia nä tå gwetereire Mwathani Ngai nä å gå ka nä tå gwetereire nä å gå turä ria mbura Mwathani nä tå gwetereire nä å kå rå wa mbara citå ciothe nä tå gwetereire Mwathani nä å gå tå hotithia nä tå gwetereire Mwathani atä maå-ndå-inä marä mothe na ikiro-inä ciothe no gå kwagä ra rä u ona arä a me mabũrũri-inä ma nanja maririkane no macerere maririkane no marũmbũiye no mokĩre maririkane no mahotanĩre no matoranĩrie maririkane no makinyĩrie wega waku maririkane Mwathani Ngai no tambũrũkie guoko gwaku gwatha maririkane no makinyagĩrie wega waku na hinya waku Mwathani na matikanariganĩrwo nĩwe ririkana kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega no ũhande wega ũririkane ndungata ciaku Mwathani Ngai kũrĩa guothe irĩ Mwathani na igĩtungata Mwathani Ngai na nĩgetha Mwathani njiri yaku ĩhunje kũndũ guothe ũkarĩu Mwathani na nĩgetha wĩonanie thengio Ngai nĩ gũtwenda nĩ tũkũgatha na tũkwambararia na tũkũgoce na tũgũkumie nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi maũndũ ma andũ aku na mabataro mao Mwathani maririkane amwe maneme na amwe makerega amwe Mwathani makerigwo Mwathani ũkaũmahe kĩambĩrĩria kĩerũ na kĩmera kĩerũ Mwathani ũkarĩu nĩ twaregana Mwathani Ngai na roho mũũru wa andũ aku gũtebeba ongerera andũ aku wĩtĩkio Mwathani andũ matahĩtwo nĩ njohi ndawa bangi na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ me magigi magarũre no macenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaria gĩkeno kĩerũ twaria thayũ mwerũ twaria hinya mwerũ tũteithie gũkwĩhoka na kwĩnduma Mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra nĩ wega nĩ ũkũgiria andũ aku maitho nĩ wega nĩ ũgũkĩra andũ aku Mwathani nĩ wega nĩ ũgũtũhotanĩra nĩ ũgũtũhotithia Mwathani gĩũke Mwathani nĩ tũgweteire gĩũke ũtũteithie mweri ũyũ wenana Mwathani gĩũke ũtũteithie mweri ũyũ wenana tũtorie na tũtobore maũndũ-inĩ marĩ mothe gĩũke ũtũteithie mweri ũyũ wenana na nĩ gũkwagĩra gĩũke ũtũteithie mweri ũyũ wenana na maũndũ magĩrĩre ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe ũka Mwathani na nĩgetha ũikare na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ ũka Mwathani ũtũtongorie ũka Mwathani ũtũrĩithie ũka Mwathani ũikare na ithuĩ ũka Mwathani ũthiĩ na ithuĩ ũka Mwathani ũtũtongorie na ũikarage na ithuĩ na ũthiage na ithuĩ ũka Mwathani ũtwĩkĩre na ũtũkinyĩrie wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩwe mwĩhoko nĩwe mwĩgitio nĩwe thayũ nĩwe hinya witũ nĩwe ũhoti nĩwe ũtũhotithagia maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũiguĩre tha Ngai mwega na Ngai mũtugi tũkĩre Ngai mwega na we ũtũraga tene na tene tũnyamarũre Ngai mwega na wa magegania tũtoranĩrie maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ wega Ngai nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya rĩu twerekereria kwenda-inĩ gwaku na maũndũ-inĩ mothe Mwathani aya matũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 kũgera kũrĩa kwa X Inoro Keikanat Mũturu wa Mũirũ kũrĩa Mwathani Ngai ona gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored ona arĩa silent listeners ona arĩa me diaspora Mwathani othe twamaneana na kũrĩ we Mwathani ũkarĩu ũtũiguĩre tha ũkarĩu ũtũhingĩrie ũkarĩu ũtũhotanĩre ũkarĩu ũtũnyamarũre ũkarĩu Mwathani ũtũteithie ũkarĩu Mwathani ũtũhotithie ũka Mwathani ũtũtongoragie maũndũ-inĩ marĩ mothe ũkarĩu ũikarage na ithuĩ na ũthiage na ithuĩ ũkarĩu ũtũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko Mwathani rĩu harĩ macio Mwathani nĩ tũkũgatha nĩ tondũ wa Inoro FM na Royal Media yothe ririkana Royal Media mĩke maũndũ mega mĩambararie mĩgacĩrie ririkana jamani to Dr. SK Macharia Vasiamis Macharia na famĩlĩ yao Mwathani tũra wĩ Ngai na mũrĩithi na mũmamenyerei na mũmatũria no mekage maũndũ mega nĩ wega nĩ ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media kuma MD wa Sharu arũgamĩrĩri othe ona program director Freda Fune na arũgamĩrĩri arĩa angĩ na mahetwo ũtongoria Mwathani ona arũgamĩrĩri wa Inoro ũtongotio nĩ Jeff Kuria na Benjamin Wangari Mwathani ona aruti wĩra othe a Royal Media maririkane Inoro twĩke maũndũ mega na motugi na ma magegania tũhotanĩre tũnyamarũre tũrĩithie tũgitĩre tũtongorie no twaranage na ithuĩ na ũikarage na ithuĩ ũka Mwathani ũtũhotithie na nĩgetha tũtorie na tũtobore maũndũ-inĩ marĩ mothe ũka Mwathani ũtũkinyĩrie wega waku Ngai ũka Mwathani na nĩgetha ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ũka Mwathani na nĩgetha ũikarage na ithuĩ ũka Mwathani na nĩgetha ũtũrĩithagie ũka Mwathani na nĩgetha ũtũtũrĩrie mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ũka Mwathani ũthiĩ na ithuĩ na ũikare na ithuĩ no twarane na ithuĩ no tũranie na ithuĩ no tũgitagĩre no tũmenyagĩrĩre ũka Mwathani rĩu na nĩ tũgwetereire ũka rĩu we nĩwe twehoka na nĩwe twetereire nĩwe twĩtĩkĩtie nĩwe mwĩhoko nĩwe thayũ witũ nĩwe hinya witũ nĩwe ũhoti witũ nĩwe ũteithio witũ Mwathani Ngai rĩu ona ino twĩkũngũĩra mĩaka 23 na ĩngĩ mĩingĩ gũka tũtongorie
ona tũgĩthiĩ kũrĩa ACK St Paul's Kĩrĩma Parish kũrĩa Karate Naivasha ũkorwo na ithuĩ. Mwathani Ngai amemerekeino na family ciao maririkane. Mwathani ũgĩka ũguo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbatairie na tũkaririkana ũtuongerere athikĩrĩria aingĩ, ũtuongerere aingĩ akuonjorithia na ũrathime othe maigua mũgambo ũyũ wa Inooro. Tũtũrĩrie kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, tũtongorie, tũmenyagĩrĩre, tũrangagĩre, tũgitagĩre, tũiguĩre tha no tũkinyagĩrie wega waku, tũtũrĩrie Mwathani thayũ na hinya waku, tũteithie gũkwĩhoka na rĩrĩa kwĩnduma Mwathani Ngai, tũhotithie Mwathani nĩ twagũthaitha. Igua mahoya maitũ na mathaithana maitũ Mwathani, tũkĩhoya na macio Mwathani na marĩa mangĩ tũtanahoya, atĩ mweri wena na maũndũ maitũ nĩmekwagĩra na nĩ ũgũtũririkana, nĩ ũgũtũtoranĩria. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona ningĩ rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, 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 amen. Wĩtĩkie Ngai nĩ wahingĩrio mabataro maku, na ũkorwo wĩ hau na ndũyaine na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya, kũhonoka na kumbũra Jesũ nĩ Mwathani, ũkuga thutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ ngwĩhĩtie na nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikaire o mbere. Nĩ ndoka kũhera na kumbũra, tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, nyandĩka ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere, niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku, nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani. Thengio nĩ kũhonokia ona kũnjiguĩra tha. Thengio Mwathani ũndongorie na ũndũĩrĩre na ũndũrĩrie kĩonoko na ũnjiũrĩrie na Roho waku Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, niĩ o rĩngĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku, ndahonoka na ndaumbũra. Amen, amen, amen. Thengio Ngai nĩ gũtũhonokia, thengio Ngai nĩ kũhonokia yothe wahonokia. Na rĩu thengio Ngai ona matahonokete o mahonokie na mahonokete matũrie kĩonoko, wonekanĩre andũ aku no makinyĩrie wega waku na mahoya maitũ magũkinyĩre. Mweri wena na maũndũ matwagĩrĩre, ũtũtiragĩria kũgĩa tho, tũme tũgĩe na thayũ no tũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. We wothe wahonoka, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ũthiĩ ũkiumbũraga Jesũ nĩ Mwathani, ũhoyage mũno ndũkagũkinya magerio-inĩ, ũthomage maandĩko ma mbuku theru ya Ngai, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, na wĩtheme itindo cia tendi. In Jesus name, amen, amen, amen. Tũkĩringithia rũrũ, nĩ kĩĩ kĩritũ gĩkũremaga? Ona mweri wena na Mwathani ndũngĩremwo. Oh yeah. Beni Hadadi ni anireire baranenema Samaria nake Ahabu ni etereire Emmanueli omorohere we niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. We niwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? We Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? We Mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ
gũhoteka nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩwa matanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩwa matanagĩra Shidimine kufeni penita ibinidi taluna beko uhoti waku ni munene ndũngĩigananio na wabuto uhoti waku ni munene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩo ũtanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩo ũtanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra athengio mũno makĩria na haha nĩho tũkũhotanĩra nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩwo ũtugi na ũtana asanti sana na twahoya hamwe na rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo na mũtungatĩri Mbũrũ wa Cang'ari akĩnjĩra arĩ mĩtambo-inĩ athiĩ gũtungata PCA Kadisi Church Eserian Parish na nĩ mũrathime mũno mũno. May God bless you tu mchungaji ona mine wake Fuja amen licho wake Modhoni meni Bogu Arab Kamanja ni Damuona ni meni Sharoa Nyarivo ni ameni ona aruse wa hito wakaido sadi ni Guara Muruelda all the best Korea kanitha wa PCA Ranet Church Ranet West Parish asanti sana ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno mũno na ithuothe tũkoiga amen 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 tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na kũrĩa gwa cheza kwĩna in games kũu nĩkuo andũ marahotana star 779 hash rahũthĩra rafatara smartphone data bado kana airtime na no ciringi 99 mathandũkũ nĩ mana na ũgakorwo ũrĩ mbeca-inĩ star 779 hash na ũkĩikana ciothe no kwĩra meciria ũthake na ũigĩrĩrĩki cheza nĩ tũkienega telefoni BCLB license number BK 0000856. Asante sana tuthiĩte wega na mbere. Ng'ang'a of Njoroge is here. Oh yes Reverend, karibu sana. No tuthiĩte oro wega nĩguo Siraki ikuga atia rũcinĩ. Siraki 21 mũhari wa 27 ĩkoiga rĩrĩa mũndũ ũtarĩ na ũngai ekũruma thũ yake akoragwo akĩruma we mwene. Rĩrĩa mũndũ ũtarĩ na ũngai ekũruma thũ yake ekũruma enemy yake akoragwo akĩruma we mwene, akoragwo akĩikĩria mĩguĩ. nĩguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩguo bottom line, nĩguo reke tũgĩe na ũngai, nĩguo nĩgetha roho ya irumi-rĩ nĩguo ndũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. nĩguo icio nĩcio ciugo cia Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. nĩguo ciugo njega mũno cia Siraki. yes nĩguo andũ arĩa makĩrumanaga makamenyaga atĩrĩrĩ, matikoragwo na roho wa Ngai ona hanini. nĩguo asanti. Rĩu gĩthũngũri kũhana atĩa? Gĩthũngũri kũrĩa Gĩthũngũri constituency tũkirĩte ũguo o gũtirĩ na ũru, no gũthikĩrĩria ground ĩni
nä ndä ronete nä kå ragä na iroto mwena å cio rä u ndä kä menyete kå rathiä atä a rä u inyuä nä inyuä andå a gä thå ngå rä inyuä må ngä twä ra aya he må ndå å rarota gä thå ngå ri nduonete aca ndionete niä ndaigua nawe kandå raga kå ikaga kä hä tå kwo atä a na nä nyonaga å gä ka atä tå maå ndå tareke nä å kå he icio ndeto icio nä ngå kå he mbao mathome å mere å rä a gå ikaire ndikwenda kwaria må no ä thå raga må mä anä rä ri ti må mä oni näguo thabarä ya Naivasha rä agä kå ra näguo matiagä thiä kå rä a Naivasha Karate näguo Karate nä kå ndå ngå menya må no Karate Naivasha akä rä ma Paris Naivasha rä ĩni ndå nä ho ngä ambatagä ra ngä å gä thiä kå rä a kwanyu harä a kä rä ma by the way rä u nä itå ra rä akwa rä u näguo mangä gä ona å ndå mangä batara ndä mateithie rä o mateithie nä ngwathana näguo nä tha igä rä noguo må thamaki amenyithio nä Inoro FM twä haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga rĩthiĩte na mbere na gũcaka ikuũ cia andũ anana arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mũthenya wa ira rũcinĩ, na bamĩrĩ iria irorirwo nĩ endwa ao ciugĩte ciramũkĩrire ndeto ĩyo na kĩeha kĩingĩ kuona endwa ao marathiaga kũhanda mũcere thikimu-inĩ ya Mwea, na atongoria itũũra-inĩ rĩu marenda thirikari kũmateithia gũthika endwa ao, makiuga matigĩtwo na mũrigo mũnene wa ngarama ya mathiko hamwe na ngarama ya kũrũgamĩrĩra arĩa marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ acerĩire bamĩrĩ icio na akaharĩrĩria riboti ĩno ya kĩeha. Rirari itũũra-inĩ rĩa Mũrubara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kũrĩa kũrakorirwo gũkĩonekana mũtino mũruma ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ anana. Kũringana na Jackson Wachira, andũ aya marokĩte kũbanda mũcere mwena wa Risasi na nĩkuo arametereire, no matinakorwo makinyĩte thutha wa gũkorwo nĩ wakoragwo akĩmethera ibarũa. Nĩmo ngwetagĩrĩra maheka nĩmo thĩinĩ wa andũ acio makwa mauma anana marĩa megũkaga wĩra-inĩ wakwa ũrĩa ngũnyitĩte kana ũrĩa ngũmetagĩrĩra makorwo makĩruta kũrĩa ngũmabataraga thaa 11 na nuthu nĩrĩo twambagĩrĩria gũkorwo tũkĩbanda. Ndeto ĩyo yothe tũrarĩ mariu na nĩtũkũramũkanĩtie na thimo mene nĩtũkũramũkanĩtie na ũmũthĩ ngũbataraga andũ 13 tondũ erĩ nĩ makũmunya mũcere. Andũ aingĩ marĩa marakorwo magĩkua maumĩte thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ na kũrĩa kwĩ ihinda rĩrĩ gũkirĩte kĩeba kĩnene gũkũ. David Kilonzo akiuga arakorirwo akĩmenyithio riboti ĩno akiuma mwena wa Maraba tondũ akoragwo arĩ ndereba wa marori. Niĩ njĩtagwo David Kilonzo na ngoragwo ndĩ ndereba na ngumĩte Maraba. Rĩu ndoka nderwa ngĩkinya Nairobi thaa 5 ndahũrĩrwo thimũ nderwa mũtumia wakwa nagĩire accident na pasi arĩa magũthiaga kũhanda mũcere. Ndĩna ciana 3. Esa Karuana gatagatĩ acu makuire beno mũrata wakwa tuikaraga na Kemburoti atigire twana twĩrĩ. Thirikari no nyende ingĩrĩre ũndũ ũyũ ĩteithie twana tũu tũkomborete bandũ tũkathiaga kĩbarũa kũrĩa kĩonekera etagwo Ndeici. Na mwandu wa nyũmba ya mwanake ũrĩa twarithĩtie tuktuk nĩ maugĩte aretagwo Collins Mũtugi na ararĩ na mĩaka 21. Mwanake ũcio akuire wa tukutuku nĩ kazini yakwa ndekanatiga ona kamwe menyata kuwa na bibi na ni huruma sana. Rwa nyũmba na arata mandũ marakorwo magĩkua nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya gũkũ makiuga no mende macakaya makorwo magĩkĩka bamwe thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ. Njĩtagwo Julius Kenyua gatagatĩ ka andũ acio anana makuire andũ ana ndĩkĩatĩka wao ndĩmakomborĩrie nyũmba koguo nĩ rigwa njũrĩirwo nĩ andũ abata na nĩ mararĩbaga nyũmba wega mũno ona makarĩbwo na mweri ũtemũthiru. Njĩtagwo Margaret Wangari niĩ ingĩhoya thirikari na tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkire na nĩ ũhanĩkĩte tu please metĩkĩre tu tũnyitanĩre na family ici cia andũ aya matigĩtwo macakaya macio nĩ mekũ handũ hamwe tondũ nĩ kũrĩ na andũ matarehota. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũthiĩ kũrĩa Nyandarua kũrĩa ikare itũũra rĩa Gĩcaka kũrĩa Caragita Njororoko Nyandarua nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti ĩyo
kwiriga ndemu imwe ĩrĩa ĩtuĩkĩte ũgwati kũrĩ mũingĩ. Ũũ nĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe kuonekana ũrerete ndemu-inĩ ĩyo. Mwĩrĩ ũcio arĩ na wa kanana kuonekana kahinda-inĩ ka mĩaka ĩrĩ rĩu. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ acerete mwena ũcio na agathikĩrĩria mũingĩ. Kuringana na atongoria wathani wa matura mwena wa Gĩcaka Oljororo, mũndũrũme ũrĩa wonekanĩte ndemu-inĩ akoretwo agĩethwo thutha wa kũra mũciĩ kwao na njĩra ĩrĩ na kĩriga kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, na aracokire kuonekana ndemu-inĩ yũĩkaine ta Tala. Na kuma muthenya wa Friday ni twahũrĩirwo riboti ati mwanake ũgwĩtwo Joseph Mwangi ni ora, Joseph Mwangi Maina ni orire, na kũripoterwo ngĩripotera cibũ nigetha tumenye ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ. Andũ maikarangĩte ũguo nĩ maikarire makĩona muthenya wa Monday nĩguo andũ maumĩrire magĩũka gũkũ ndemu kũmwetha nigetha makĩone harĩa arĩ. Gũkũ ndemu-inĩ ya Tala kũrĩa tũkĩte gwĩtĩka mbu aikari matwĩtĩte nĩ ikuũ iria cionekanĩte nĩ ũndũ wa ndemu ĩno. Muthenya wa ũmũthĩ aikari no mamwĩre tũkũrutaga mwanake ũmwe wa rika rĩnini ũrĩa ũkorirwo ũrĩte thikũ mũgwanja o muthenya wa ũmũthĩ arera maĩ-inĩ maya. Aikari o hamwe na atongoria mwena ũyũ wa Oljororo matetete makiuga ũyũ tiguo mwĩrĩ wa mbere kuonekana ndemu-inĩ ĩno, na rĩu marenda ndemu ĩyo ĩirigwo nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩngĩ. Tukoria thirikari ĩrĩa ĩkweterere kaĩ ĩtangĩtũteithia irigĩre ndemu ĩno, nĩ tũrĩ na ruo mũno na nĩ tũtuĩte itua ndemu ĩno yaga kũirigĩrwo nĩ tũkũmĩhingũrĩra nĩgetha maĩ ma mathiĩ, tondũ ona maĩ ma matitũteithagia. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ nĩ twate mwana ũngĩ witũ tondũ nĩ brother in law wakwa. Ndĩna ruo rũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩrauga ndemu ĩno angĩkorwo ndĩratũteithia tũmĩhingũrĩre yehere. Na niĩ nĩ ngoretwo ndĩ komiti-inĩ ya Oremutia Water Project ĩrĩa twabangaga ũrĩa ndemu ĩrĩa mũkuona harĩa ũrĩa tũngĩruta maĩ handũ haha nĩgetha tũtuĩke arĩmi haha nĩ marahota kũhe ng'ombe na nĩ tũrahota kũrĩma na maĩ marĩkũ. No ciĩranĩro theri twĩragĩrwo cia tũhũ, tondũ haha nĩ twĩkĩrĩte kinya baconi, tũgekĩra baconi ũrĩa ndemu ĩno yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũirigwo. No gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ tuonete haha. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Muciĩ wa tũginotana kanitha wa Kimuri tukahoya nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia nĩ twakũgoca Ngai nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũmenyera gũtũgitĩra tukagoca Ngai live. Ngai gĩtagwo kũhote kũringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma Silaki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ĩkoragwo arĩyo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora na kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita geretie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga itie no thomie kwenda kũrĩmũ na tũkaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inooro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nerema kĩthĩria kwa Ngai no kwatwarathimĩirwo. Mũregakĩrwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramine hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner.
mucemanio ru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumeaga irio ta tuteithie niki turi anogu ng'ombe ciakwa no iria iranyithia na matumba citarakiona naki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nice na Nice Extra Premium. Muikari wa Kiambu na matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mary Jabi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wotugi no tana. Inoro FM tunyitanĩire na Vicar Reverend Peter Kimemia na LCCACK St Paul's Kirima Parish nĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya ũmemerekia mũkinyanĩru na kwamũrwo gwa kanitha ũyũ. Nĩ kiumia tarĩki 2 mweri wa kanana kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ kũrĩa Karate na Ivasha. Igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ rĩkahumbwo riri nĩ amemerekia Inoro FM hamwe na ũtongoria wa kanitha ũgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ũkai tũnyitanĩre tũrathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witũ nĩ ekĩte wega. Ceceni hakuhĩ nawe. Muikari wa Karatina na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wotugi no tana Inoro FM turehere imenyithia ciaku rĩu twĩ Karatina Town, wabici yĩtagwo Milima Online KCB Building. Thimũ nĩ 06172418 kana 0722848110 warie na Wachira Day. Ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Yani na gũtangĩrio gũingĩre gũkwĩra karibu sana tũrĩ irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ. Kwero atia maundu maikaire atia kũrathia ta Evelyn Gĩthwenda kuna na Karesi Kare ona Anthony Rugajehia, asante sana ona Mwatha Bob wa Makomboki, thengio mũno Boro Matigari, Zabroni Njaga wa Mũciri, Miriam Mwanya Makema, asante sana. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Jehova nĩ wega nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kũmũgoca na kũmũkumia ona kumwambararia nĩ tondũ nĩ wa kwĩhokwo. Asante sana na Mr. Mohandi, asante sana wĩ kũrĩa Kĩnamba, ũgeithĩke mũno na ũrathimwo nĩ Mwathani ona Elijah Ngari wa kũrĩa Kakemi, nĩ ndakuona na Helen Maignatius, thengio na John wa Kahedimeni ona mũtungatĩri Kĩgathĩ wa Jerapizie Sharom, asante sana. Thengio na Kamau Jackson nĩ ndakuona Wajira Njĩre wa Ng'ang'a wa Mariefe, pore nĩ gũtigwo nĩ mũrũwe Martin Kimani wa Werũ kana Madevu akahurũkio harĩa Waratho on Tuesday. Arohurũka ũhoro nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Moses Kĩhara, geithania kũrĩa Karĩcani nĩ kũrĩa na Rumoro, mũtungatĩri Kĩbue Wanjĩrorete kũrĩa kanitha wa ACK mwena wa Gathanga, Ngudi wa Karanja nĩ ndakuona, asante sana. Ona mũtungatĩri kwa thengio ũrathimwo nĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ ona nĩ nguonete ũgĩkĩnjĩra atĩ mwena fundraising ACK Gĩkuo kũgũra itĩ cia kanitha mũkĩgĩa na mahinda mega
na mutongoria Buda nĩ ndakuona ũkanjĩra njĩre Kabia Mwema Karanja City hamwe na family yothe ya Marũnge pore nĩ gũtigwo nĩ baba wa mũthee kĩrabu Marũnge na gathikwo Thursday mũciĩ gwake Kĩibabu Ihĩndũ. Pore tena sana tugithie na mbere na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani. Robert Njenga nĩ ndakuona. Asante, may God bless you and do you good na gwĩke maũndũ mega na motugi na mamaigane. Twanaingĩra ngerekano-inĩ nĩ wega ngũmenyithie ndeto njega mũno makĩria. Nĩ ũhoro wa buroti irendio kũrĩa mwena wa Marindi na nĩ mũtwĩre nĩ hakinyaga handũ koiga na harĩ korwo nĩ ndambĩrĩirie tene na harĩ korwo nĩ ndagũrire tene na nĩ atĩ mũgũnda ndũteaga makĩria kũndũ kũrĩa kũrathi na mbere na gũkũra na njĩra nene mũno ta kũrĩa Marindi. Nĩ tondũ rĩu kambuni ya PIMC Global Consort Limited nĩ marakũhe mweke kwĩgĩra na 8th of an acre 8th kũrĩa Gongoni Marindi na ũrenderio ciringi 249 tu na nĩ atĩ angĩkorwo ndũngĩhota kũrĩha o rĩmwe ndũkamake nĩ tondũ ũrabatara tu kũigĩra deposit ya 50,000 ũcokie ũrĩhe balance ĩyo hatarĩ na interest ũrongererwo igũrũ kana njoherera. Na nĩ atĩrĩrĩ buroti ici kũrĩa irĩ nĩ atĩ nĩ kilomita 1 kuma barabara na nĩ atĩ ikuhanĩrĩirie na Cheshire Beach na ningĩ wanaigua Maburui Sand Dunes na gũkũ nĩguo kũrakũra na ihenya. Either kana ũragũra wake mũciĩ waku wa gũikara kana mĩciĩ ya ũkomborithio ya andũ marathiĩ gũikĩria ona kana nĩ tondũ wa rũciũ ndũkeyohe. Gũthũka aranĩria na PIMC Global Consort Limited nĩ makwenderie buroti no 249 na ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ 0140 999910 0140 999910 ũmũthĩ. Na nĩkĩo tũroiga PIMC Global Consort Limited, your trusted property partner. Eni na nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana rĩu ndĩrenda tũingĩre mwe kwa mwe thĩinĩ wa ngerekano ya rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi no tana Inoro FM na maũndũ makagĩrĩra o kwagĩrĩra o mũno makĩria na tũkehoka Mwathani. Nĩ ndĩrona Jane wa Nicholas mena Nicholas marĩ online me mĩtambo-inĩ na nĩ arathime mũno makĩria. Asante sana, may God bless you. No kanjĩra nyendithĩrie yo mama happy Sunday tagwo nyina wa Wacera arĩ na nyuki Mĩtero hakuhĩ na PCA Mĩtero na ndĩmũringithĩrie rwĩmbo rwĩtagwo nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga. Tũmũkumie Yesu Kristo hingo ciothe tũmũkumie nĩgetha njoke na ngerekano. Oh yes, ũyũ etagwo mwarimũ Moses Mungai nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga.
makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Agitagĩre no mamenyagĩrĩre thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Mũciĩ gwakũ Binotana irĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ongoinĩire rwĩmbo rwa ũgoci thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ngumo na ũgoci irogũcokerera thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Na nyũmba yakwa tũgũtũra thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Tũkũgocaga tene ona tene thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Kũrĩ mawega ona kũrĩ ũru thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai we wĩkaga ũrogathwo na ũrotũgĩra. Nĩndĩrona nginya Rachel Njenga, Esther Mũigai, Jessica Wairimũ othe makiuga marĩ mĩtambo-inĩ na nĩ arathime. Nĩtuonaga ũrĩa Ngai ekaga magegania make mĩtũrĩre-inĩ itũ, ona gũtuonia mweri ũyũ wenana na gũtũkinyia mweri ũyũ wendana maũndũ makagĩra o kwagĩra. Njoro akanjĩra bamĩrĩ yothe ya Kamau Gakigĩ othe magĩe na mweri mwega wenana. Njoroge Mũgatũndũ wa Sawera Naivasha thengio. Njũgũna ũrĩa wa Resho wa Gĩthumu Kĩanwe, Jeff Muna Promise ithe wa Mũmbi thengio mũno makĩria. Na ũkerithĩria Kabaya wa Wiri kũhona na ihenya arĩ kũrĩa PCA Kikuyu Hospital ahone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na mũtungatĩri Njũgũna ũranjĩra KAG Maragwa District mũkona kĩũngano Jirizais kuma mweri inya nginya mweri 3 ũyũ wenana thaa 8 rũcinĩ. Ũrathimwo mũno na Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi na magegania. Ona tũkehoka Mwathani atĩ nowe kũrũmbũiya. John Kĩhiti wĩ kũrĩa Naikuru nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ Mwathani. Cũcũ wa Rũhiũ all the way from Boston ũgeithĩke mũno makĩria. Ona to ũguo ningĩ nĩndĩrona Jerry nĩarendithĩria bamĩrĩ ya James Gĩcoya Mwangi Sunday ya irathimo na thayũ. Rĩu matigĩtwo nĩ baba wa Samuel Mwangi Gĩcoya kuma Kangĩ Mamũnunga. Mathiko magakorwo kwa mũciĩ wa kerĩ mweri 4 mweri wenana
Ngai amonekanire ihinda rĩrĩ irito tagwo Njeri wa Mũirũ rĩa kĩũmĩrĩria family o magĩe na thayũ. Mĩrĩ Kĩmani ũranjĩra nawe uko Dani Gĩthae Mũkũrinũ ũgeithĩke mũno tũrakĩoera mũtumia waku Zipi akĩhone na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tanaingĩra ngerekano-inĩ nĩ wega ngũririkanie maũndũ mega ndaigua kĩndũ kĩega nĩ nyendaga ngakwĩrĩra na nĩgetha maũndũ maku magakorwo marĩ mega mũno makĩria na nĩ ũhoro wa kũgũra buroti na buroti nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na buroti ndĩteaga value ndĩteaga na makĩria ũngĩgũra kũndũ kũrĩa kũrathiĩ na mbere na gũkũra kũndũ ta Marindi na nĩkĩo rĩu ndĩ na ũhoro mwega ngĩkũmenyithia PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgĩra na buroti ya 8th kũrĩa Gongoni Marindi na marakwenderia 249 rĩu nĩ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ndũngĩhota kũrĩha ciothe o hamwe rĩ ũrabatara kũigĩrĩra deposit ya 50 icio ingĩ ũkarĩha kahora hatarĩ na interest ũrongererwo igũrũ na nĩ atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ kũrendio buroti kũrĩa Gongoni mwena wa Marindi rĩ nĩ atĩ harĩa buroti icirĩ nĩ handũ hega mũno tondũ no kilomita 1 kuma main road na nĩ hakuhĩ na beach ngumo mũno ĩtagwo Chishare Beach ũndũ ũmwe na Mabrui Sand Dunes iria ciĩ ngumo mũno na nĩ atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ nĩ kũrakũra na ihenya mũno makĩria rĩu wenda gwaka mũciĩ waku wa gũthiaga gũikĩria wenda gwaka mũciĩ waku wa gũikara wenda gwaka holiday cottages wakomborithagia ona wenda kũgũra ũkamĩhũthĩra matukũ ma thutha-inĩ rĩ rĩu mweke nĩguo ũyũ no menye atĩrĩrĩ mĩeke ndĩtũraga mĩndĩ na mĩndĩ andũ arĩa mena mĩgũnda thikũ ici rĩ nĩ arĩa matuire itua rĩa kũgũra arĩa angĩ matanatua matua na nĩ atĩrĩrĩ haikorwo nĩ ugaga na nĩ ũkoragwo wĩtĩte ũkoiga nĩ ũkagũra na nĩ ũkagĩa na buroti Marindi nĩ ndoka gũkwĩra woe ikinya waranĩrie na PIMC Global Consult Limited kũgerera na thimũ 0140999910 thimũ yao nĩ kĩbũgũ 14 kĩbũgũ 9999 kĩbũgũ ũmũthĩ ũmarĩrie PIMC Global Consult Limited your trusted property partner. Shesheni hakuhĩ nawe. Na nĩ njũĩ rĩu tũingĩre mweke mengerekano-inĩ nĩ njũĩ wanaigua na wanathoma ũhoro wa mũndũ gwĩtwo JK Rowling ũyũ nĩ mwandĩki wa kana wĩ ngumo mũno wa series ya Harry Potter na nĩ atĩrĩrĩ mbere ya thĩ kũmũmenya kana mbere ya thĩ kũmũtaũkwo rĩ nĩ atĩ mbere ya thĩ kũmũmenya ta mwandĩki njorua rĩ mũtumia ũyũ nĩ agereire mahinda maritũ mũno makĩria arĩ single mother nĩ arĩ na mathĩna ma wagi wa mbia nĩ akoragwo na maũndũ ma kũrwo nĩ hinya nĩ akoragwo agereire mathĩna maingĩ mũno na nĩ atĩrĩrĩ kana gũgĩkinya atĩrĩ nĩ njũĩ ũkũnjũria atĩa na niĩ ngwĩre atĩrĩ otakaro maũro ũrĩa aroigire werĩ wewe warĩ kũ warĩ kũ warĩ kũ where were you where were you ni where were you werĩ we warĩ kũ warĩ kũ hĩndĩ ĩyo Harry Potter ageragĩra mathĩna maya
itanatugo wareko ngoria wareko oyone itanatugo tusira twakwa ndatugeraga ndivika matiare naicera na gutire mundu kenyendire ndihikagira nyumbani kwimena katinda kuohi riu baba niaku muthire ndiri undu ikihinga nikiundira weriko hindi iria ndagagagia kuria nagagagia kunyua ndararagira na ngatindira orere ngayoka wagakuona wira uria ndutire iwariko wone uria ndataria tanaduga mutumi ndugu nyikirirwo niyo nduithagia na ndethurira gutura ndithiritu na Ngai ucio tairirio ngoro agioka kweya ithima ciakwa kabonde mwende ona thĩ yothe ngĩmũkararia wariko hĩndĩ ĩrĩa ndagagagia kũrĩa na ngagagia kunyua ndararagĩra na ngatindĩra orere ngayoka wagakuona wĩra ũrĩa ndutĩire iwariko one ũrĩa ndataria tanaduga Bushi watu binotana. Niwe wariko na nĩ atĩ mũtumia ũgwĩtwo Rolling agĩkorwo akĩgerera moritũ maingĩ mũno atanamenyeka thĩ yothe ona atanaiyũkio ona atanatuĩka mwandĩki njorua ona nĩ ngũkwĩrĩte arĩ single mother na nĩ ageragĩra mathĩna maingĩ mũno ona acabithia aingĩ nĩ maregete kũmũcabithĩria mabuku make mbere ya atanetĩkĩrĩka gũcabithĩrio mabuku. Imagine ukandika rugano na niwĩtĩkĩtio mũno makĩria ukarwandĩka na nĩ atĩrĩrĩ harĩ rugano rũrũ rĩ ũgatwarĩra mũndũ ũkamwĩra gũcabithĩria agakwĩra aca we aca ona gũtirĩ mũndũ wendaga gũcabithia andũ aingĩ rĩ nĩ makoretwo mareganĩte na ũhoro wa kũmũcabithĩria acabithia aingĩ a matukũ macio nowe mutumia ũyũ nĩ athire na mbere agĩthiĩ na mbere na kwandĩka na kwĩtĩkia na gũthiĩ na mbere na nĩ atĩrĩrĩ mũico rũgano rwake rũkĩhutia mamirioni maingĩ ma andũ thĩinĩ wa thĩ yothe thutha wa kuona mũndũ wa kũmũcabithĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rũrũ nĩ rũgano rwa gũtũririkania atĩ andũ tio makoragwo manyitĩte mũico wa mũndũ, nĩ kũrĩ Ngai ũkoragwo na kiugo kĩa mũico kĩa mũndũ na nĩ atĩrĩrĩ kũregwo ti kiugo kĩa mũico nĩ gĩcunjĩ kĩa rũgendo, nĩ maũndũ marĩa ũrĩgomanaga namo rũgendo-inĩ no nĩ atĩrĩrĩ ndoka gũkwĩra rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ we ũrambĩrĩria mweri ũyũ wenana no ũkorwo ndũrĩ gĩa kũrĩa ndũrĩ gĩa kũnyua ndũtariĩ ndũhana ona ũrethukio karigwo kwambia nakũ warora mathiri ũrĩa me mũgogoro warora ũrĩa kwĩna mathĩna maingĩ ona nĩ ũkorete andũ ngombera ndeithia ona ũgathiĩ nduka-inĩ ĩyo ya hau hanyu itũũra-inĩ ũgathiĩ gũkomba ũkerwo ĩhĩ we ona ndũrĩhaga we ona tũtingĩkũne ndũrĩ wĩra na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. Rora mũtumia ũyũ thutha wa kwaga gũkua ngoro agĩtuĩka mũtumia wĩna ngumo mũno makĩria. Nĩ atĩrĩrĩ ona hawe ndoka gũkwĩra rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mweri na tũgĩthiĩ na mbere na nĩ atĩrĩrĩ ndũkeyũrie tu ũrĩa gũkũhanĩkĩra no wĩyũrie atĩrĩrĩ Ngai egwĩka atĩa kũhĩtũkĩra niĩ na nĩ atĩrĩrĩ ujitume kujituma ndũgakue ngoro ndũkorwo nĩ hinya ndũgate mwĩhoko ndũgate kĩrĩgĩrĩro
ndukaguhaguhe ndugatithie wirekererie kwi mwathani. Ririkana Jeremia 29:11 ati nukone njue meciria maria ndimuciagia namo ni mathayo na ti mauru, na nigetha maundu manyu magirire. Muru na mwaru wa ithe witu, ugitukia mutumia uyu wari single mother, mwandiki wa Harry Potter series, umutukio biu wetagwo J.K. Rowling, ni atiriri wahota kana ni ugutoria maundu-ini maku mothe na maundu magire. Undu wa mbere, ona wateretha ambagiriria ringi uteguconoka, utekurwo ni hinya, ona wihokage mwathani ona hindi iria kimera gitoimitie, ukehoka mwathani. Muthenya ni uroka na maundu maku ni mekwagira, na witikia atiriri maundu mega me mbere, maundu mega me njira, maundu mega ni magwetereire. Ndugakue ngoro muru na mwaru wa ithe witu, ndukae kurorore ni ukurire muno, miaka ni thire, nduri na uikaro, nduri akite, nduthomithitie, nduri na mucii, ndutarie, nduri wira, nduri biashara, ona kana wone ta maundu me moru, ona kana orore hihi tondu uri hinyiririkite kimuhuko kana mahitia waneka hau kabere, ona kana ureke ati maundu maya matume wone ta uteguthie handu. Ndakwira hari Ngai ni hari mweke munene muno wa kwambarario, wa gukura, wa gucokererio na kiambiriria kieru. Toya karamu na karatathi thaa ici ngikwariria rucini ruru rwa umuthi, wandike tundu turia Ngai ukwenda gwikire, utwandike. Wira mwathani ngwenda unjikire no mwathani ni bangite no ucoke urekererie mwathani mibango yaku. Muru na mwaru wa ithe witu, ni tondu ni womikinyanagiria, ndoka gukwira atiriri riu guthie na mbere ri wihokere mwathani maundu maku, witikia mwathani, ndugakue ngoro. Ona ni uriinaga materetha na matiruka, Jehova no anyitagirira andu ake, ni agukunyitirira. Ona mutumia ugwitwo J.K. Rowling akenyitirirwo na agitherema muno makiria. Onawe materetha-ini maku Jehova no ari kunyitagirira, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Muriu ona ria Roho Mutheru. Ameni. Jehova nyadiragerera nikitare dago, na matiruka. Jehova nyadiragerera nikitare dago. Jehova nyadiragerera nikitare dago, na matiruka. Jehova nyadiragerera nikitare dago. Ona korodia na higia ta uria wendaga, niguthaitha ingigagweta ndukanagire, kana uhithiria thio waku niguo ndukanyone. Menyane tha ciaku inginyetie hau niekire, ndanaterera na matiruka. Jehova nyadiragerera nikitare dago, ndanaterera na matiruka. Jehova
Jehova nyandiragerera nikio itari ndagoa. Ohara wahana kione kogiginya nama Naria magiginya naga makawe watera Matoraga meyo hete magara itamote Tudajira rina tedero na yegesha Dana tereda na matiroka Jehova nyandiragerera nikitare dagoa Dana tereda na matiroka Jehova nyandiragerera nikitare dagoa. Materethana matiroka Jehova nyandiragerera nikio itari ndagoa. Ndona wairimu wa Kago David wa Thuha. Ngerekano nĩ njega mũno na gacoĩ nĩ ndamuona Gerald Jacinta na ruti wĩra othe a Twins Hotel kĩrwara mageithĩke na ndereba wa TKN Matatu Sacco tugatũra mĩtambo-inĩ athini akenu marathimwo nĩ mwathani thengio mũno makĩria. Ona to ũguo Joan Shake gwa market aranjĩra mũthenya wa rũciũ nĩguo Aviera Atara arakinyia mĩaka 4. Happy birthday Aviera Atara. Marĩtwa reke ngwĩre. Ona sa George ndakuona kũrĩa George Gatimu wa homo wa kũrĩa Mũkĩndũ oro Karau. Thengio mũno na Varis Thũmbĩ wa kũrĩa Nyandũma. Thengio mũno na Danu wa Wandu. Thengio gĩa na kiumia kĩega. No rathimo nĩ mwathani. Asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani. Ona kwĩrekerio na Jora Mumbũrũ wa kũrĩa Kagwe Njari Mbemba aroiga ngerekano nayo iko muovaya na maũndũ magoka magĩrĩte kwagĩra mũno makĩria. Na tũkagatha Ngai. Joseph Dego all the way from Seattle ũgeithĩke mũno na ũgeithĩria Nkomuoria na Gilbis na ũgeithia andũ othe kũu Seattle America. Tutasinja siku moja na tũrĩũka na mamu wanyu na family yako megũkũ Kenya wabarikiwe zaidi. Asante sana, God bless you. Eni Joseph Wairia kwerwo atia kwanyu maũndũ maikaire atia nĩ mega. Ng'ang'a of Njoroge when the hour knocks. I mean itha rĩa ringaringa na rĩingĩre nĩatũharĩrĩirie maya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Eni na hatiri ũndũ ũngĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aratũharĩria nĩ atĩ famĩlĩ iria ciorirwo nĩ andũ ao mũtino-inĩ mwena wa Kĩmbĩmbĩ Mwea kũhoya thirikari ĩmateithie kũmahurũkia. Rigathĩ wa Gachagua kwerekerio ũteti wa kĩama kĩa DCP mwena wa Mũrũngarũ Kĩnangobu na President Trump kuga thirikari yake nĩ yambĩte kũrũgamia tharĩkĩra kũrĩ bũrũri wa Iran. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithaa rĩehanda na Ng'ang'a of Njoroge. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Na Simon Agatanga nĩ ndĩramuona na Monica wa Sundays. Asante sana, ambarikiwe sana. Tũgĩthiĩ na mbere na mũgwetwo atĩ Nairobi agairwo andũ metoro. Rĩu ningĩ kũrĩa Malindi nĩkuo maũndũ magĩrĩire, nĩkuo kũratigia. Nĩkuo kũrathiĩ na mbere na gũkũra na ihenya, na nĩ wega wĩgĩre na gaburoti kuo, wĩgĩre na ng'ũndũ kuo, wĩgĩre na mũgũnda kuo kũrĩa mwena wa Malindi. Na ũririkane mũgũnda ndũrĩ hĩndĩ ũteaga, nĩ kuongerera wongagĩrĩra. Bei ĩthiaga na mbere na kwambatĩra. Na rĩ atĩ rĩu ũhoro mwega kuma gwa PIMC Global Consult Limited nĩ marakũhe mweke wa kwĩgĩra na 1/8 of an acre plot. Plot ya 1/8
kuria Gongoni Marindi na marakwenderia na thogora mubashirire wa shiringi 249,000 ngiri magana meri ma mirongo ina na kenda nicio marakwenderia na korwo ndungihota kuriha ciothe hamwe ni atiriri urabatara kuigirira deposit ya ngiri 50 ucoke balance iyo ingi yothe urihe okahora hatari na mbia icio balance iyo ikugia na njahirira na ni atiriri broti ici ci handu hega o ate cie kilomita 1 kuma barabara na ni ate ningi ni ikuhaniriirie na Chishare Beach na toguo ningi ona Mambrui Sand Dunes iria cie ngumo no hau hakuhi na ni atiriri guku ni kundu kurakura na ihenya muno makiria wenda gwaka mucio waku wenda gwaka cottages ya ukomborithia ona wenda kugura uge uigereke ndicige haha ndondo wa rucio rwega ni ugu hatiri undu ungi na ni atiriri mieke ndituraga na andu aria mena migunda tha ici ri magurire thutha wa gutua itua ona ihenya mbere ya aria angi matatuite itua aikorwo ni wendaga kuigithiria kana kuigirira kuria mwena wa Marindi riu ni atiriri tiga gweterera oya ikinya na ikinya radio kuria na njira no ya kwaniria na PIMC Global Consult Limited na thimu yao 0140 999910 0140 999910 umuthi mahurire tha ici maundu maku magirire nikio turiga PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Shesheni hakuhe nawe turethagathaga ni undu wa kihunjio ni ndrono na Benson Kanjau ari Nyeri marajira metereire Sara Hagari Tabathi Joseph Kim Shege we kuria mwena wa Subukia ukajira we mitambo-ini asanti sana na bote wa Gathekia Githua Koine Mwarimu Kimiti Susan Mobi ni ndiramuona inyuothe. May God bless you and do you good tugithie na mbere na gutwarana wega na gukagira okwagira muno makiria ona mwiroro wako Muthai Kimani wa Naomi your husband brother arathimo muno makiria. Thank you so much ona Billy Boy, asanti sana wajiro muthi wathie guthoma ACK St Paul Karate kuria kigocia thomaga mageithia kuu ni ku Inoro rirathoma muthi kurahingurwo kanitha twikugwagira miaka 23 na twi hamwe muno andu a Naivasha na matura maria marigiceirie muciĩ watu ginotana. Karibu Sara Hagari na nigetha tuigua ria iguru riroiga. Mwathani agocwo muthikiriria wa Inoro FM nie njitagwo Sara Hagari ni honokete ni nyendete Kristo ni tondu wa kuhonokia na akanjiguira tha na akanginyiria mweri wa kanana na ni ndoka nigetha twaranirie hamwe nawe twina muturi wa mwiru Ngai akurathimio githikiriria kiugo kia Ngai. Kirikaniro kirauga thiini wa kiambiriria 31 kiugo kia Ngai kirauga atiriri muhari wa 41 miaka iyo 20 ngoretwo gwakuri miaka 14 ndarutire niguo hikie airitu aku eri na miaka 6 ni undu wa mahiu maku na mushara wakwa ugaruranitie maita 10. Korwo Ngai wa maithe makwa na niwe Ngai wa Abrahamu na Ngai wa Isaka ndakoragwo hamwe na nyiri ungianyingatire itari kindu no Ngai nionire mathina makwa na wira uria ndutite na nikio hwai aragukanirie. Mwathani arogocwo. Giokia Ngai kirauga ni hindi ria Jakubu anotire ati aiguire ciana cia Labani kiuga utongo uyu wothe Jakubu enaguo ni wa baba witu na kiugo kia Ngai gikauga akirora akiona githithi kiao matiramurora wega uria maramuroraga hindi wengi na kiugo kia Ngai gikauga weru-ini akitumanira atumia akieri akimeranie ni ngucoka kwa baba na tondu ndikuona uthi wa Labani ndarandora wega tori andoraga na wairetu makimwira atiriri ni waturihiire thire ni warutire wira ukiriha baba koguo nduri na thire wa baba ni undu witu ona ithuĩ tutiratigwo. Maandiko ma Ngai makauga haria twathoma Jakubu ni athiite na matuko 3 magathira Labani ni riamenyire Jakubu ndari iria na agiciria kumukinyira no utuko ucio ri akivangoria gucokithia Jakubu indo ciothe amutigia atari kindu ri
Ngai akimumirira akimwira ndukere Jakubu undu uriku mwega kana muru utigane nake. Na kiugo kia Ngai gikauga riria akinyirire Jakubu amwirire atiriri nie ndina uhoti wa gugwika uru no kiria kingiririirie ni Ngai wa thoguo aranyumiriire hwai aranjira ndigagwike uru na ndigakwire undu unoriku tiga ni Ngai wa thoguo Jakubu ni ungiona. Na kiugo kia Ngai gikauga nake Jakubu akira Labani atiriri tiga ni Ngai wa baba ni ungianyinukia moko matheri. Umuthi ndoka kwaria na mundu ungikorwo wana kwiroho kumaga thutha na kungikorwo kwiroho uturaga ukuhinyagiriria gwikaga maundu na ndumagira tondu kwiroho ria ugaga atiriri ndugatuika kiria Ngai endaga utuike. Wacuthiririo kona maundu maku ni macenjia uria urabangite ri gukabangukana kana wathi kumira ukoragwo uri haria kuria andu maturaga haria almost there we hakuhi kuingira murango kahingika we hakuhi kumira maundu makarugama we hakuhi gutuikania gukagia kiundu gikaumira gigagucokia thutha. Umuthi ndoka kwaria nawe roho ucio ri ni wagire Jakubu ndagika ya mwisho tondu kwa Labani Jakubu acenjaneirio mucara maita 10 o Labani agetha onjire ria ekutuma Jakubu ainuke atari kindu. Umuthi ndoka gukwira atiriri Ngai uria wateteire Jakubu Ngai uria waruireire Jakubu Ngai uria wateithirie Jakubu Ngai uria wakumire Labani ona umuthi uyu Ngai ucie muoyo tiga gukua ngoro tiga gutiganiria thiini wa ritwa ria Jesu. No undu ringi kwira ni atiriri ni kuri maroho matumaga thutha mendaga gugatuinukia moko matheri ona kwaya gukorwo urathikiriria na winja wa bururi ni kuri maroho maumaga andu thutha mekurikia gukira mihaka nigetha mameterere makamainukia moko matheri. No uria wothe urathikiriria mugambo uyu muthenya wa umuthi ndatangatha we na njiaro ciaku no nginya mutuike kiria Ngai endaga thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri ngoma ciendaga gugatuinukiria ciana cie moko matheri kana cituinukirio ciana cie mathanduku no umuthi ndandikire umuthi gutire muciari ukainukirio mwana ithanduku thiini wa ritwa ria Jesu. Maroho maria mendaga gutuma thutha nigetha matigirire ni twainuka moko matheri kuma umuthi Ngai witu arotuteithia na Ngai uria waruirire Jakubu arokuruirira. Jakubu arutire wira kwa Labani miaka 20 miaka 7 akiruta wira ni tondu wa airitu na miaka ingi 7 ni muiritu uyu ungi koguo miaka 14 Jakubu arutire wira akirutira atumia wira tu. No riu ri nake Labani ri atura akamucenjaniria akiruta miaka ingi 6 ni undu wa mahiu agicokari agicenjanirio maita 10. No toka gukwira atiriri Ngai ucio wateithirie Jakubu kinya ndagika ya mwisho arokunyita guoko muthenya wa umuthi. We uratuthikiriria wi bara we uratuthikiriria wi ngari ni we uratuthikiriria ukinyete mwisho urarigwo kwambia nako ni tondu uria ugaruranitio ni tondu uria uhinyiriirio ni tondu uria uhatikitwo. Muririkane Jakubu ndahinyagiririo ni mundu wanja ahinyagiririo ni mamawe o akiragwo mwana wa my sister. Riu ndoka kwaria nawe umuthi we uturite uhinyiriirio ni kuri Ngai uhaturaga ni kuri Ngai uhonokanagia ni kuri Ngai ukuraga ni kuri Ngai uteithuraga thiini wa ritwa ria Jesu. Na Ngai ucio ni eguguteithura ona umuthi Ngai ucio ni egukuruirira ona umuthi. Umuthi ndinoka tuge maundu maingi no toka to make a declaration ati maroho maria mendaga gugatuinukia icagi-ini moko matheri matire no hoti. Maroho maria mendaga ukainukira ciana ciaku utari kindu twa declare umuthi Ngai witu arotuhotanira Ngai witu arotukumira maroho ma Labani Ngai arogukumira thiini wa ritwa ria Jesu na aroguteithia utuike kiria Ngai endaga ugatuika. Ngai aroguteithia utuike kiu endaga ugatuika thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda kuhoya na aria arwaru na aria mekwenda kumenyana na Jesu muturi wa muiru ni ekumuteithia. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu thengio ni tondu wa mundu uyu urathikiriria na ni murwaru gitanda-ini ndaria kuhona uyu hatikitwo uyu uhinyiriirio ndahoya Mwathani witikire kumuonia the other side of you ni tondu wa gocu wa ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia uga amen. Ungienda kunginyira no ungore mitambo-ini ya social media TikTok na Facebook. Ngai akurathime muno. Shalom shalom. Shalom shalom. Thank you kuruwagira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe muturire ro kwagirira ona mweri uyu wa
kanana uroko wagerera ndona shirika Revision Karaoke urajira kuria baine gacatha gwere pore kwa your cousin Stacy Wangeci hunyo uria ukomete kuria PGH thibitari ya Nyeri Ward 4 ngai uria honanagia amuhonie theinie waritwa ria Jesu Kristo. Amen amen. Onae wothe wi mitambo-ini ya Inoro haria hothe uri ngai akurathime kiara wa subukia geithania St Teresa Parish Isiri umageithie othe na ngai amarathime na meke maundu mega tugitwarana wega na tugithie na mbere wa ndura ni akwo ni mahunjio nyina wa Ndirangu wa Kihubu-ini wapa ni matigitwo ni kazi ni ugutwo Tom Kimuni wa Kamudi Gacagasha anaruta wira wa matatu cia 106 banana stage ya Gana na Kaurukio Tuesday thebegu wa kiharo. Poreni tena sana mahida maya maritu makihana maithano no ndenda gukuririkania ati kuria gwacheza star 779 hash star 779 hash na ni ati rumirire makinya option 2 na Inoro option 3 ni cheza box mathanduku mana meri mebia meri matire hauru ni bahati yaku na ni ati urahuthira ciringi 99 tariu kuria kwa in game James Thotho Njoroge umuthi ni ahotanite 5,995 ni ahotanite na uririkane ni neanire 100 kuri Joshua Gaitho njira-ini ari kuria Thunguri Kirinyaga onawe wina kanya na ihenya star 779 hash star 779 hash kuria gwacheza no ririkane uthira ciringi 99 na ciuthi no kure meciria cheza ni tukienega telefoni BCLB license number BK 0000856 Mushie watu ginotana ni natuthiete wega na mbere riu turaruga irungo ria kufinish Kumaro ni mwisho ni kurikiriria na tugukorwo tukirikiriria wega irungo riri twina nginya kihonoko mitana toguo twina DJ Maki George Musapiri in the mix ni egukorwo agiuka mitambo-ini atutukanirie na toguo ningi Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Karibu sana. Asante sana Reverend. Karibu. Thengio muno ndirio haha. Neguo. Na guthii na mbere na gutungatira muingi. Neguo. Na gutikire na uru no kuhoreru. Eni. Riu muthi ni Sunday ya mbere ya mweri uyu tukiri wa August. Oh yes. Andu magithiete na mbere na gugithie makanitha-ini matiganite. Neguo. No oro cio ukiri mwega. Neguo. Ndire mundu ndumite na ngeithi ni thaa 3 okone kwa Inoro uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Oroshine. Family iria cirorirwo ni endu ao mutino-ini mwena wa Kĩmbĩmbĩ kuria Mwea kuhoya thirikari ĩmateithie kũmahurũkia. Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP kwerekeria ũteti wake mwena wa mũrũngarũ kuria Kinangofu na President Trump kuga thirikari yake nĩ yambĩte kũrũgamia tharĩkĩra kũrĩ bũrũri wa Iran. Gatagatega asuma kuire beno momorata wakwa twikaraga na Kemburoti atigire twana twiri thirikari no nyende ingirire undu uyu eteithie twana tu tukomborete bandu tukathia kibarua kura kionekera gatagatĩ ka andũ aciana na makuire andũ ana ndĩkĩatĩka wao ndĩmakomborithie nyomba koguo nĩ rigwa njũrĩirwo nĩ andũ abata na nĩ mararĩbaga nyomba wega mũno. Wale watu ambao wanajaribu kushindana na Mheshimiwa Rais William Ruto, fanyeni juhudi mtueleze candidate yenu kwa kiti cha urais ni nani. Koguo nyende gũkũmithia ciugo cirarĩtio nĩ waziri wĩtagwo Ruko wa kuga atĩ kwĩna Mount Kenya East na Mount Kenya West. Nĩ maũndũ ma thirikari ma kũgeria kũhenia andũ na andũ nĩ ũgĩ. Mashukuru maya mbona tukirenovate ihinda-inĩ rĩrĩ. Other constituencies walifanya hivyo kitambo na si mara ya kwanza, lakini sisi tulipenda siasa. Mimi nikasema hapana, hatutapoteza muda wa watu wetu na siasa za uongo kwa sababu ni uongo.
thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtũkwarĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ĩtheranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mwea kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩthiĩte na mbere gũcaka ikuũ cia andũ 8 arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mũthenya wa ira, na bamĩrĩ iria cirorirwo nĩ endwa ao ciugĩte ciramũkĩrire ndeto na kĩeha kĩingĩ kuona endwa ao marathiaga kũhanda mũcere thikimu-inĩ ya Mwea na atongoria itũũra-inĩ rĩu marenda thirikari kũmateithia gũthika endwa ao, makiuga matigĩtwo na ngarama nditũ ya kũmahurũkia oro ũndũ ũmwe na ngarama ya thibitarĩ kũrĩ arĩa maragurarire. Johnson Mũrĩithi nĩ acerire bamĩrĩ icio na akaharĩrĩria riboti ĩno ya kĩeha. Rirari itũũra-inĩ rĩa Mũrubara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu kũrĩa kũrakorirwo gũkĩonekana mũtino mũruma ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 8. Kũringana na Jackson Wachira, andũ aya marokĩte kũbanda mũcere mwena wa risasi na nĩkuo arametereire no matinakorwo makinyĩte thutha wa gũkorwo nĩ wakoragwo akĩmethere ibarũa. Nĩmo ngwetagĩrĩra maheka nĩmo thĩinĩ wa andũ acio makwa mauma 8 marĩa megũkaga wĩra-inĩ wakwa ũrĩa ngũnyitĩte kana ũrĩa ngũmetagĩrĩra makorwo makĩruta kũrĩa ngũmabataraga thaa 11 na nuthu nĩrĩo twambagĩrĩria gũkorwo tũkĩbanda. Ndeto ĩyo yothe tũrarĩ mariu na nĩtũkũramũkanĩtie na thimo mene nĩtũkũramũkanĩtie na ũmũthĩ ngũbataraga andũ 13 tondũ erĩ nĩ makũmunya mũcere. Andũ aingĩ marĩa marakorwo magĩkua maumĩte thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ na kũrĩa kwa ihinda rĩrĩ gũkirĩte kĩeba kĩnene gũkũ David Kilonzo akiuga arakorirwo akĩmenyithio riboti ĩno akiuma mwena wa Maraba tondũ akoragwo arĩ ndereba wa marori. Niĩ njĩtagwo David Kilonzo na ngoragwo ndĩ ndereba na ngumĩte Maraba. Rĩu ndoka nderwa ngĩkinya Nairobi thaa 5 ndaũrwo thimũ nderwa mũtumia wakwa nagire accident na pasi arĩa magũthiaga kũhanda mũcere. Ndĩna ciana 3. Esa Karuana gatagatĩ acuma kuire beno mũmũrata wakwa twikaraga na Kemburoti atigire twana twĩrĩ thirikari no nyende ingĩrĩre ũndũ ũyũ ĩteithie twana tũu tũkomborete bandũ tũkathiaga kĩbarũa kũrĩa kĩonekera etagwo Ndeice. Na mwandu wa nyũmba ya mwanake ũrĩa twarithĩtie tuktuk nĩ mugĩte aretagwo Collins Mũtugi na ararĩ na mĩaka 21. Mwanake ũcio akwire wa tukutuku nĩ kazini yakwa ndekana tiga ona kamwe menyata kuona bibi na ni huruma sana. Kwa nyumba na arata mandu amarakorwo magĩkua nĩ mathiĩte na mbere na gũcakaya gũkũ makiuga no mende macakaya makorwo magĩkĩka bamwe thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ. Njĩtagwo Julius Kenyua gatagatĩ andũ acio 8 makuire andũ 4 ndĩkĩatĩka wao ndĩmakomborithĩrie nyũmba koguo nĩ rigwa njũrĩirwo nĩ andũ abata na nĩ mararĩbaga nyũmba wega mũno ona makarĩbwo na mweri ũtĩa mũthiru. Njĩtagwo Mangĩrĩtu Wangari niĩ ngĩhoya thirikari na tondũ ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkire na nĩ ũhanĩkĩte tu please metekere tu tunyitanire na family ici cia andũ aya matigĩtwo macakaya macio nĩ meko handũ hamwe tondũ nĩ kũrĩ na andũ matarehota. Ngĩribotera Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũharũrũke gĩcũa-inĩ kũrĩa nakuo maabitha borithi kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa gĩkuũ gĩa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 3 karĩa karakuire gagĩthambĩra mũkawa-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa Mvita. Andũ a bamĩrĩ ya kamwana kau moigĩte gũtirarĩ na arori a ciana igĩthambĩra mũkawa-inĩ ũcio, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gũtorio nĩ ũriku wa maĩ na gũkua. Kamwana kau karakoretwo kahinga thukuru anyitĩte makĩenda ene mũkawa ũcio matacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ kwaga kũgathĩka mĩtaratara ya ũgitĩri. Francis Madi nake nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa kaunti namba 1. Kũringana na andũ a nyũmba ya kamwana gaka marĩkinyĩtie gũthambĩra mũkawa-inĩ ũmwe ũrĩa ũrĩ thukuru-inĩ ũmwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mvita kaunti-inĩ ya Mombatha thutha kamwana gaka kũhinga thukuru harĩ rũtha rwa tamu ya kerĩ. Ĩndĩ kamwana gaka karahotwo nĩ maĩ ũndũ ũrĩa maroiga hatirarĩ mũrori wa ciana hĩndĩ ĩrĩa irathambĩraga mũkawa-inĩ ũyũ. The place ukiangalia there's no demarcation lines pale ni deep sana mtoto mahali ya watoto mahali ya kuonesha alama ya mahali watoto wanaingilia, yani ukiangalia the place ni mahali ambayo iko danger. Kũringana na minister wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Mombatha na ũrĩa ũrekinyĩtie harĩa gĩcanjama gĩkĩ kĩrahanĩkĩire oigĩte ciĩko ici ithiĩte na mbere na kuongerereka akiuga gĩkĩ nĩ gĩko gĩa kana gĩa ciana gũkua cigĩthambĩra mwaka-inĩ ũyũ. Takriban katika swimming pool kama hii ni incident ya pili au incident ya 3 kutokea katika mahala kama pale. Pia tulipata incident kama hii ya mtoto kufariki katika swimming pool pale Backstand House, tukapata incident kama hii upande
upande wa Nyali. Ikiwa swimming pool kama hizi zitakuwa zimeundwa kuwe katika mitaa yetu, kuwe na child care friendly, lakini sasa zimekuwa ndio makaburi ya watoto wetu. Andũ nyũmba nao magĩthiĩ na mbere na kũria ũthuthuria wa naihenya wĩkwo na makinya ma naihenya moerwo arĩa monekete kũregera wĩra-inĩ wao na gũcũngĩrĩria ikuũ cia mwana ũyũ. Ni mbaya sana kila siku swimming pool zetu siwe kaburi za watoto wetu. So mimi nahimiza tu kwa idara ya DCI wachukue hatua kali na wafanye serious investigation kuhusu hii incident, na hatutaki ilale, hatutaki ifanywe shoddy work. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũrĩkie ũteti-inĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua araroka kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ wa Gathoreki wa Mũrũngarũ kũrĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gachagua aracera Kinangofu rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩrĩa gĩatigia mwaka ũmwe na kiumia kĩmwe ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a, na thutha wa kanitha mũtongoria ũcio nĩatanyĩtwo kwarĩria arũmĩrĩri ake taũni-inĩ cia Mũrũngarũ, Ndũnyũ Njerũ hamwe na matũũra mangĩ ma kũrĩa Kinangofu, na atongoria mamũnyitaga mbaru nĩmeranĩire gũthiĩ na mbere kũrĩmĩra ũrũmwe wa kĩrĩma, magĩtetia mĩario ya minista wa ũrutĩro wa mũingĩ Joyfrey Kĩrĩngarũkũ ya kũhũra kĩrĩma ndarĩ maita merĩ. Ũyũ nĩ wokiri Kĩnyanjui Theuri. Tukiaria ũrũmwe na wega wa rũrĩrĩ rwitũ na gĩtũmi kĩa andũ aitũ macokanĩrĩre na kuga atĩ rũrĩrĩ nĩ rũmwe ruothe rwa kĩrĩma, na kĩrĩma gĩtingĩhota kũgayanyũka atĩ mũndũ oe gĩcunjĩ gĩake, tigĩcenjanio ta mbeca. Koguo nyende gũkũmithia ciugo cirarĩtio nĩ waziri wĩtagwo Rũkũ wa kuga atĩ kwĩna Mount Kenya East na Mount Kenya West. Nĩ maũndũ ma thirikari ma kũgeria kũhenia andũ, na andũ nĩ ogĩ. Andũ othe a kĩrĩma nĩ ahinyĩrĩrie nĩ thirikari ĩno, tondũ maũndũ marĩa twereirwo nĩ thirikari ya UDA gũtirĩ mahingĩte. Nĩkĩo ithuĩ tũrauga mwaka ũyũ ũroka wa 2027 nĩ tũgakorwo twĩ kĩama kĩa DCP tũkĩruta Rigathĩ wa Gachagua kana ũrĩa makaiguithania nake akorwo ũroya federal United Opposition nĩguo tũhote gũcokia thirikari yume kũrĩ ĩrĩ ĩcoke kũrĩ andũ, tondũ thirikari ĩthuragwo ĩtungate andũ na ĩteithie andũ na ĩrĩa ĩhotete gũkorwo ĩkĩruta wĩra ũcio. Kũngĩ nakuo minista wa hinya wa kũhũthĩka James Opiyo Wandayi nĩorĩtie mwaho wa mũng'ethanĩro kwanĩrĩra no makarũgamia harĩ gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Oigĩte ta mwena wa thirikari President William Ruto no karirũkia bendera yao, akiuga mũng'ethanĩro nĩ mũtukanĩre amwe matirĩ maraumũkana wega akĩaria kaunti-inĩ ya Siaya. Wandayi aroiga arĩ na ũma President Ruto no kahotana na ikereka rĩa mbere harĩ gĩthurano kĩu na makĩria ma kura gĩcunjĩ kĩa 60%. Wale watu ambao wanajaribu kushindana na Mheshimiwa Rais William Ruto, fanyeni juhudi mtueleze candidate yenu kwa kiti cha urais ni nani. Sisi candidate yetu katika broad-based coalition ni Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto. Nyinyi vile vile mjaribu mteue candidate wenu, alafu tuonane ana kwa ana. Hiyo uchaguzi ambao unakuja mwaka ujao, mimi nina hakika huyo uchaguzi utashindwa asubuhi na mapema na Mheshimiwa Rais William Ruto. Tena katika round 1. Ihinda-inĩ rĩu Wandayi nĩ akomithĩtie ateti amwe wa mũng'ethanĩro akĩmacukĩra mahĩtia ma gũtheremia ũteti wa ũkabira na kũhĩtithania mũingĩ. Gũkĩrĩguo minista ũcio nĩorĩtie mũingĩ wa itaro cia Nyanza na ithũĩro rĩa bũrũri mathiĩ na mbere kũrĩmĩra ũrũmwe na kũnyitĩrĩra thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza. Na katika hii eneo tunataka tuungane kabisa na majirani wetu. Hii block ya Siaya County, Busia County, Kakamega County, Vihiga County, and to an extent Kisumu County. Lazima tubaki block moja kwa mambo ya siasa. Vile tumekuwa tukiendelea hapo mbeleni. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja hizi counties za eneo hili kwa mambo ya utamaduni, mambo ya kiuchumi na hasa mambo ya kisiasa. Tuendelee na huu mtindo, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais William Ruto tukiwa one block. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Tuduke kaunti namba 18 nĩ kaunti ya Nyandarua kũrĩa ikari itura rĩa Gĩcaka kũrĩa Caragita Njororoko nĩ mathingatĩte thirikari ya kaunti yo kũiriga ndemu ĩmwe ĩrĩa ĩtuĩkĩte ũgwati kũrĩ mũingĩ. O nĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe kuonekana ũrerete ndemu-inĩ ĩyo. Mwĩrĩ ũcio ũrĩ wa kanana kuonekana kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. Simon Ngure nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua. Kuringana na atongoria a wathani wa matura mwena wa Gĩcaka Njororo, mũndũrũme ũrĩa wonekanĩte ndemu-inĩ akoretwo agĩethwo thutha wa kũra mũciĩ kwao na njĩra ĩrĩ na kĩriga kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe kĩhĩtũku, na aracokire kuonekana ndemu-inĩ yũĩkaine ta Tala. Na kuma muthenya wa Friday ni twahũrirwo riboti ati mwanake ũgwĩtwo Joseph Mwangi ni ora, Joseph Mwangi Maina ni orire, na kũripoterwo ngĩripotera cibũ nigetha tumenye ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ. Andũ maikarangĩte ũguo nĩ maikarire makĩona mũthenya wa Monday nĩguo andũ maumĩrire magĩũka gũkũ ndemu kũmwetha nigetha makĩone harĩa arĩ. Gũkũ ndemu-inĩ ya Tala kũrĩa tũkĩte gwĩtĩka mbu aikari matwĩtĩte nĩ ikuũ iria cionekanĩte nĩ ũndũ wa ndemu ĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ aikari no mamwĩre tũkũrutaga mwanake ũmwe wa rika rĩnini ũrĩa ũkorirwo ũrĩte thikũ 7 o mũthenya wa ũmũthĩ arera maĩ-inĩ maya. Aikari o hamwe na atongoria mwena ũyũ wa Oljororo matetete makiuga ũyũ tiguo mwĩrĩ wa mbere kuonekana ndemu-inĩ ĩno, na rĩu marenda ndemu ĩyo ĩirigwo nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩngĩ. Tukoria thirikari ĩrĩa ĩkweterere kaĩ ĩtangĩtũteithia irigĩre ndemu ĩno, nĩ tũrĩ na ruo mũno na nĩ tũtuĩte itua ndemu ĩno yaga kũirigĩrwo, nĩ tũkũmĩhingũrĩra nĩgetha maĩ ma mathiĩ, tondũ ona maĩ ma matitũteithagia. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ nĩ twate mwana ũngĩ witũ tondũ nĩ brother-in-law wakwa. Ndĩna ruo rũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ndĩrauga ndemu ĩno angĩkorwo ndĩratũteithia tũmĩhingũrĩre yehere. Na niĩ nĩ ngoretwo ndĩ komiti-inĩ ya Oremutia Water Project ĩrĩa twabangaga ũrĩa ndemu ĩrĩa mũkuona harĩa ũrĩa tũngĩruta maĩ handũ haha nĩgetha tũtuĩke arĩmi haha nĩ marahota kũhe ng'ombe na nĩ tũrahota kũrĩma na maĩ marĩkũ. No ciĩranĩro theri twĩragĩrwo cia tũhũ, tondũ haha nĩ twĩkĩrĩte kinya baconi, tũgekĩra baconi ũrĩa ndemu ĩno yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, nĩ kũirigwo. No gũtirĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ tuonete haha. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tũtirihĩre nja ya bũrũri kũrĩa president wa America Donald Trump oigĩte nĩ akanjĩte tharĩkĩra bũrũri-inĩ wa Iran rĩrĩ ngirimiti ya ũiguano mwerũ yerekeire gũkinyanĩrio. Ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wake wa X, Trump oigĩte ũiguano ũcio nĩ ũgũteithia kũhingũrwo kwa mũhunguru wa Strait of Hormuz, ũndũ ũmwe na kũnina ũthondeki wa matharaita ma kĩniukiria ma Iran. Na ũiguano ũrĩa Trump oigĩte ningĩ ũtambũrũkĩtio kũrĩ thirikari ya Isiraeli ĩrĩa nayo ĩrũgamĩtie tharĩkĩra ciayo. Trump aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ kũrarĩ na ndũmĩrĩri cia njama ya Amerika gũtharĩkĩra mũciĩ mũnene wa Tehran kũrĩa Iran. Riboti yo kuma kũrĩa Iran nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithiranĩte nĩ kũhũndũka na matemo na ciahanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũgoca Ngai, nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũmenyera, gũtũgitĩra. Tukagoca Ngai live. Ngai gĩtagwo kũhote kũringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ wa iria rĩrĩ. Tugathoma ciraki ndungata cokera rĩngĩ hauga atĩ ũgĩ harĩ kĩrimũ nĩ ta nyũmba yanangĩkĩte na mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru nĩguo ĩkoragwo arĩyo ũgĩ wa kĩrimũ. Ngerekano nayo na nĩ atĩ kĩrobi akĩigua hena handũ hena macindano ma andũ a gũcora kana andũ gũcora, na kĩrobi athiĩ ahotirwo na njĩra yarĩ njũru mũno makĩria. Kĩhonoko mita geretie gũkua Baibũ mariganĩrwo makoiga itie no thomi kwenda kũrĩmwo na tukaigua kiugo ndoka kwaria nawe ũmũthĩ tiga gũkua ngoro. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nerema kĩtheria kwa Ngai no kuo twarathimĩirwo.
Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mwikari wa Thika na matora maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucii wo tuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Thika Town Babaisha Communication Witethia House 2nd floor tuhurire thimu 0721 793 484 kana 067 214 91 warie na Samuel Waithaka. Thika karibu mucii wo tuginotana. Shesheni hakuhe nawe. Inoro FM tunyitanire na Vika Reverend Peter Kimemia na LCCACK St. Paul's Kerema Parish ni turagwitira igongona ria gucokia ngatho ni undu wa miaka 23 yomemerekia mukinyaniru na kwamurwo gwa kanitha uyu ni kiumia tariki 2 mweri wa kanana kwambiriria thaa 4 cia rucini kuria Karate na Ivasha. Igongona riri ria gucokia ngatho kwi Ngai ni rikahumbwo riri ni amemerekia Inoro FM hamwe na utongoria wa kanitha ugitongorio ni Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Ukai tunyitanire turathimwo hamwe na tuge Ngai ithe witu ni ekete wega. Shesheni hakuhe nawe. Mwikari wa Gongu na matora maria marigiceirie shesheni ya Inoro FM riu ni nginyu hau hanyuja ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi ya Inoro Gong Town iria etagwo Winning Mass nekoragwo Matapato Building 1st floor. Thimuni 0736278599 warie na Waikao. Shesheni hakuhe nawe. Ekanitha wa Kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturi wa mwiru marugo 5 makanitha wa Kimurikia Inoro irungu ria 5 na ria muthia wifara winyumba wimukawa-ini ona kana wiwira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia Inoro. Ni nagutangire uguo igire gukwira karibu sana ni kufinish kumaro ni mwisho ndona Nancy Muge guku na mwatha Bob wa Makomboki ene kurekereria turarekereria kanitha rucini ruru rwa umuthi na Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni muiguatha na ni ari hinya na ni arumbuyagia andu ake na kama hotanira maundu-ini mari mothe na ngagatha Ngai ona arutwo othe karibuni sana nyumbani. Ngai amurathime na mwike maundu mega na muhotanire ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe. Ni tondu ni wa kwihokwo ni tondu ni mwega ni tondu ni mutugi ni tondu ni muiguatha. Ndirenda tuingire mwe kwa mwe tucemanie na DJ Maki George Musapiri in the Akodakas in the mix. Inoro's finest DJ Maki George Musapiri, the award-winning DJ Mac George. Roside keroko kehorero thimo kerwa mami vito de boroaru kero derede kana mosie narwa dwara pesa na yenyambe toke nikaba kayo kera thima modo mwe wanyo beno ya mami vito degega hediria mabenda moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio datara kamusaraga kwa haria nemagia ona nigati digananga arionare ya maito no kuhaso wehoko bito no hekai nikabaga yongera thima modo mwe wanyo beno ya mami wito ndegetha hindi ya mabenda moka tamaya aga kunekaga togatiga kona nagererio metekoraya togekinya tiondo wa inya wito tiondo wa inya ngai metekoraya Jesus yo pull up
The award-winning DJ Mac George. Kurekia mwana na mwana nesa mokirie ngongo no no rwimbo no ni kihini gikwenyitirira DJ Mac George Musapiri twende ngoro twanathie maguru nyumba tukaigirwo tugathekagirirwo tondu tutire mbeca tumetekuraya tugikinya nĩũndũ wa hinya witũ nĩũndũ wa hinya wa Ngai tumetekuraya tugikinya nĩũndũ wa hinya witũ nĩũndũ wa hinya wa Ngai eithawa mathani witũ nĩtuokaha tũtigĩte mothe maitũ marakara twaguthaitha wĩtĩkĩre o manena ithuĩ ũndĩrĩria twaguthaitha cikoro ici citũ tũngĩgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Sisi tũtũgĩtĩkĩrwo nĩwe we mũmbiri tũreke tũre na tũnyuĩre metha-inĩ yaku ngoro citũ igĩe na hinya tũthiĩ rũgendo. Rĩu gũkũ no kwanuka takwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic God baby Award-winning DJ Mac George. Aya ona ngebe kurekia mwana na mwana nesa mokirie ngongo no no rwimbo no ni kihini gikwenyitirira DJ Mac George Musapiri
Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. In the mix, mushino watu gino tano na marebo no waihu ageretia kurigererio honoki ageretia kurigererio au bora Jesu ni mwathani ageretia kwarerio we marebo duetekera mwathani do honoke marebo. Thank you, asante sana. Jakizu mwagi wakwa baina dakuana na Jeff Muna promise tugithie na mbere na kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro mucie naguo ni wotu gino tana na tutwaranite wega tukehoka mwathani mwaniki fundi wa maera Dr. Hook thengio muno Catherine wa Njogo na we ugwaru Maina Magisho Francis Wekino Mesagithe Gisadamu atuthuka ngima na mwarimu Njoroge wa Githungu Nyahururu ora celebrate your birthday today. Happy birthday and to God be the glory. Anthony Muriuki wa Gathigia Karatina ona ene ndakuona mitambo-ini ya Inoro FM na mundu gwitwo wa Noro. Sandi sana ona Karugo kuma Gashogi ona Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa Kuria Rwanyabo kama wa maspika nitakuona thekio rathimo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega ona mwarimu Kimitu wa Muriu thekio muno makirio na Bigwa Msafiri ona Zakari wa Ndaro ndamuona akijira Amos Mugai Karaja radi tayo muthi Kuria PCA Rurie PCA Church omuthe niguo radi ta elder. All the best Amos Mungai Karanja asante sana toge twarana wega ona tukihoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe na tukitekia mwathani ni guturirikana Rispa kuvuka Ngai arokuririkana na akuonekanire maundu-ini mari mothe na mutungatiri muinami wa Njira Kagwe mwe mitambo-ini ya Inoro FM. Asante sana na Jose Mokorino thengio muno makiria ona Ruse wa Kumbuka Monica Mamzwini na Fafa wa Joseph wa Rukarano ashika PCA Megota Church mageitheke muno makiria na tukagatha Ngai maundu-ini mari mothe. Admiro King'ori wa Magumune ndakuona ona Martin Kaukamano wa Kuria Nyahururu. Asante sana, God bless you and do you good na maundu magire kwagira muno na Kaja wa Muragu urajira we mitambo-ini na goithirio chairman wa PCA Getito Church Charles Waithaka na members na komerithiria harambe njego muthi na we murathimio nawe otinde wega. Asante sana andu akuria ri muru ndero me mitambo-ini na heho ni nyingi ba ni nyingi ha ni nyingi kwanyu kwina heho Saimo agatangana Ines Githogori wa Rodianire kwanyu kwerwo atia tuthi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe ni tondu Ngai ni wa kwihokwo na ni wa gwitikio na ni arumbuyagia andu ake na akamahotanira na Shira Mithanga ndamuona akijira family ya Jesse Mugo Gathesha ni matigitwo ni mutumia wake Mama Gathesha wa Turi na Inter PCA Turi. Poreni tena sana mahida marito thukuru ni irahingirwo na ruo arutwo makimenyererwo na makionio njira iria ona mathomithio njira iria yo na Ngai amagitire na marangire na mahotanire na marumbuye na meheranie na mogwati tondu mogwati ni maingi mitino ni maingi moritu ni maingi mathina ni maingi makoraga andu a Ngai na gatagati-ini ka maundu mothe twi mweri wenana na Ngai no mwihokeku na no egutwana na ithuĩ no eguikara na ithuĩ no eguthi na ithuĩ na no egutuhotanira maundu-ini mari mothe tondu ni wa kwihokwo na nikio tugaga God is good all the times and all the times God is good. Angimakoiga na Githweri Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Angimakoiga Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega na mbeũ njĩthĩ majenzi makoiga sa God ni mjamo siku zombo na siku zombo za God ni mujamo. Reke twaririe Sophie. Sophie hana maribu. Oyo nire chokige featuring Gianni Dongo norikana kia twina kiono komita. Todo mete nawe kumatore anini wale mwana moge madhafu watuanagia kirati tokia kumaga ikuhe nyeba watu inagera wale mora dhima Sophie you are very talented okay ota na festival okay noke magegia moda maki wa porori akiuga Sophie
not a wonder, Sophie. Oh, get a kiagai. Keheo keuria kuku. No kireira dimo. Nĩ itanya rĩa mũciari wothe mwana wake agacĩre erũgamie wega na mũthingi mũrũmu. Sophie nĩ maita maigana twanaingatwo thukuru aciari makararĩra gĩconoko gĩgathira. Nĩ njamĩte Ngai Sophie ngona wega wake ikeno na thayũ. Sophie ndũgĩũke ũcame. Cokerera Ngai Sophie rĩrĩa ũhũgũkĩte Sophie ndamenya atĩ Mwathani ndareketie nawe. It's not a wonder Sophie ũngĩteithia Ngai kĩheo kĩu gĩaku no kĩreira thimo. Cokerera Ngai rĩrĩa ũhũgũkĩte Sophie ndamenya atĩ Mwathani ndareketie nawe. It's not a wonder Sophie ũngĩteithia Ngai kĩheo kĩu gĩaku no kĩreira thimo. Kubarikiwa nayo. Cokerera Ngai rĩrĩa ũhũgũkĩte Sophie ndamenya atĩ Mwathani ndareketie nawe. It's not a wonder Sophie ũngĩteithia Ngai kĩheo kĩu gĩaku no kĩreira thimo. Cokerera Ngai Sophie rĩrĩa ũhũgũkĩte Sophie ndamenya atĩ Mwathani ndareketie nawe. It's not a wonder Sophie ũngĩteithia Ngai kĩheo kĩu gĩaku no kĩreira thimo. Thank you. Na Mugirisi original asubukia kiada sana. Asante sana ona Kirago Mutani, ona Esther Muigai na Dominiki Ng'ang'awa Igekero. Asante sana Kamau Kasten wako ria gugwetwo Igatoni. Thegio muno makiria tugithie na mbere na kwambararia Ngai na kugosha Mwathani Ngai wa theru wa Kenya njui wa mukire ohonio wa maitho thiini wa ritwa ria Jesu no geithanie kuria mwena wa umoja. Asante sana turathi uguo ni kurikireria Mwangi wa Ndawa Subukia ni ndakuona ona Mwangi kuma Kiambagathi wa Muna ni ndakuona ona Ndung'u wa Ebukambo. Thegio muno makiria John T. John kuma Kianduko Gatwe kuria Kirinyaga. Asante sana vishwatanite yothe mugeithike mutogotio ni patron wa Nubwana Joyfrey Mugai mudogo to Crispo Murito geithike muno vishwatanite yothe wa B Joan wa Star Travel Tours yothe mugeithike Joyce wa Kivue Mrs. Kabiro nyinyi wote mbarikiwe sana maitoro ithia geithike muno makiria ona watonia. Asante sana ndona na Grace Kagaya kijirari mitambo-ini geithie Dad in Love wa Kerasta wa Jao na Mom in Love Joyce wa Jao mari mukorwa-ini na akajira yua Mom in Love ni atigitwo ni brother yake wa mumo gwitwo Jackson Kariuki Mutahi anko ya Elda Asafu Mutahi. Elda Asafu Mutahi ni wa kuria PCA Macedonia Kayore Parish na makamuthika muthenya wa Tuesday mweri 4 Ngai ahe family no itigitwo ni Jackson Kariuki Mutahi. Thayo turathi uguo riu turikiriirie na ni ati hatiri undu ndira turingithie rwi haha Kikuyu medire dona rwa neema twabe twire Mwathani ndire dona ni tondu twi mweri wenana nigetha tukiuma ho twaingira kiono komita tukirikania nakio ri tuhoe
na kuria gwacheza cheza ndugagĩtigithĩrie mbia ciĩkuo nginya in game. Ũrathiĩ star 779 hash star 779 hash ũrĩa hũra thimũ ya kawaida ndũrabatara smartphone data bado kana airtime. We ukahũra wahũra ũkona ita rĩa mbere ũkaingĩra thĩinĩ wa option 1 nĩ Inoro, option 2 ũgathura option 2 Inoro, option 3 nĩ cheza box mathandũkũ mana merĩ mena mbia na merĩ matirĩ. Rĩu hau nĩ bahati yaku. Ũrĩa mũndũ wĩtagwo James Thotho Njoroge ũmũthĩ ũhotanire 5,995 thĩinĩ wa in-game, na angĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũhotana. Ona we wĩna kanya na nĩ atĩ ningĩ nĩ harĩ ũngĩ ũkũhotanĩte 5,995 wĩtagwo ũmũthĩ a Nigeria Moroso. Koguo star 779 hash mũthenya mũgima, na nĩ atĩ uririkane ũrahũthĩra ciringi 99 cio thina ũkwĩre meci thaka na ũigĩrĩrĩki. Cheza nĩ hĩtũkia nega telefoni BCLB license number BK0000856. Muciĩ wa tũginota. Na naririkana no tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra birthday ya mĩaka 23 ya Inoro FM, na kwĩna igongona rĩa rĩrambĩrĩria ihinda rĩothe kuma rĩu rĩa gũcokia ngatho kũrĩa PCA kanitha wa ACK nĩ ACK St Paul's Kĩrĩma Parish kwa mũtungatĩri Peter Kimemia nĩ kwambagia thaa 4 ũmũthĩ, na nĩ atĩ na noguo kanitha ũcio ũrakorwo ũkĩamũrwo, na igongona rĩrĩ gũkorwo rĩgĩtongorio nĩ Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru. Andũ a Naivasha, mashabiki kuma kũndũ guothe, tukutane huko eni na tũgĩe na ngwatanĩro njega, ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ. Kubarikiwa nayo.
gotire ngai ũngĩ tawe rwĩmbo rwega mũno rwa Neema nĩ mchanganyiko wa nyĩmbo cia kũgoca na gũthathaiya na ndona Catherine Maina kũrĩa kwa YouTube, Brance Mwangi, Ruse wa Jema na Vavanyu Bita wa Jema na mamu wanyu Mĩrĩ wa Njikũ Marikandara Rwathe Ana Muthoni nĩ ndĩrakuona Catherine Kagwa kuma kũrĩa Nyĩrĩ na your family Sade Njaga, Ruse wa Njirũ Gĩthĩnji wa Thumani Mũhĩa P Mase Rachel Jega Paulo Kamau kuma kũrĩa Rumbubashi DRC na geithia members of the PCA Naivasha South Rick Parish kwa Reverend Dorcas Waithira, happy first anniversary next Sunday mweri kenda wenana na kũu nĩ kuo ngahunjia ndarĩkia kanitha wake mũrĩ. Asante sana gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wa Tugino Tano na Evangelist Catherine Buthia wa kũrĩa Kahuro Kanjĩra ndĩmũgeithĩrie family yothe ya Gathanga kuma kũrĩa Gaturi ona Mũthuri Tũkoigi wa Nduhu ona Jose Mũkũrino na mwarĩ wa Gĩcũkĩ na Guka PC na Kĩrĩmo wa Thũgũnũi aciothe ananse Munge. God bless you and do you good. Na hatiri ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ wa Ũtugi no Tana nĩ honokete. Jesu nĩ mwathani na matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga rĩa kĩhonoko nĩ tondũ na manati therũ wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie iganĩra brother iganĩra sister na kũiganĩra gwĩthĩna na mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra ndarĩ gĩkindĩrio na kwĩ andũ mataiganagĩra ona matiganagia kũiganĩra na kũigania kwĩ andũ matarĩ makinya hau ha kũiganĩra na kũigania na nĩ atĩrĩrĩ me haha me harĩa matirĩ mũsimamo me mwena ũyũ marĩ mwena ũrĩa matimenyekaga ona nginya ũteti-inĩ wa marora hapa pare andũ-inĩ huku na huku kaĩ mwendaga atĩa ihinda rĩa kĩhonoko wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie menyera ndũgekore ũkĩinĩrwo ũrethũathũa toyũ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toyũ wĩna mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene one Timo na Mbũrũ ũrethũathũa unajithũathũa ũrethũathũa toyũ wĩna mũhare nĩkĩ wakona ũteaga wa mwene wĩmenyerere eni ante ate vaithikiri ngwire ni andũ wagatatũ ni wa mwĩringĩrĩrio ũrethũathũa toyũ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene ũrethũathũa toyũ ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũteaga wa mwene nĩgetha wĩmenyerere ndũkae gwĩkora ho kũringithia rũrũ rwa Salim ũrethũathũa ĩno remix inĩtwo nĩ Salim nĩyo tũgwethana nayo ũrethũathũa toyũ wĩna mũhare ningĩ wakuona mũgathĩ nĩ mũgathĩ wakuona reke ngwĩre ũteaga wa mwene ũteaga wa mwene biũ ũrethũathũa nĩkĩ why are you ithũathũing Ito iri maiseke movira ndongeingera
ikagia mwena na mwena gũgatuka riũa rĩgathũa nĩ kwaga gwĩcũrania ĩkĩaga gwĩciria irima no rĩararame mũbi na ũingĩre nĩgethe kĩhurũke ĩkĩaga gwĩciria irima no rĩararame mũbi na ũingĩre nĩgethe kĩhurũke ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene menyano warege sungi kya wenda vito nawe tugitura tura wendo kengera mahuti warege sungi kya wenda vito nawe tugitura tura wendo kengera mahuti ihinda rĩa kĩhonoko mita kangengera mahuti switi waikia sabi moto kandongeruruma ndakwendete no wendo arĩkia gũkua wana itumbĩ rĩakwa rĩtirĩ ritĩra ndakwendete no wendo arĩkia gũkua wana itumbĩ rĩakwa rĩtirĩ ritĩra ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene ũrethe watho wa toyo ũrĩ na mũhare nĩkĩ wakuona ũtega wa mwene na manati itherũ tũrogĩa na gĩkindĩrio na riuma ihinda rĩega mũno rĩa kĩhonoko mita wĩte kamũcemanio na wĩthuthuri ega no bati kũinwo na gĩthweru renji sua anji kama huyu akona mũhale njĩtĩkĩria ngũhoere reke tũhoe nĩ tũgũgũtĩa nĩ tũgũkũgoca Ngai nĩ tũgũkwambararia tũgũkumie nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera gũtũkinyia mweri wenana tũhere na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ tũrekere na tũthambie na thakame ya gatũrũme thengio nĩ ciama na morirũ thengio nĩ gũtũrũmbũiya gũtũtongoria gũtũmenyerera gũtũnekanĩra maũndũ-inĩ maitũ kũrũa mbara citũ ciothe thengio Mwathani kuona mĩeri 7 nĩ mĩthiru twĩ wa kanana rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩu Mwathani tũkwenda kwĩneana kwenda-inĩ gwaku atĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ nĩ ũgũthiĩ na ithuĩ ũtuongerere wĩtĩkio hinya ũhoti ũtũteithie kũhota kũhoya gũgwĩtaga gũgũthaitha ona gũgwĩtĩkia maũndũ-inĩ mothe Ngai ũturĩrie mbura na tũgĩe na magetha mega ũmenyerere andũ aku nginya rĩu mathukuru mahingĩtwo na arutwo monekane no magitĩre ona ihinda rĩa gũcoka thukuru Mwathani Ngai ũheane bithi na kĩrĩa megũbatara rwa mĩciĩ itũ rũraciari rũrareri rũrarutani Mwathani rũmbũiya ihiko rũmbũiya arĩa cing'ũra marorete kwambĩrĩria mĩciĩ atumia arĩa aritũ mohoke wega na arĩa mena ciana Mwathani Ngai kũrĩa ikĩendagwo nĩwe na andũ Mwathani gomana na mabataro maitũ nĩtũbataire mbia twĩgomania mũtũrĩre tũrĩhe mathirĩ tũrĩhwo tũrĩhane tũgũtungate tũrũmbũiya arĩa matehotete mbara citũ ciothe tũrũĩrĩre bũrũri ũyũ no tongoria guo na maũndũ maguo Mwathani Ngai twahoya tha cia rũgendo tukiuma na tukĩhũndũka ririkana arĩa menjera na rũmande arĩa mena macira kĩoto nao maironekana arĩa arwaru mahonie arĩa mena kĩana maithorio momĩrĩrie Mwathani tũkĩre mawĩra biacara mĩtũrĩre Mwathani nĩ tũgweteire na tũkwendete Mwathani na tũgakwĩhoka honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩno kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku Mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe we nĩwe mwĩhoko we nĩwe kĩrĩgĩro nĩwe thayũ witũ nĩwe hinya witũ inamũra ngoro citũ rombũiya arĩa akũrũ arĩa agima arĩa ethĩ arĩa anini na ciana cia ngenge gĩa kũrĩa gĩa kũnyua kũhumba na ũikaro maũndũ maitũ mothe twamaneana na kũrĩ we Ngai nĩ tũgwetereire ona arĩa menja wa bũrũri maririkane mokĩre na rĩũka rĩa magegania na rĩũka rĩaku nĩ rĩa mwanya ũkaga na ũtorania na ũhotani na ũgacĩru Mwathani inamũra ngoro citũ kora andũ akwera morire maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ Mwathani tũrũmbũiye twenda mweri wenana ũtwagĩrĩre ũtũtongoirie na wega waku ũtũigane rathima Inoro mĩaka 23 Mwathani ũhotani ona igongona rĩrĩa rĩ mbere itũ na maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka na gũtuonekanĩra rĩu nĩ ona ni ndungata yaku na nyũmba yakwa no tũgũbataire Mwathani ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ gũikara na ithuĩ gũthiania na ithuĩ na gũtũrania na ithuĩ gũtũrũmbũiya gũtũmenyagĩrĩra thakame ya gatũrũme ĩgĩe igũrũ rĩa ũmwe witũ roho waku mũtheru atũranie na ithuĩ Mwathani mũigua na mũtugi ayothe me mĩtambo-inĩ na moima na mabataro mao mothe arĩa moima kwa SMS 22989 kwa X Inoro Keikanat Mũturu wa Mũirũ kwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored arĩa moima kũrĩa kwa YouTube arĩa moima kũrĩa guothe Mwathani marĩ ndamaneana na kũrĩ we Ngai Mwathani ĩtĩkĩra gũtũigua gũtũthikĩrĩria gũtuonekanĩra gũtũrũmbũiya ona gũtũhe mweri wenana mwega na mũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho tugakiuga amen amen amen. Nigetha ndacoka nguhe kĩrathimo. Kanitha wa Kimuri kia Inoro. Kimuri kia Inoro FM ni hotbed ya irathimo. nari ithe witũ etererai Ngai ũcio na nĩegũka na nĩekũmwĩkĩra mwario wena no kĩmwagĩrĩre na maũndũ manyu amarore amaberegenye amũrũmbũiye amũhonia mũmĩrĩrie na amwĩkĩre hinya na twarane na inyuĩ na ikare na inyuĩ na thiage na inyuĩ na tũrĩ arĩ Ngai wanyu na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai te Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha ikare na inyuĩ athiĩ na inyuĩ atwarane na inyuĩ amũrĩithagia mũgitagĩre agomanage na mabataro manyu atuĩke ũtheri rĩrĩa kwagĩa nduma amũke na amũnyitĩre maũndũ marĩa mothe moru mangĩũka kũmũkora rĩu ningĩ Ngai ũcio mwega mũrĩithi mwega na mũtugi aro mũtirĩra gĩthithi gĩake gĩa tha ona atũmage mũgĩage na thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ na nĩgetha mũmũmenye mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo rĩu nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ gĩikare na inyuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya kũrĩ hwaĩ-inĩ gwĩ kĩroko kũrĩ mĩaraho mwĩ mawĩra-inĩ mwĩ mĩciĩ mwĩ ng'endo-inĩ mwĩ kanitha-inĩ mwĩ bũrũri-inĩ mwĩ nja wa bũrũri mweri-inĩ wenana na kũrĩa guothe mũrĩkoragwo mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo amen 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 na nĩ ndakena nĩ gũikarania nawe twatwarana wega kanitha-inĩ wa Kimuri kia Inoro na Ngai arogũtũria na kũmenyagĩrĩre njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũgĩe na mweri mwega wenana tende ũkagĩra maguta-inĩ ma ng'ondu ũkagwĩra ũkĩ ũtukagĩrwo kĩgeri ma ng'ondu ciaku na ũkĩongithia nja ũrathimwo andũ mamuona makona Jesu ũrathimwo na twana no tukanĩrio tũhĩ na tũirĩtu ũrathimwo gũciana ibairĩkie gwaku ũrathimwo kĩrĩa ũtarĩ wĩgĩre na mũico ũtũngio mũnyaka wa Jerusalem njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom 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 na ũhoro wanakinya hau rĩu ngũgũtiga ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ nĩ ũgũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho matanakinya thaa 4 ũrute mathaa merĩ na nĩ ndona matiaragia na kazini yake aramũgeithĩria gĩcicio-inĩ nĩ twaragia nakĩona amwĩra moko ha gĩcicio-inĩ nĩ kuona ndona ithaa nĩ rĩkinyire rĩa gũka mwena ũyũ ngwendaga gũthiĩ twambĩrĩria maicio ma bamĩrĩ asa ndarĩkia service ndĩmũiguithanie nĩ nũtĩte kiumia gĩkĩ rĩ kiumia gĩkĩ rĩ nũtĩte tũtiroaga bamĩrĩ itũ ĩ ũrũmwe mũno ndĩhana ya mũtige haro cia mĩgũnda
Ndana yaceka asta tutakire migunda ya kurwira ito torwagira tiga aracia migo tiga uria ndona mwarora nari ito tirwagira migunda tutakimire yo migunda te ba mwaku wa bara cia ancestors ri ito tirwagira niriri no gatwirwa miaka eguka ucio cousin Hi, Kuzo. Hi, cousin. Watata wanyu. Hi, cousin. How are you, Kuzo? How are you, Kuzo? Niĩ ndirĩ na ũru. Ona niĩ ndirĩ na ũru. Tata no mwega. Ithuĩ tũtirĩ na ũru. Ithuĩ ona tata guo ndarĩ na ũru tũkwarĩti rũcinĩ. O nĩ mũkwarĩtie rũcinĩ. Nauga ndarĩ na ũru. Nake njĩra ngũgeithia. Mũrũka ndarĩ na ũru no mwega. No mwega. Ona guka wa Rongonoti-rĩ. Nake guka wa Rongonoti na cũcũ wa Rongonoti. Othe nĩ ega. Matirĩ na ũru. Gũtirĩ mũndũ wĩ na ũru. No na ithuĩ nĩ tũkĩũĩkaine tũticeragĩrwo nĩ mawĩra. Aca. Tondũ ona aciari aitũ matiaceragĩrwo gũkĩra. Twarerirwo na njĩra na mĩgendere mĩega. Gũthiĩ wĩra tene. Na tũtingĩrũa. Magĩrĩire tũtirĩ aremi. Na tũtirũaga. Aca tũtirũaga. No ngatwĩrwo atwatonga. Tondũ toguo wagweta rĩ. Tũrĩ andũ etheri. Wega. Tũtibataraga atĩ mĩgũnda gũtiga tũkĩrũĩra hau. Atĩrĩa atigirwo. Abana. Nĩ tũthiaga kwĩyethera. Akĩigua ndungata. Rĩu family itũ ĩhana ũguo. That is the status of our family. Mwĩtotorei mũno. Mawĩra macio rĩ. Hiyo maneno sio geni hapa jijini. Acha hata kule we have a very solid family. Jekai thayũ mũingĩ mũno. Maguka wa Rongonoti. Kĩrĩa kĩrangenia mũrambirie kũmenya mũrĩ amwe. Mũrambirie kũmenya mũrĩ amwe mũndũ ũmwe wa family yanyu ahurũka. Mode. Mugeni ate muroka gutwira. There's nothing new you are coming to tell us. So gutiri undu muroka gutwira. Uga kumenya gutuma andu mamenyane. Ndakora muthenya ucio. Muthenya ucio mandathekire reke ngwire. Ndathekire ndaririkana hau kamera uria mwikaranagia. Tũramenyanire gwathi atĩa wahurũkwo bamĩrĩ yanyu ationa ng'ang'ani aitũ hau mbere rĩ mũtiowaine rĩu mũretu atĩ mũkoragwo mwĩ kĩndũ kĩmwe nĩ tũmũĩ wĩna ũyũ nĩ tũrarorire bamĩrĩ yao kũnyitanĩra kwa manyitanĩire mathiko-inĩ macio na itũ ũrĩa yanyita ĩrĩa nyitaine andũ acio nĩ manyitanĩte tũnyitanĩte piũ how is Uncle Karumia? Yeah, he is very, very fine. Very, very fine. And very, very, very... Ndana ũru. Kuzo tũthomere mohoro. Family itũ ningĩ rĩ gĩthomo rĩ ti kĩingĩ mũno but at least tũtingĩrara nja. One gĩthomo no kĩo gĩtarĩ kĩrũga. Kĩingĩ mũno tũtingĩrara nja. Nĩ thainya. Ũrĩ ni ũmũthĩ rĩ. Mũthĩ ndathoma chini ya maji. Okay. Mutungatiri ni athia ugathikiriria riu uhunjirio. Eni. Na nino utire ndoka rucini. Nino utire ii. Ndona uria wekira umuthi ri. Ndurathi haria pulpitini. Eni. Urakiona riu. Bata ni turathimwo. Eni. Ithuĩ rende tutinorĩrwo nĩ twatũhoera. At least ithuĩ no atuhunjiri no atutungatira. Amen. Tutikiuga no atungata. Arata Ainoro ndakĩmũtiga na family cia Karumia na Kamode na Ng'ang'a wa Njoroge. Riu nĩo me gũkũ. Nĩ family ĩmwe ratungata gũkũ. Mũtinde wega na mũra. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Ndainya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Akenya mathiĩte na mbere gũtetia mũramatĩre wa ũtonga wa bũrũri wa thirikari-inĩ ya gatano ya President William Ruto kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Moigĩte ona thengia wa ciĩranĩro nyingĩ cia president mathiĩte na mbere kũhatĩkwo nĩ ngarama ya ũtũũro. Amwe na ũguo nĩ magithĩtie kĩoneki kĩrĩa president atanyĩte kũrũgũria kĩa mĩaka 30 yũkĩte, makiuga gĩtirĩ umithio gĩkũrehe. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Is that the next great wave of economic transformation will, I believe, be
Africa. Nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa akorirwo akĩarĩria bũrũri kiumia-inĩ gĩkĩ na kũrĩa akorirwo agĩtarĩria ũrĩa bũrũri ũthiĩte na mbere na kũgacĩra nginyagia kĩwonjoria gũkũ agĩtũngia ũregani mũnene kuma kũrĩ mũingĩ bũrũri-inĩ. Na mbeca no tũrigwe nĩ irahũthĩka na mwananchi no thine na gwita guko Mwea mabarabara matingĩingĩrĩka na economy ĩrĩ kwĩno ĩrathiĩ na mbere ana no kũiyĩire tondũ nĩ irigirwo nĩ atia nĩ ithomire nĩ itema wĩra ndeta mũndũ wanduthio mothe ũyũ maguta nĩ marorete 250 the president atwĩrire nĩ mbeca aratwĩkĩra mũbuko tondũ ona nyombe iria irakwa iraruta aruti ma wĩra mbeca mũbuko. Avũri a biacara bamwe na arĩmi nĩ maugĩte matĩrĩigua ũrugarĩ wa ũthii wa na mbere gũkũ makiuga kĩrĩa marakorwo magĩthũkũma gĩtirakorwo gĩkĩingĩra na kĩrĩa kĩrakorwo gĩkĩendekana kwao mĩciĩ. Tukona ona gutiri kundu tuthiete tondu na nginya riria kwagĩa na magetha maingi ta ma kindu ta nyanya kana maembe ri handu horia kugikorwo bururi ati wina mafactory marapa kindu ta nyanya icio kana maembe magakora no kura marora uguo tukirora bururi witu ri tutirona kundu tuthiete. Riria president ura wari ku Uhuru wa Kenyatta akiuma mucere twaguragirwo ciringi 85 pa kilo na riu turagurwo ciringi 65 koguo economy itu ya Mwea ni kugwegwite ti kwambata turare mune guthomithia ciana citu tondu magetha maitu ma mucere matiragurwo ndingiuga ni nguru gura kwagire tondu wariri kuona maundu twerirwe undu ria njukaga uria tungitethekana muno mwena wa Kawai ni matugwithirie bataraisa tondu murimi wa Kawa kira kimutethagia muno nigetha bote gukinyira kilo iria akoragwo akirigirira ni uboro wa bataraisa agwetherio bataraisa angine mugite nginya ciirana iria makorirwo makirirwo thiini wa githurano kia mwaka wa 2022 gitiri giakorwo gikinyanĩria ngari gũka economy rĩgĩkũraga kũndũ kũmwe tondu wathikĩrĩria mĩhuko itũ no mĩtũrĩku tondu o kũrĩa guothe wathiĩ o ng'aragu no mathĩna rĩu ndĩrarigagwo ngarigwo economy rĩrĩ rĩratuĩka atĩ nĩ rĩkũrĩte rĩ na nĩguo andũ mahatĩrĩkire rĩ kaĩ economy gũkũra rĩ kĩ githĩ ti andũ meigua atĩ marĩ na kanyamũ mũhuko ti atĩ nĩ gũtuĩkaga atĩ twerwo economy nĩ ikũrũ gũkũ no gũkaga tũrakaya. Economy nĩ kethiĩte na mbere kũthũka piũ ya improve ile bindi ya Kibaki oka na bindi ya Uhuru hanini ya woka ramiumania baria ratigarite nĩ ndathĩnĩre bo utekio nĩ nakio ndwara twirire no mwatwiraga nĩguo aratwĩra economy nĩ ngũrũ kũrĩte kũ ca nĩ mũramenya tĩraruta wĩra ciana ci mũciĩ gũtĩ capitation wakwa nĩ mawĩra njeci twĩte mawĩra atũmanagia na matwara Saudi na Qatar na nĩ mabeni Ruto ndawa yake no kũmwingata mwaka mũku tũmwingate wanta mwariganĩre nĩkĩo Gachagua augaga nĩ mũndũ wa ma nĩ truthful man to nĩ amenyaga na nĩ athomaga marũa membasa. Ngiriboteri Noro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraire. Tuharuke kuria gĩcũa-inĩ kuria Kenya nĩ morĩtio mahunjie thayũ na ũrũmwe mwerekereiinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩ rĩtana rĩa mũingĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ ya monanio ma nyĩmbo cia ũndũire hamwe na ũguo ningĩ aciari nĩ morĩtio mathomithie ciana cia ũndũire wao na njĩra ya mĩrĩre oro ũndũ ũmwe na mĩkĩre ya maũndũ. Francis Madi nĩ aratarĩria. Aikaria ya arĩa marĩtie hĩndĩ ya monanio ma ndũmĩrĩri cia thayũ kũhĩtũkĩra nyĩmbo barori ya Kenya mahunjie thayũ na matigetĩkĩre kũgayũkanio na njĩra o yothe. Tusitenganishwe na chochezi bali tuwe na umoja, tuweke amani kwa sababu Kenya ni moja na hatuwezi kuwa na Kenya nyingine. Tukiharibu nyumbani sisi ndo tunaumia. Kenya ni home na maana hatuna kwingine bali tukue na amani, uchochezi hatutaki. Amwe na ũguo marori aciari maikare hakuhĩ na ciana ciao nĩguo gũcirũnga mĩtugo na gũcigĩrĩria kwĩingĩria na maũndũ ta makũhũthĩrwo ũru. Wazazi wakiwa karibu na watoto kila wakati ili kuwajua wanavyo endelea basi itawasaidia sana katika urekebishaji wa tabia na hata kuwakuza katika maelekezo mema. Na ukiangalia hata hizi kizazi cha sasa wameacha tamaduni, wameiga mifano ya watu wa majuu. Ndio pale unaona hata mila na desturi zimepotea. Mathiete na mbere na kũria Kenya mekuruhania na maũndũ ma kũrora marĩa matũrigicĩirie arĩ hamwe na kũhanda mĩtĩ nĩguo kũrehe rĩera rĩega rĩa kũrehe ũgitĩri wa irio. Wakenya wote mahali walipo mpande mti, hata kama una kiwanja kubwa chukua ndoo pale, panda mti pale, unaweke maji. Tutaweza kubadilisha environment yetu pamoja. Zile chakula za kiasili vijana wa sasa wameacha, wanakula hizi chakula za kisasa ambao sasa zile hazina makemikali. Wewe ni ukichukua shambani ukipika ni hivyo hivyo moja kwa moja. So ningewaambia pia wasisahau kula chakula za kiasili. Amũrĩtie atungie nyĩmbo matungie nyĩmbo cia kũnyitithania bũrũri na nyĩmbo iria irĩ na ndũmĩrĩri ya kũrehe wendo. Ningependa watunge nyimbo nyingi zaidi kuhusu Kenya kwa sababu Kenya tunaipenda na tunataka amani na uongozi bora kwa watu wote.
handu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Simon Kamonde, Teacher Beatrice, Josephat Macharia na John Praise Waweru magikombatia kĩrĩma-inĩ gĩa kũgoca na gũthathaiya watheru. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Simon Kamonde na John Praise Waweru, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Waifurahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Njĩtagwo Josephat Macharia. Zahura selfie na nietha ici turonana. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩgai wako koragwo na nĩigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo. Na njĩtagwo John Praise Waweru. Thĩinĩ wa Inoro FM tũkĩmũgoca tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship. Kumuna ũgocira gũcokerera. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Muragakirwo ndaragakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash, kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes, na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ngai witũ nĩ akĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nitumugoce na tumuthathaiye. Tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inoro FM. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082.
Ukai tugoshe. Mundu wakwa. Ene wiguite ici. Atiru cheza. Ni thamite. Riu kodi ya kuhotana ni *779 hash. Uhoro wa smartphone, airtime, ona kana bundles. Riu to ginya. Urahura *779 hash. Ugacagura option 2 na kiugo inoro. Na game ikambiriria. Ukigerera beti cia mubira. Ya cheza. Riu niyo iragucagurira. We kiri ureka no gweterera kuhotana. Na uma pilot cheza no kubukia tutege makehotanira o thutha wa sekondi mategubatara bundles. Riu kiria gigatagati gaku no hotani no kuhura *779 hash o riu. Cheza kuwa mjanja, cheza smart. Ciuthi no igukwire meciria. Giuthi giki gitigathako ni mundu utakinyitie miaka 18. Cheza ni njitikirie na gatelefone BCLB license number BK0000856. Nitwara uke ithuothe munini na munene mwethe na mukuru twanirire tuinire Ngai nyimbo cia kumugoca na kumuthathaiya. Tabarira ni Praise and Worship mitambo-ini ya Inoro FM. Sera kwa mondo ukora guoko-ini kwa Ngai agikunjura guoko kwa motho amwe okini monaga mwago agikunjura guoko kwa motho amwe okini monaga mwago niatuonie Goko gwake miturire setie Ithui tutikwe kiuroko Inyore honia maundu maitu Tuonire haria tuikia tutege Waini utana tukorerera Niatuonie Waini utana tukorerera Niatuonie Waini utana tukorerera Kirigiriro kiri ngoro-ini Kingiikara kirwaragia ngoro No undu etereirwo ngihinga Niwikira ngoro mitheko Niatuonie haria mitheko itu ithitwo Niatuonie haria mitheko itu ithitwo Ithui tutikwe kiuroko Kinyore honia maundu maitu Tuonie haria tuikia tutege Waini utana tukorerera Niatuonie Waini utana tukorerera Niatuonie Waini utana tukorerera Mwagatore Borori-ini wa Abimeleku Niamenyaga wega Abimeleku Niwe ugatokia Iburahĩmu Niatuonie aria manyitĩte ũtonga witũ Niatuonie aria manyitĩte ũtonga witũ Ithui tutikwe kiuroko Kinyore honia maundu maitu Tuonie haria tuikia tutege Waini utana tukorerera
Niatuonie Hwainĩ ũtanatũkorerera Niatuonie Hwainĩ ũtanatũkorerera Mũcenjia wa rũgano rwa Ruthu Mũhoya agatuĩka mũheani Ndarĩ rũgano atangĩcenjia Itherũ nĩ mũbanĩrĩri Niatuonie harĩa riri witũ hithĩtwo Niatuonie harĩa riri witũ hithĩtwo Ithuĩ tũtiĩkwe kĩhurũko nginya ũrĩhonia maũndũ maitũ Tuonie harĩa tũgũikia tũtege Hwainĩ ũtanatũkorerera Niatuonie Hwainĩ ũtanatũkorerera Niatuonie Hwainĩ ũtanatũkorerera Ithuĩ tũtingĩkũhe kĩhurũko Mwathani nginya ũrĩhonia maũndũ maitũ ũtuonie harĩa tũgũikia tũtege Hwainĩ ũtanatũkorerera we mũcenjia wa rũgano rwa Ruthu ũrĩa warĩ mũhoi na agĩtuĩka mũheani we gũtarĩ rũgano ũtangĩcenjia we mũhumbanĩrĩri tũtingĩkũhe kĩhurũko nginya maũndũ maitũ magĩrĩre nginya maũndũ marũgame nginya mĩtũrĩre itũ ĩcenjie nginya bũrũri ũrũgame wega ona ihiko citũ irũgame wega ciana ithome tũikare wega matũtiĩkũhe kĩhurũko nginya ũrĩhonia maũndũ maitũ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩtambũrũkia guoko kwa ũmotho we Mwathani kwĩhoki na andũ arĩa makũrongoragia andũ arĩa makwĩnyihagĩrĩra magwathĩkagĩra mawũi-inĩ monaga mwago mĩtũrĩre yao nĩ yagagĩra na ĩgacenjia nĩ gĩtuanie kũrĩa tũgũikia mĩtego nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgacĩre kũrĩa arĩa manyitĩte ũtonga witũ tuonie nĩ a Mwathani nĩgetha matũnengere arĩa manyitĩte thayũ witũ tuonie nĩ a nĩgetha matũnengere nĩ tondũ kĩrĩa tũhũthagĩra we ndũkĩhũthagĩra tuonie tu harĩa tũgũikia tũtege Hwainĩ ũtanatũkorerera tuone cia kũigana na cia kũgaĩra ciana citũ tuone cia gũgatigĩra njiarwa iria ciothe igoka thutha witũ tuonie tu Mwathani mĩtũrĩre ũrĩa ĩgũcenjia tuonie tu harĩa tũgũikia mĩtego itũ nĩgetha tũnyitie na nĩ tũkũramata na tuona Ngai witũ tũtikoima gwaku we nĩwe werire Ibrahimu agatũũre kũrĩa Ngai witũ onawe we mwene atamenyaga nĩwamenyaga kũrĩa agatongera nĩwamenya kũrĩa agathiĩ atue gũtuĩke gwake gĩtuanio na ithuĩ kũrĩa tũgũthiĩ kwĩgwatĩra tuonie tu Mwathani onia andũ aku kũrĩa mĩtheko yao ĩhithĩtwo monie kũrĩa gĩkeno kĩao kĩrĩ monie kũrĩa ũtonga wao rĩ monie kũrĩa ciana ciao igũteithĩkĩra monie makomathe kũrĩa ũngĩoneka tũtingĩkũhe kĩhurũko nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maitũ rĩ mahonia Mwathani Ĩni noguo nĩguo twambĩrĩria gĩthaa gĩa praise and worship mweri mwerũ happy new month ũmũthĩ arĩ tarĩki 2 mweri-inĩ wa kanana mwaka naguo nĩ wa 2026 tũrorete gũkinya Dithemba nĩgetha twĩkũngũĩre na twĩkenere nĩ ngatho kũrĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ etĩkĩra tuone mweri ũngĩ mwerũ mweri tũtarĩ tuona na we mũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ we wĩ bũrũri-inĩ we wĩ nja wa bũrũri we kwanyu kũrĩ ũtukũ gũkũ nĩ rũcinĩ tũrenda gũkũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngwĩre karibu sana niĩ njĩtagwo Kamonde Fundi nĩoka nĩ tondũ Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka Fundi nĩoka na nĩwe wĩhokeirwo ceceni ĩni nĩ tondũ Ngai witũ angĩtua gũkuonia harĩa ũtonga waku ũhithĩtwo kũrĩa riri waku ũhithĩtwo no akuonie rwĩmbo rũrũ ndagũthakĩra nĩgetha ũmenye ti itherũ Ngai witũ no oke na akuonie kũrĩa ũngĩteithĩkĩra mwaka ũmwe na nuthu ihinda ta rĩrĩ ndioĩ atĩ Ngai nĩ akanyonia harĩa ngateithĩkĩra
we urathikiriria takimenya Ngai witũ nĩ mũgarũri na nĩ mũcenjia wa rũgano na gũtirĩ rũgano atangĩcenjia. Ũyũ nĩ mũhumbani riri, ũyũ no akuonie kũrĩa mĩthako yaku ĩrĩ, ũyũ no akuonie kũrĩa thayũ waku ũngĩoneka, ũyũ no akuonie kũrĩa ũtonga waku ũhithĩtwo na gũkĩaga mũthenya ũtahana ĩrĩa ĩngĩ tondũ thikũ itihananaga. Mũcenjia wa rũgano rwaru mũhoya gatuĩka mũheani ndarĩ rũgano atangĩcenjia itherũ nĩ mũhumbani riri nĩatuonie harĩa riri witũ ũhithĩtwo nĩatuonie harĩa riri witũ ũhithĩtwo ithuĩ tũtiĩkwe kĩhurũko nginya rĩhonia maũndũ maitũ tuonie harĩa tũgũikia tũtege hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera nĩatuonie hwaĩ-inĩ ũtanatũkorerera Ngai nĩegũkorwo atuonia kũrĩa tũgũteithĩkĩra. Niĩ ngũnyite ũgeni ngwĩre o rĩngĩ njĩtagwo Simon Kamonde na nĩ ndoka kuma thaa ici arĩ thaa 4 na ndagĩka 25 nginya hĩndĩ ĩrĩa handa thaa 7 cia mĩaraho. Tuthie nawe ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩhanda mathaa macio nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩkinya hĩndĩ atĩ nĩ arũgama wega tũgũkorwo tũgĩkũhe mwĩhoko, tũgũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho, tũgũkorwo tũkĩmũkumia na tũkĩmũmatha nĩgetha maũndũ macio mothe makorwo me hau. Ũguo angĩkorwo we wĩ hau na ngoro yaku nĩ inamĩte ndukehere mitambo-inĩ. Angĩkorwo wĩ hau ndũrĩ na thayũ ũkatu gũkũ kwĩna thayũ. Angĩkorwo ndũrĩ na gĩkeno ũkatu haha nĩ ũkuma na gĩkeno. Angĩkorwo ndũrĩ na handũ ha kũrĩrĩra, ndũrĩ na mũndũ ũngĩkũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra, ithuĩ ta Inoro FM na timu ya Praise and Worship twĩ haha tũkũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna ngatho ũkatwĩra Mwathani nĩ wega nĩ twĩ hamwe. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ mũrwaru, Ngai witũ ũrĩa tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ ena hinya wa kũhonania. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ wagĩte mũndũ ũngĩitororera ũngĩhe mathĩna maku, ũmũthĩ tũrakũhe platform ũkorwo ti therũ tũkĩina tũkĩgoca tũgĩthathaia Mwathani atĩ onawe nĩ ũgũteithĩkĩra haha na Ngai witũ akũrathime tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Praise and Worship. Na ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ĩmwe na andũ arĩa mathire kũrĩa mwena wa Naivasha matongoretio nĩ mũnene witũ wĩtagwo Jeff Kuria na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Benjamin Wangari, we mwene ũcio no mũtongoria witũ kũrĩa mwena wa ACK St Paul's Kĩrĩma Parish kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa kwĩna igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 23 ya umemerekia mũkinyanĩru na kwa gwa kanitha nĩ tondũ gũkona kwamũrwo gwa kanitha ũcio ũmũthĩ arĩ tarĩki 2 mweri-inĩ wa kanana kuma thaa ici nĩ makinyĩte already thaa 4 nginya nĩ kũrĩa mwena wa Karate Naivasha. Nĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩa gũcokia ngatho kwĩ Ngai na nĩ rĩkũhumbwo riri nĩ amemerekia a Inoro FM matongoretia nĩ mũndũ ũgwĩtwo Boza Jeff Kuria na Boza mũndũ ũgwĩtwo Benjamin Wangari na mũndũ ũgwĩtwo na gũkorwo na Bishop retwo Bishop Right Reverend Anthony Mambo wa ACK Diocese ya Naikuru nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimwo hamwe. Angĩkorwo mwena ũcio wa Naivasha thiĩ kũu nĩgetha tũkorwo tũkĩrathimwo twĩ hamwe. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde na ndirĩ wika, twĩna timu nene mũno ya aini na timu ĩrĩa ĩkũrehagĩra tabarĩra ya Praise and Worship, mokaga matongoretio nĩ Roho, mokaga mena hinya na nĩ tondũ nĩ njũĩ kiumia kĩgima nĩ mamathĩte. Ũguo angĩkorwo we he kĩndũ ũgũbatara kuma gĩa kĩroho kuma gũkũ ma nĩ ũgũkĩona. Njĩtagwo Simon Kamonde na niĩ njĩtagwo John Praise wa Werũ, na ndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩria witũ o harĩa hothe ũrĩ kuhĩrĩria mĩtambo tuthie na mbere na gukirathimwo twi hamwe. Karibuni sana. How are you, Teacher Beatrice? Hi, how are you? I'm fine. You look very smart. Thank you. Yeah. Thank you so much. Thank you. Yes. Thank you. Let me tell you something. Tell me something. Do I give me that? No, I don't want to kira miwani goko. Twakira ki. Ndiwa hatu turona na miwani teta iri etari eta wate. Etari na nyamu ici cia kwaro. Waririkana kiuku. Waririkana kiuku. Atikana tuina dena miwani mieru. Asa waririkana kiuku gwetire gukure ngiri uri.
tũrahotanire kĩheo na nginya ngarigwo atĩrĩrĩ wathe wa mũndũ nĩ kĩndũ gĩa kũgana rĩu arenda tũgathĩrĩrie wathe rĩu nĩ ũkĩgana wathe wa mũndũ kana nĩ tha ũkũmũiguĩra ndĩrakũiguĩra tha Ngai akũhonie oige macicio thĩ aca ndingĩmaiga ko nĩmo maramũthondeka ndingĩmaiga nĩ mandagĩtarĩ nĩ mandagĩtarĩ kana nĩ makĩrĩa no mayũriũri ndĩrenda rĩrĩ kĩoharũkie nĩ ũkũnjĩra reke injĩre andũ gĩtagwo Teacher Beatrice karibu na ndĩracokeria karaigua heho kĩangĩ nĩ ũkũruta tauro ĩyo wĩnayo yetwo tauro nĩ ndĩ ĩno ĩno ĩtagwo atĩa no mũthemba wa nguo ĩno ĩcoretwo gĩtairo nĩngwĩra mũguo ure mbica tondũ nĩ mararigwo nĩ atĩ mũrauga ũrabatara ti gĩtairo nĩ rĩrĩ nĩ woman ũcoretwo nĩ woman haha arorete Josephat but anyway karibu sana na nĩ ndona wĩna power na Ngai nĩakũmenyeria kiumia kĩgima and it is a new month mweri ũyũ nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ kũrĩ propaganda cithiaga ti propaganda nĩ kũrĩ notions cithiaga na mbere gũgatuĩka atĩ mweri ũyũ nĩ kuonekaga mĩtino mĩingĩ mweri ũyũ nĩ kukuagwo mũno mweri ũyũ nĩ tũteaga maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ ũyũ tũtherithie mweri ũyũ wagwĩtwo mũratho witũ wĩtagwo rĩrĩ mũratho witũ wĩtagwo PMM ũrĩa ũkoragwo kũrĩa America Idaho aranjĩra ũmũthĩ nĩ birthday yake but it is a very sad day there because they are surrounded by what they call wildfires. Ũngĩrora mbica iria ndũmĩire rĩ ũna nĩ mĩaki koguo nĩ mĩaki ĩrĩa yakagia Ngai witũ amamenyerere na amagitĩra. Happy birthday to you, sir. Thank you. So how are you, Josephat? I'm quite well, thank you. And how are you? I'm very fine. Wakore Josmark Records. Oh yes. Na nĩũrutaga wĩra mwega. Ngai aromũkĩra. Da recognize on here. Ndaigua ndanyiha mũno. You always do an amazing job. Thank you so much. Nĩ tuonete product here Josmark Records. Glory be to Jesus. Ũmũthĩ rĩ it's a very special day to me tondũ mũtumia wakwa rĩ etagwo Jacqueline na kĩmwana gĩakwa gĩtagwo Raymond maciarirwo mũthenya ta wa ũmũthĩ. Koguo nĩ bash na bash nĩ bash na bash nikakenda njoe mweke ũyũ na andũ arĩa othe maciarirwo mũthenya ta wa ũmũthĩ ndimendithĩrie a happy birthday no korwo tũtanarĩkia harĩa mũico rĩ tũkũgenaga segment tũkũinĩra nĩ August Babies no kinya tũgĩe na njĩre mũthikĩrĩria menye kwa Ngai no gũkwega no gũkwĩna maũndũ mega ndĩromagĩrĩrio nĩ tũrĩre ya nĩ Besowari gatũra kare mũndũ athiraga hinya gatũra kare mũndũ anyararagwo nĩguo na niko gatũra karĩa mũndũ aririkanagio nginya mawonje make na mawathe make no nĩ atĩ Jehova ndũire rĩ nĩ okaga agatũruta gatũra-inĩ kau nĩguo tũgakagana ũira rĩu kwĩra mũthikĩrĩria ũcio wĩ Besowari amenye atĩ itũra rĩu aririgwetaga akĩruta wĩira na ti ũndũ wa hinya wake kana icoka ciake no nĩ ũndũ wa guoko kwa Jehova na nikĩo tũka twambararia Jehova tuge nĩ mũnene o tũkĩmenya Ngai nĩ Ngai ekĩte ona hĩndĩ ĩrĩa atekĩte kamere matige kũndirikania ũhoro wa wathe wa maitho nawe no Besowari no kuma ndio na tũtiuma hau no tũririkana nĩ Besowari na nĩ ũretĩa mũno wĩ Besowari aiko nginya nĩ aratwĩra harĩ ũretĩa wĩ Besowari ũreta gũtũra kũu nĩguo turakwara na arauga atĩ twĩrenda gwĩraga wow you are in Besowari na tũkwĩra wow how do I look when I'm in Besowari guys mbere ya mwathani karibuni sana we nawe mũthikĩrĩria ũkarĩ nĩgetha tũtwarane nginya hĩndĩ ĩrĩa handa thaa mũgwanja ũteithĩke ũrathimwo na wĩyonere maũndũ manene kuma gũkwa Inoro FM nĩ tondũ timu ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ matongoretie nĩ roho wa Ngai nĩgetha magũtware mbere yake tũmũgathe tũmũcokerie ngatho na tũmwĩre nĩ wega twĩ hamwe nĩekũndongoria mwathani na nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ ndongora
guoko gwaku kunyitĩte nĩgũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie narĩ mwende magerio-inĩ narĩ ngĩndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kunyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie ingenina wĩra wathe nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngakumagia we ũrĩa wanandongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana
noguo niguo twahoya Ngai witũ tũrĩa tũtongoragia we niwe